Something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fiti. Before I used to boil it, I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Zuriland Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town, na kwĩna thitima, maĩ, neighbors, barabara nĩ all weather na nĩ gated community. Njirigĩre ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000, ũkaigĩrĩra 150,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Nayo nayo macerere Green Spot Towers, 6th floor, Kamakis, kana ũhũre thimũ namba 0768 999 333. Zuriland Investments Limited, Rioland, clean titles. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Watu wa Meru na Tharaka Nithi, mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kathera, Kithirone, Ithongo, Katheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kathwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkubu, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timau. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkunu watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka View Sasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr Team. Jipange na View Sasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *860*282#. No ririkane, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Geithĩka mũthenya ũyũ nĩ ũngĩ na nĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ Breast Cancer Awareness Month. Mweri ũyũ wa October nĩ ndĩrakwĩrire kana tũrakũhutirie mũthenya wa ira wĩtagwo the Pink Month, nĩ amu ũkoragwo ũkĩrongoreria mũno makĩria kũrora cancer zitiganĩte cia atumia na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ breast cancer, ũngĩrora cervical cancer na nginya cancer zitiganĩte, no mostly rũri rũrũ rwa hot pink ta ĩrĩa twĩkĩrĩte studio nĩ ũkuona atĩ rũkoragwo rũrĩ rũri rwa ũhoro wĩgiĩ breast cancer. Na tũgĩthiĩ na mbere harĩ slide ĩyo ĩngĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ Global Breast Cancer Initiative, tũrerwo empowering women, building capacity and providing care for all, atĩ kũhe atumia hinya arĩa mangĩkorwo mena ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa breast cancer, na ndũrarora ũkatuthũkania atĩ ũyũ nũ kana nĩ mũtumia wa race ĩrĩkũ kana nĩ nakũ, na gũcoka kũmahe building capacity. Capacity nĩ toguo ĩrĩa ũranire teri na power ya kũhota gũthiĩ thibitarĩ, yani kũhota gwĩka maũndũ marĩa batarĩtie financial, tondũ capacity also financial is a capacity, and providing care for all. Na nĩkĩo nake niĩ haha nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa araruta mama kora akahota gũkorwo akĩ provide care. So tũthi harĩ theme, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na theme ya mwaka ũyũ ĩrĩa tũrerwo atĩrĩrĩ, theme ya 2025, that every story is unique and every journey matters. Ĩyo nĩyo theme ya Breast Cancer Awareness Month ya 2025. Hau nĩho tũrĩ. Haya, rĩu tũkiuma hau rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, we nĩ wĩrĩga kũrora nyondo ciaku. Anira nĩ ũratuonirie ũrĩa tũngĩhota kũrora nyondo na tũtigũthorwo na kuonio na ũmũthĩ, no tũkwenda kũhota gũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũngĩhota kũrora nyondo citũ. Na twĩna Tĩri thĩinĩ wa studio. Tĩri arathiaga na mbere na gũtũhe rũgano rwake rwa gũtũmĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya tũbatiĩ gũikara atĩa na mũrwaru anyitwo nĩ cancer ya nyondo, tũkamenya ti death sentence. Karibuni tena. Asante. Yes, ani nyambie nao tũririkanie ro rĩngĩ kũrĩa umĩte. Ĩĩ. Niĩ nyumĩte Meru, Meru County na sub county ĩtagwo Imenti North, na ndutaga wĩra in a small dispensary in Tima West Ward ĩtagwo Thungu Dispensary. Koguo njikaraga na andũ a Meru wega na I am a community nurse. Let me call myself a community nurse tondũ ndutaga wĩra na andũ arĩa thĩ biũ a gĩcagi. Tĩri, tũgeithie ro rĩngĩ. Thengiũ mũno, Wambui. Njĩtagwo Terry Wanjikũ o ũrĩa ndĩraugĩte, na the breast cancer survivor. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ hotaga gũthiĩ thabarĩ na arwaru nĩgetha ngahota kũmahe hope, ngahota kũmahe mwĩhoko nĩgetha maikarage makĩmenyaga atĩ cancer ti death sentence. O ta ũrĩa ndĩraugire, mahote kũ restructure their mind atĩ ona mũndũ adiagnosed na cancer akahota kũrora the positive, akamĩona in a positive manner, erĩgĩrĩire atĩ nĩ agĩrĩire gũtũra. Ũcio ti ũndũ ũrĩa ũgũtũma atĩ ũtũũro wake nĩ wakinya mũico. Ĩĩ. Good. Haya, na hihi ta rĩngĩ Tĩri, tũkwambĩrĩria harĩa tũratigĩrĩire nawe na nĩgetha nĩ ũratũririkanirie ũhoro ingĩ ndariri mũndũ ahihinye nyondo arora kana nĩ ĩrauma maĩ mena thakame akamenya, na no tũkwĩririkania rĩngĩ. But Tĩri, nĩ wathiĩ nĩ werwo nĩ ũrarutwo nyondo, nĩ warutwo, rĩu nĩ wekwo mastectomy. Mastectomy, ĩĩ. Twambie hau. Aha, nĩ ndekwo mastectomy na nĩ ndaikara thibitarĩ ta thikũ 4. Nĩ ndacoka nĩ nda discharge tondũ ndingĩkiuga ndarĩ na thĩna mũnene, tondũ tiga rĩu nĩ kũhonia kĩronda gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ ndainũkire na ga pump ga kũruta maĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire rĩu harĩa nyondo ĩrarĩ hararĩ na maĩ na nginya glands iria ciatigara, kana nĩ ũndũ wa iria nginya ndute harĩ na maĩ meho magĩrĩire nĩ kuma. Na akĩnjĩra, ndamũria gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩinũke na macini, akĩnjĩra tondũ maĩ macio ti mathiru na twaga kũinũka na pump ĩyo rĩngĩ nĩ ũgakorwo na thĩna wa kũimba guoko kana edema or something, we call it like that in English. Nĩ moko macio nĩ maimbaga, ũgatũra ũthiaga thibitarĩ kũdrainwo. Ĩĩ, koguo nĩ ndakĩinũkire na ka pump gakwa. O mũthenya nĩ ndakadrainaga, nĩ ũkuonio nĩ ũrĩa ũgũka drain gagagĩita maĩ marĩa moimĩte until kĩndũ like 2 weeks nĩrĩo ndacokire gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ agĩgĩkaruta, tondũ nayo maĩ macio nĩ macokoretwo madrainĩte magathira, tondũ the last days cia gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩoimaga. Koguo nĩ kuga maĩ nĩ mathiru, gũtirĩ rĩu kĩndũ gĩtigaru hau. No kĩronda nakĩo nĩ kĩahonaga o wega, ndingiuga ndagĩire na challenge. Ĩĩ. Okay, kĩronda kĩahona rĩ, nĩ ũratumbũrire, ũratura atĩ nginya rĩu nĩ yathire gĩ affect nyondo ĩno ĩngĩ? Ona ehe. No ũtarĩ ũrakinya hau, still after kũrutwo nyondo harĩ changes so far? Nĩ wandĩkĩrwo chemo, nĩ wandĩkĩrwo radiotherapies? Rĩu nĩ thutha wa kũhona kĩronda rĩ, nĩ mwarĩkania na surgeon, nĩ akũ hand over kũrĩ oncologist. Rĩu oncologist yambanĩrĩrie nawe, nĩ egũgũtũma blood work, tondũ no nginya ũkĩambĩrĩrio chemo ũkorwo na thakame, tondũ mũndũ anemic ndangĩkĩrwo chemotherapy. Koguo nĩ gwĩkwo blood work, nĩ gũcoka gwĩkwo some scans, approve atĩ gũtirĩ handũ hangĩ ĩrekĩte atĩ ĩrathiĩte cancer ĩyo. Kuma hau ndagĩtarĩ oncologist nĩ egũgũikaria thĩ abangane nawe chemotherapy. Nĩ ndabangĩirwo 8 sessions cia chemotherapy, na chemotherapy ĩkagwo once in 21 days, those are 3 weeks. Ũgekĩrwo chemotherapy rita rĩmwe, after the other 3 weeks ũgoka. Nĩ ndagĩkire 8 sessions na ngĩrĩkia, na ciarĩ very harsh. Kĩndũ kĩa mbere gwĩkwo ya mbere ũguo nĩ njuĩrĩ yothe nĩ yaitĩka, ũgakorwo ndũrĩ njuĩrĩ ona ĩmwe, ũrarĩ na njuĩrĩ na ũkĩrĩ o mũtumia. Rĩu ndũrĩ njuĩrĩ, nĩ wacoka nginya rĩu ndwara nyita ciakwa nĩ kũira ciairire, no kũrĩ andũ angĩ ndonaga nĩ kuma ciumĩte. Ũgacoka skin yaku ĩga turn, ĩgakorwo very dark, very rough, yani ũreyetha nginya beauty ũkarigwo, ũkerigwo, yani gũtirĩ kĩndũ ũreyona wĩ nakĩo. Na ũririkane mũtumia ũcio ndarĩ nginya nyondo. Mũtumia ũcio wamũiga ha? Ehe, hĩndĩ ĩyo ndarĩ support ya counseling, ndarĩ support group. Like those days tũtiarĩ nginya na support group. Koguo rĩu nĩ ũrona tũmaũndũ tũu twothe nĩ very challenging, tũkuĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na ndoĩ arie nao, and then nĩ ũndũ wa trauma nginya ya cancer na maũndũ macio mothe. Koguo nĩ chemotherapy na vomiting every now and then, arabu ũgacoka ũka lose a lot of weight, ũgakoragwo wĩ mũndũ rĩu we ndũrĩ we, wagarũrũka watuĩka mũndũ ũngĩ totally different nĩ ũndũ wa chemotherapy. No nĩ njugaga Ngai nĩ mwega, nĩ ndarĩkirie, na ndarĩkia chemotherapy 8 sessions nĩ ndaheirwo break ya like 3 weeks. 3 weeks ciathirarĩ, ningĩ ngĩthiĩ ngĩbangĩrwo radiotherapy. Radiotherapy andũ aingĩ mamĩtaga gũcinwo. Ĩĩ, na nayo nĩ ndabangĩirwo 25 sessions, na 25 sessions means every day from Monday to Friday, no weekend tu ũtegũthiĩ. Yani wiki ng'ima? Ĩĩ, tũraga thibitarĩ hĩndĩ ĩyo you are wĩ very weak. No nayo kĩrĩa side effect ĩrĩa ndanoticire na radiotherapy, ndĩrĩ ruo, ndũkũigua ruo, no nĩ ũkũmenya kũrĩ ũndũ mwĩrĩ waku ũrekwo, tondũ hau haracinwo kũrĩ ũndũ ũrĩũka hahane ta hakũgĩa kĩronda kĩngĩ, hakorwo he very soft and very tender, very sensitive. Ona ndwagĩrĩire gũitĩrĩria maĩ, ndwagĩrĩire kũhura na taurũ, ndwagĩrĩire kũhaka thabuni, yani ona gwĩthamba ũrethamba very very careful, tondũ handũ hau harenda gũtĩkĩrwo care. Ũgacoka my case ngĩambĩrĩria kũnyota mũno, ngaigua ndĩ so much dehydrated, na ngaiguaga ndĩ very weak. Koguo ĩrĩ ona onokorwo ndĩrĩ na ruo, ĩrĩ na long term side effects, na arabu ĩgacoka ũkaiguaga wĩ numb handũ hau nginya ũmũthĩ, and it is I think 9 years, nginya ũmũthĩ kũrĩ hĩndĩ thikagĩrĩria ngaigua he numb, yani kũganda. Those are the side effects cia cancer treatment, the long term, that is iria side effect iria igũ take time. Those are some of them. No nĩ ndakĩrĩkirie nginya radiotherapy, na kũringana na ũrĩa ngũkwĩrĩte ĩyo yarĩ triple negative, gũtirĩ treatment ĩngĩ ndaheirwo. Rĩu no follow up, no nĩ ndakoragwo na follow up na ndagĩtarĩ. Njĩraga andũ, the moment wa diagnose na cancer, we na ndagĩtarĩ mwĩ kĩndũ gũtirĩ hĩndĩ mũkaumanwo, gũtirĩ hĩndĩ mũkaumanwo, na ndũgetĩkĩre gũtigana na ndagĩtarĩ, ĩĩ, tondũ ndũĩ gũkĩhana atĩa anytime. Ũguo nĩ kuga ũrĩa tĩri nĩ wahonire rĩu? Ĩyo ndirĩ ndakorwo na challenge mwena ũcio, reke njuge guo. Yeah, it was very successive treatment nginya ũmũthĩ ũyũ. No igua ndathondekwo 2016, nĩ ndaikara like 5 years. Ndagĩtarĩ ũrĩa twarĩ nake rĩ, gũgĩkorwo nĩ gwoka PET CT scan ya mbere, ndikwegweta kũrĩa yokire, no nĩ yokire Kenya. It was the first PET CT scan. Tene ririkana twathiaga India PET CT scan, but 2019 nĩguokire the first PET CT scan in Nairobi, in Kenya. Ndarĩ among the first people arĩa mathire through that test. Koguo report ĩkiuma ya PET CT scan. Nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩkĩte na ĩkoiga ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana, na ĩkona nginya benign. By the way, yonaga nginya benign swelling. Benign means non-cancerous swelling. Yeah? Koguo nĩ ndathire PET CT scan. That's 5 years after my first treatment from 2016. Ndathire 2019. Ndathiĩ rĩ, no nĩ ndaiguaga nyondo nĩ ũngĩ a bit heavy, ti ruo, no nĩ ndaiguaga ĩrĩ na ũndũ abnormal. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩ-explain na ndagĩtarĩ wakwa, akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, no ũthiĩ PET CT scan tondũ it is even 5 years after treatment, tuone mwĩrĩ ũrĩa waku ũrereka atĩa. Ndathiĩ PET CT scan rĩ, nĩrĩo yarutire ĩkĩona mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩrĩ na kĩndũ kĩretwo ĩtagwo ductal carcinoma in situ. Kĩu nĩ kĩ? Rĩu nĩ ngũgũthomithia, ndatuĩkire ndagĩtarĩ. By the way, by the way, thabarĩ yothe ya thibitarĩ. It makes you a doctor. Rĩu njĩraga mũndũ ona no ndĩmũtreat na prescribe. Atĩ atĩa? Na nginya mahe. Ai. But I love the way Practically. I love the way you're laughing at your scar. I want to heal people through my scar. I want to heal people through my pain. And that's what I do. Koguo nĩkĩo niĩ I love, niĩ ona andũ mangĩtinda makiuga atĩrĩ, anga ndũrĩ nyondo, niĩ ndirĩ na time yao. Tondũ I am now living the purpose. I'm living the purpose of God. Eh? Helping others to live. That is the purpose of God. Eh. Na tene ndoĩ ũguo. Aca. Tene no kwandĩkwo wĩra ũkainũka 11. Ah, reke Kũruga na ngwĩre, gũkoma. niĩ wambui ndingĩkwĩra rũgano rwakwa rwa tene, niĩ mbere ya cancer na after, ndĩ andũ erĩ. Tofauti. Ĩĩ. Ũrĩ Saũrũ na Paũlũ. Niĩ tiga kwa ona sawa, ndingĩaririe nginya in front of the camera. By the way, cancer made me to speak in front of the camera without fear, to stand in front of people, kũmera, kũmarĩria. Ndagĩire energy ĩngĩ kana confidence nditangĩmenya kũrĩa yoimire. Yeah. Rĩu nĩrĩo ndathire tuma ha PET CT scan. It picked ductal carcinoma in situ. Rĩu Already nĩ cancerous. We nĩ ũra understand. Already nĩ cancer in the Already, tubes. no rĩu ĩ kũnene mũno. Na kũraihu thĩinĩ. Kũnene nĩ kanyamũ karambĩrĩria, nĩwona? Koguo rĩ, rĩu ngĩthiĩ tũkĩkĩaranĩria na ndagĩtarĩ wakwa, report nĩyo ima ũguo nĩguo yo yoiga. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ tũgũthiĩ harĩ surgeon, ngĩtũmwo rĩu back again to the surgeon, but that time it was done lumpectomy, marutire kanyamũ kau. Part ĩyo. Kau karĩ hau na karutwo gatinatigĩrwo hau, nĩ gegũtwarwo ningĩ nginya rabu nĩgetha gĩtarũ karute kĩndũ gĩtwĩtaga histology. Results. Yeah. Yes, kũmenya. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa biũ rĩu. Confirm nĩ type ĩrĩkũ. Yes. Na rĩu kau gakiuma koimire karĩ ha two positive, koguo karĩ na hormones. No igua rĩu icio indo nĩ indo, by the way, Triple ũndũ wa three. mbere na wa kerĩ, Nĩ icio nĩ indo different. igĩrĩ totally different, gũtirĩ kĩnyitaine na kĩngĩ. Triple negative ĩyo nĩ tofauti. Na ĩno ĩno Nĩ positive, kĩrĩa ha positive, yeah, nĩ tofauti, no igua. Na nĩ mũndũ ũmwe. Na nĩ mũndũ ũmwe. Half positive nĩ kuga atĩa? Triple negative ũratwĩrire nĩ kuga ndĩrĩ hormonal. Ndĩrĩ hormonal. Rĩu kuga ĩno ĩngĩ na hormonal positive. Ĩyo ya Nĩyoneka na ndagĩtarĩ akĩnjarĩria wega mũno, akĩnjĩra ĩno yoneka just 1% hormonal positive, one. Na ndĩrakwĩra ĩyo one ndĩgũtĩkwo o Lightly. ũguo. It's not taken lightly, tondũ ĩrĩ one ũguo, no ndathire through, no igua nĩndekirwo surgery, lakini lumpectomy. Lumpectomy, a part of hau hena thĩna peke yake. Yes, akĩrutwo na kanyamũ kau gagĩtwarwo rabu, gatwarwo rabu nĩko karutire ĩyo ha positive. No at the same time ndigũtigĩrwo hau nĩ ndagĩtarĩ, ningĩ nĩ anyandĩkĩra radiotherapy 30 sessions. Tareke tũke. Chemo nĩ wakũruta. Chemo anjĩre ndĩgwĩkwo, ndĩrĩ na bata gwĩkwo chemo. Gĩthiĩ No nĩ radio. ndandĩkĩrwo 30 sessions of radiotherapy. Ũmũthĩ ndĩna atumia, wĩra wakwa ũhũthire tondũ nĩ ũramenya, by the way, ndirĩ ndakwĩra kaũndũ, kũhost ndagĩtarĩ mũtumia na mũndũrũme nĩ indo igĩrĩ tofauti, tondũ arũme nĩ ũramenya kamũira marute kĩrĩra, nĩ ngia ngia, no atumia hu nĩ kuma kiumaga na nĩ twaragia rĩu. Koguo haha ona ndingiuga nĩ tĩri mũrwaru kana nĩ nurse ndagĩtarĩ, no we are women here, na nĩ wamenya atumia twĩragwo tũtirĩ kĩ, tũtirĩ rika tũikara nĩ kwaria kwaria, koguo nĩ kwĩitũra kwĩitũrũra. Koguo mũhoyagĩre rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mwakora ndagĩtarĩ nĩ mũndũrũme, tondũ kĩrĩra kĩa mũndũrũme tiga ũguo matathia thibitarĩ, ona kĩrĩra kĩa mũndũrũme kuma nĩ gũgĩkinyĩra gũkinyĩra, no atumia mangenagia to rĩu haha no ngenda tũthiĩ na gĩcunjĩ kĩa gatatũ rũciũ, no tũhote guo. Koguo nĩ tũgũcoka oro rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Haiya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haiya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na atigire broti kadhaa na ithe kuria Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Wũimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ o ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wũimbo mũhoro wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 22 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Stephen Maina CEO Zahara Real Estate Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Rĩu ũyũ ndagwetagwo rĩu nĩkĩ ũrenda? Tarora maũndũ marĩa ũndehereirie. Korwo ndũnaingĩrĩra maũndũ ma andũ acio erĩ, ona ndingĩingĩrĩire na ndingĩkwamĩte haha. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa kerĩ gĩkĩ sorry nĩ gĩa kerĩ Breast Cancer Awareness Month, Pink Month October. Every story is unique and every journey matters. Twĩna Terry nĩwe mwene rũgano tondũ nĩ breast cancer survivor na athiĩ rwa mbere twakora triple negative, twacoka rĩa kerĩ twakora her positive. We na twĩna nurse etagwo Ani ũyũ arutaga wĩra community-inĩ kũrĩa Meru Vanto va Meru twĩna mũndũ wanyu mũgeni kĩaingĩra kĩu mugeni mugeni muga kaĩmwe muga kaĩrĩ. Aya gũkũ gwitũ nĩ tũrĩ station ĩtagwo tũrĩ station itũ ya Muga Muga FM. Muga FM mũthikagĩrĩria kũu. Yes. Ciothe nginya nĩtũrehaga health kũu. Yani maũndũ mothe mona tũgĩka Citizen na Inoro tũmekaga nginya radio-inĩ citũ. Ona Inoro FM no tũrĩ tabara cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na menye nĩ mathikagĩrĩria tondũ another lady okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndore cervix. Ndĩraiguire he Muga FM, ndĩraigua makĩaria maũndũ na nomo ndĩraigua na nomo ndĩraigua. Tũkĩrora na ngĩona ũndũ wa kũmũriba. Ndĩ akĩona. Chairman witũ nĩ tũmũhoyagĩra mũno. Tondũ ndiũĩ nĩ andũ aigana akinyĩrĩte bethe athiĩ matu-inĩ ngwĩciria twabangwo raini rĩ ngathi harĩa rĩ tondũ ndĩramenya nĩ akona muoyo. You know, he maũndũ ũngĩka a business but it's a ministry. To him to biashara. Oh my God, tũtihotaga gũtarĩria. Ndĩrona ndĩrona tũkorwo tũrĩ akenu. That means ũkwĩra nĩtũigĩtwo wega. Nĩ ũrona ta tũrĩ ahũtu tĩri? Aca. Thank you. Inyuĩ mũkoragwo mũigĩtwo wega. So yange tũkĩina haki yetu rĩ. Aca, ithuĩ tũtirĩ Inyuĩ ndimwonete. Haki yetu nĩ twamenyerire. Don't. Rĩu rĩ, tĩri nĩ twakorwo nĩ PET scan. Yes. Tũthiĩ na mbere nĩ wakorwo ndahota korwo ndatarĩria PET scan nĩkĩ na nĩ ndatarĩria kĩrĩa ya picre on the other breast na nĩ ndatarĩria nginya ũrĩa ndagĩthire thieta ngĩkora lumpectomy na nĩ ndatarĩria kĩrĩa kĩoimire hau gĩetagwo DCI ductal carcinoma in situ Na rĩu nĩ ndatarĩria nginya ũrĩa ndacokire report kwĩ ndagĩtarĩ na ũrĩa diagnosire, akĩnjĩra nĩ ngwĩkwo 30 sessions of radiotherapy. Ririkana nĩ ndekĩtwo ingĩ 25 na hau mbere. Rĩu ici nderwo nĩ 30 na akĩplan. Na oro ithiĩ marĩhi, oro ithiĩ marĩhi. Ĩĩ, nĩ kĩrũgendo kĩna very, even very expensive. It's a very expensive journey, tondũ nĩ ndirikanaga nginya nĩ twaninire Medicare, nĩ gwakinyire handũ tũkĩnina Medicare na and na tũkĩrĩha like 100,000 cash. Ĩĩ, rĩu nĩ ndagĩkirwo radiotherapy, ngĩkĩambĩrĩria wega na ngĩkwo that sessions successfully na ngĩkĩrĩkia treatment. No rĩu o ũrĩa ndindaga ngĩra andũ, niĩ ndagĩtarĩ tũkoragwo kĩndũ kĩmwe, tondũ after onokorwo ndigũikara mũno, maybe after in 6 months, no nginya thiĩ ngekwo test, especially the major organs. Nĩ twĩkagwo like the internal organs, nĩ ũgekwo kidney, ũgekwo rĩu that breast, ũkamũrĩkwo nginya haha harutirwo ĩngĩ, and then ũkonaga rĩu wena ndagĩtarĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa ngũkwĩraga the Ministry of Health matitaraga atĩ ndũnarĩkia treatment, tondũ ndũrĩkĩtie kũrĩkia chemo na radio ti kuga nĩ warĩkia, tondũ wena ndagĩtarĩ you are one na gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũ consider that as a cost. Andũ angĩ manyuaga na after that, Wambui, after this one now, rĩu nderwo ha positive, nĩ ndandĩkĩrwo hormonal tablets. Rĩu nĩ ngũnyua ndawa, nĩ ndandĩkĩrwo ndawa nyue mĩaka 5 cia gũ suppress, I think, the estrogen or something. Ngwĩciria nĩ ndagĩtarĩ nĩ oĩ wega, no nĩ ndandĩkĩrwo kũnyua ndawa mĩaka 5, which I did. Ĩ, ndanyuire hormonal tablets mĩaka 5 na nĩ ndagĩcokire ngĩrĩkia. Ndinarĩkia, ndiarĩkirie tene mũno, but rĩu ndĩrenda kuga atĩa, rĩu bado tũrĩ ndagĩtarĩ. Ĩno ya kerĩ ndwarutirwo? Aca, nĩ Ũrĩ onayo? Lumpectomy. Nĩ Ndauga arutwo kanyamũ kau. Kanini. Ĩĩ, Nĩ karutwo. Koguo kau nako yarĩ na gatwarirwo kawĩmbo lab. oro nako. Ĩĩ, kau gatwarirwo lab. Koguo nayo ĩrĩ under the follow up. Ĩĩ. No ndĩrutĩtwo? Aca. No nĩ warĩkia iria wandĩkĩrwo nĩ Nĩ radiotherapist? ndarĩkia radiotherapy 25, 30 36 sessions. Ici nĩ 30. Sessions. Iria ingĩ ciarĩ Nĩcio, 25. ĩĩ. Ĩĩ. Ici nĩ 30. Ĩyo ĩra cause effect ĩrĩkũ mwĩrĩ-inĩ waku? Let's talk about that. Radiotherapy ĩrĩ effect, no kaingĩ andũ meciragia tondũ ndĩrĩ ruo rĩ. Ĩkagwo atĩa? Nguga atĩa, nona ũrĩa nyonaga ĩhana, let me describe. Nona tawa ta ũyũ nĩ kĩndũ kĩrehagwo ũguo, no nĩ ũkoragwo wĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo mapping. Before wambĩrĩirie radiotherapy, nĩ ũthiaga ũkona specialist wa marking, wa agakũmark, agagwĩka mapping, agakũmark harĩa ĩtagĩrĩire gũkĩra, tondũ ta rĩu nĩwona, ta rĩu let me give you a good example. Nĩwona nĩ breast, ĩ breast ũngĩhĩtania nayo no igue nĩ kĩndũ kĩracina, nĩ ũgũcina nginya lungs. Koguo no nginya ũmakwo. Very accurate. Yes, ũmakwo harĩa ĩtagĩrĩire gũkĩra, nĩgetha ndĩkathũkie any other organs that is just next to the breast. Koguo nĩ gwĩkwo mapping, ũgacoka ningĩ ũgakĩambĩrĩria. No rĩu apart from rĩu kũhĩahĩa kũu, na nĩ kũrĩ ndawa tũheagwo ya kũhaka rĩ hau hahĩahĩu rĩ, ndĩrĩ na pain, no ũrĩa ingiuga rĩ, I feel the side effects even to date. They are long term. Nĩ kũrĩ long term side Nĩ ta irĩkũ effects. Icio? Rĩmwe nĩ ũiguaga like handũ hau hena muscle pull, muscle cramp, rĩmwe ũkaigua he nerve, rĩmwe ũkaigua mwĩrĩ ũcio ti waku, ona rĩmwe ũkaigua nginya tondũ nona nĩ haha nĩ ũkũigua nginya. Tareke ngũrie kĩũria personal. Did it affect your monthly periods, sexuality? By the way, reke tũkĩambĩrĩria harĩa mbere. The moment you start chemotherapy, the monthly periods disappear. Ndĩramakania wĩna mĩaka igana, nĩ yora. But warĩkia chemotherapy, immediately warĩkia chemotherapy, it comes back. Cigoka. Nĩ cigocoka. So that means nurse nĩ interfere na hormones. It is hormonal. Nĩ hormonal. It suppresses estrogen na Na progesterone. Yes, it Estrogen, eh? suppresses. Yes, koguo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ĩgũcoka, no kũrĩ rĩu kesi tofauti ĩngĩ. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndaheo kĩrĩa rĩ, hormonal tablets. Hormonal tablets nĩ citeaga igate biũ. Periods. And then ũgacoka na you know when there is so no estrogen, ũmenye even reproductive health ĩ thĩ. Koguo that's how it affects sexual life, yes. Rĩu haha wĩna mũthuri tĩri witũ ĩno nayo rĩu nĩ maũndũ maya. Nĩ maũndũ maingĩ, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ndĩka nĩ experience such cases. The moment cancer treatment yanjia, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩbunjĩkaga, marriages nĩ ikuaga, kana ũgakora rĩngĩ mũthuri nĩ ora, nĩ athiĩ na ti kwenda gwaku. No niĩ nĩ njaragĩria athuri ngamera atĩrĩ, ririkana ũguo mũtumia ũcio arathiĩ homono rĩ, onawe no ũkorwo nĩ worathiĩ na no wende gũtigwo, ndũngĩenda. Koguo rwendo rũrũ rĩ, niĩ encourageaga andũ momanĩrĩrie, yes, but because this life is not all about sex, by the way. By It is not all about sex, yes. But they nĩguo. Rĩu rĩ, thabarĩ ĩno andũ matwarane hamwe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũnyitĩrĩrwo nĩ ũrĩa Na rĩu ũngĩ. njũrie atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ũkĩrĩ wika na kana ona mahinda-inĩ maya wĩika rĩu, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũrekwo radiotherapy, no he karumu mũndũ atigagwo wika ona ũngĩmagĩrio nĩ andũ 50, what is going in your By mind the way, then? niĩ ona ndiarĩ na wa kũnyũmĩrĩria. I became my personal strength. Niĩ tondũ rĩ, no igue handũ haha, handũ haha ona o harĩa ngwambĩrĩirie wa mbui, cancer is very tricky. Ndũĩ wĩre ũ, ndũĩ warie nau, wĩna stigma, wĩna trauma, wĩna hopelessness, no wĩna denial. Yani it's an umbrella of so many things cirathiĩ na mbere. Koguo rĩ, ona tiga ũguo rauga atĩ anga weke encourage nĩ andũ rĩngĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũra encourage, tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũĩ wĩ mũrwaru, nĩ wamahithire. Na wacoka rĩu wanjĩra atĩ ũũ nĩwe tĩri wĩna mũthuri, sexuality ugire nĩ icokire na thĩ. Nĩ ĩcokaga. Koguo hatirĩ By the handũ way, nĩ ĩcokaga, na mũndũ wothe ũra go through cancer treatment, nĩ no nyende ona and that I think that I blame our health services. Gũtirĩ handũ metaga andũ acio makamera atĩrĩrĩ, atĩ ũũ nĩguo gũgũthiĩ na mbere, nĩ gwĩkora wĩkoraga, nĩwona nĩ gwĩkora wĩkoraga. Tondũ nĩ ndĩraririkana ngĩambĩrĩria chemotherapy, ngĩũria ndagĩtarĩ wakwa atĩrĩrĩ, "What are the side effects?" Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndaiguire ndagĩtarĩ ũcio a mention, alisema tu, "Nywele itamwagika, you might vomit." Gũtirĩ ũndũ ũngĩ anjĩrire. Macio Rĩu maya mangĩ nĩwe kwĩyonera. Kwĩdiscover. Yes, self discovery and the hard way. Gũtinio nyondo nĩ gwakũheire self esteem issues? Ni imagine, I think I found myself coping very well, tondũ nĩ ũraririkana harĩa ngwarĩirio mbere, nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ oigire nĩ kũrutwo rĩ, I restructured my mind na ngiuga I want to take this positively, na tondũ nĩ ndwaru reke ĩrutwo. Yes, that is how I was able ku avoid denial na ku avoid stress ingĩ andũ meigagĩrĩra. Tondũ tarora, wait, tarora ũndũ ũyũ wa mbũi, igĩrĩra nyondo hana ũigĩrĩre muoyo waku. He, reke thiĩ ona Bible he ũhoro wa ma. He handũ Bible yugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kĩara gĩgakũgiria, there is a verse, I don't know whether it is the book of Luke, atĩ kĩrĩa gĩgakũgiria ũingĩre matu-inĩ nĩ kaba ũgetĩkĩra kĩrengwo nĩgetha ũhote gũtonya Oh, you go ahead. ũthamaki-inĩ. Right. So ehe. Ta wĩ maũndũ na nĩguo ndĩrũ ndĩrenda andũ marorage maũndũ, tondũ maũndũ ma thibitarĩ kana maũndũ ma treatment, they are very unique. No wĩkore nginya ũkĩruci kũgũrũ, no ũkore nginya ũkĩruci guoko. Ndirarĩrĩria ũhoro wa cancer haha, Ndĩrakũnyita. tondũ andũ angĩ they are diabetic, nĩ marerwo marengwo magũrũ, nĩ marerwo marengwo kĩ. Reke wage gũkua nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Take it positively na wĩyarĩrie that kind of talk, ona kũgũrũ kũu gwathiĩ, I will still live. I know andũ aingĩ rĩu matirĩ positivity. Yes, ĩyo nĩyo tũraga na mũndũ rĩngĩ wa gũkĩmũ encourage. Nĩkĩo ngwĩrire wa mbui, I decided to heal people through my scars. I decided to heal people through my pain. Ta twĩre rĩrĩ, warutire kũ nyondo prosthetic? Ehe, Kana how prosthetic. is Kĩrĩa ndekire rĩ, those days they were very expensive, tondũ nĩ ndirikanaga ciendagio o nduka ĩmwe, ndigũkĩmĩgweta, ciendagio o nduka ĩmwe, nĩ wendagĩrio special bra, tondũ rĩu nĩ ũmenye bra ĩyo ti ya kawaida, na ũkenderio prosthesis. Rĩu rĩ, wathiĩ, ndathiĩ rĩ, nĩ ndakorire bra hĩndĩ ĩyo yendagio 5000 and the prosthesis was around 4000, na no nginya ngũre tondũ nĩ nginyire gũcoka wĩra na ndithiĩ ita. Ũtarĩ. Rĩu rĩ, ũgakoraga atĩrĩrĩ, maũndũ macio gũtirĩ mũndũ waragĩrĩria. Ona nginya kĩndũ kĩngĩ ndĩra appreciate rĩ, kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, gũkũhe rũtha rwa radiotherapy ici rĩ Nĩ kĩama. every day. Tondũ menya ĩkorwo nĩ 30, that means nĩ ũgũtĩra wĩra. Ona ndiatĩraga. There's a way nilijipanga. Ndathiĩ wĩra kĩroko rĩ, rĩu nĩ moĩ ndĩ under treatment. Ndathiĩ wĩra kĩroko, I could appear anyway, tondũ na even ona ti wĩra mũingĩ rĩu, nona kũringana na situation ĩrĩa ndĩrĩ, ti wĩra mũingĩ ndingĩarutaga, no nĩ ũrendwo gũkĩappear ĩ, nona rĩu ũkĩrĩ o mwandĩkwo, you appear and then radiotherapy ndĩrĩ wĩra, ndĩrĩ thĩna ona nĩ ũgũthiĩ afternoon. Koguo most of the time niĩ ndathiaga afternoon, ngaingĩra wĩra kĩroko hanini, ngacoka ngoimĩra ngathiĩ thibitarĩ. And that's how I survived. No chemo ndingĩahotire gũthiĩ wĩra. So far tũkinyĩte kuona nyondo ĩno ĩngĩ? It's okay, doing well. I can't complain. Yes. No ĩrarorwo. Eh, every now and then. Eh. Onayo ĩna cancer? Ilikuwa. Ilikuwa. Eh. Haina. Rĩu nĩ honu rĩu. Eh. But has to be screened regularly. Yeah, every now and then no nginya ũgĩkoraga ũgĩthiĩ mammogram, ona rĩmwe ũgeka kĩrĩa ultrasound, rĩmwe ona nĩ ona ndanekwo nginya MRI. Nayo yakorirwo yarĩ stage k ĩyo ya kerĩ tũtinamenya We stage. said carcinoma, ductal carcinoma in situ. Wewe, ũguo nĩ kuga ductal carcinoma in situ. Yarĩ kũraihu. Yarĩ Nĩ kũraihu. kĩndũ gĩapikirwo nĩ Koguo PET gĩtiahota- scan, picked from very far. Koguo mũndũ Koguo angĩhota- ĩngĩakirĩirwo, Ĩ, nĩ of ĩngĩaikarire, course, ĩyumĩre ĩtakua. A stage Yes, -inĩ. ĩyumĩre A stage. Rĩu ĩno ndĩrĩ stage. Koguo thaa ici no encourage mũndũ athiĩ PET scan? Yeah, with the recommendation of the doctor. Rĩu ĩyo ndũngĩũkĩra haha uge Uge nĩ ũgetũme ũgũthiĩ. PET. Aca. No nginya ũkorwo wonetwo nĩ oncologist na agakũ recommend, tondũ nayo ti kĩndũ ũngĩthiĩ kaingĩ. You see those lays and whatever, ti indo njega mũno cia mwĩrĩ, koguo ndũngĩmĩthiĩ so often. Nĩ ũndũ wa Like radiotherapies. now me, I go after every 5 years. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no ndagĩtarĩ, no oncologist ũngĩkũ Because of the recommend. rays. Yes. Good. Yeah. Haya, tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩu na nurse na maũndũ, na nĩ ũraigua rũgano rwaku tĩri nĩ rũraihu, rũtingĩthira, nĩ rũgano tũngĩthikĩrĩria thikũ 3, but kĩrĩa kĩrangenia nĩ ũhoro wĩgiĩ awareness, na nĩ egũtwĩra hihi ta rĩngĩ onake kana nĩ encourage atumia. Tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndũgathiĩ hanene, na ũririkane tũrore nyondo citũ. Mkazi wa kaunti ya Embu, uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na View sasa inakuletea raha bila kipimo hapo ulipo. Tunaanza Jumatano tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba, Mbeere Kaskazini, Ishiara, Kanyuambora, Soko, Magasha, Kageri, Siakago, Riandu, Mwangaza, Sianyi na Mushonoke. Alhamisi tarehe 23 Mbeere Kusini, tunaanza Muraru, Gachoka, Meka, Kiritiri, Machanga, Makema, Mutuavare na Ngire. Nayo Ijumaa tarehe 24 tutapasua Runyenches, tukianza Kianjo Koma, Miandari, Irangi, Mugui, Mbuinjeru, Kanja, Rukuriri, Kiangungi, Kathageri, Kigumo, Karurumo, Ugweri, Gishishe, Gikuri, Kawanjara na Ina. Jumamosi tarehe 25 tunatua Manyata, Kathangari, Kibugu, Kathangarire, Mbuvori, Kiriari, Kairuri, Manyata, Mutunduri, Kibwe, Kithimo na tumalizie mjini Embu. Kutana na wanahabari tajika wa Wemwaro FM wakiwamo Kaputeni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Nayo burudani utapromoshewa na Waruiko Mwene na Sharon mtoto wa mama. Kuna zawadi kochokocho. Njoo jipange na View sasa. Ushinde na View sasa. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Inyuĩ mũtikaigue mũkĩmaka no ndĩreciria bamĩrĩ ya Shika nĩ ĩratuma thutha. Atĩkĩ rĩu bamĩrĩ ĩno itũ nĩ ya magegania mũno. Inyuothe mũrahũrĩra Savi na namba ngũrani na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia tondũ Savi nĩ ahoretie thimũ. Njĩtie helicopter yakwa. Ũrenda gwĩtia helicopter? Hello? Mbura ĩno nĩ ĩraura na njĩra nene mũno nginya itonga ikambia gũtukanĩrwo. Marĩa tũkũharĩrie Inoro hwaĩ-inĩ. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri nenda-inĩ kũhiũhia ciande. Mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa, mimi sijui, mimi najua ataamka atakuja. Hatujui venye tutafanya watoto sababu watoto wameachwa kwa mata. Sasa tunaomba tu justice, justice, justice ifanyike. Ũthuthuria kuonania arĩa makuire mathiĩte kuona mwĩrĩ wa Raila Kasarani nĩ rithathi mahũrirwo. Na arĩmi a kahũa Murang'a kũrũrũngana magĩtetia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ twĩna Annie nĩ nurse, community nurse kũrĩa mwena wa Meru, na twĩna Terry nĩ ũratũhe rũgano rwake. So far ndiĩ kana wĩna kĩũria harĩ Terry, Annie? Hena ũndũ ngwenda kũ mention. Hĩndĩ ĩno uga maũndũ ma ndagĩtarĩ ũkorwo side effects iria amwĩrire rĩ, akwĩrire iria ũririkana nĩ igĩrĩ. Side effects most of the time rĩ, no ũkorwo ndũramenya what will affect her. They are unique. No ũkorwo mũndũ ũngĩ rĩ, iria common biũ nĩ njuĩrĩ. Rĩu I think I'm just trying to imagine ũrĩa eciragia. The most common expected njuĩrĩ ciaku ciothe from all parts of the body icigũitĩka, arabu na vomiting. Rĩu hau hangĩ I think ũkoragwo na uniqueness ya mũndũ, tondũ ona ndawa cia kawaida mũndũ no anyue ũmwe ĩgakorwo ĩna side effect nyingĩ na ũngĩ gũtirĩ ũndũ aiguaga. Toguo every treatment rĩ, management rĩ, ĩreactaga different to different people. Kemo no waruzire the sexual feelings. Kemo ũngĩigua periods gũtirĩ, ũmenye nginya feelings are not there. Mau mangĩ no ũguo masuppressaga tondũ hormones icio rĩ nocio citũmaga mũndũ aigue ena arousal. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa cia affectirwo rĩ, wĩkoraga ũhana ta mũtĩ o ũguo, no kuona maũndũ magĩthiĩ na mbere tu na maitho. No nake Ngai agagũteithia tondũ mũthuri waku nĩ agũsupportĩte all through. Ngai akĩmũrathime. We thank God. Nĩguo. Aha, so ndĩroria ake ndĩmũrie kĩũria. Yes. Mahinda mau mothe wakoragwo wĩ down rĩ, na thikũ icio nĩ nyingĩ, ndũrĩ hĩndĩ weciria ũndũ ũngĩ. No menya mũndũ nĩ aikaraga kuga maũndũ nĩ mathĩna maya nĩ maingĩha mũno, kana kwĩna shortcut ya kũnina mathĩna maya. You know, that is what makes people die. Ũndũ ũcio Nĩ nĩ waka experience meciria ma? kũringana rĩu kuma ndambĩrĩria kwarĩria andũ na kũmecerera nĩ experience. No niĩ ndiagĩire na that ndiaiguire kũ give up ta maka. Niĩ ndirĩ ona mũthenya ũmwe nemwe ndaiguire I should give up. Nĩ support ya family kana nĩ Family support, Church. Church, and also in the family I have a we have a nurse who is my sister. Koguo nĩ ndakoragwo ndĩrĩrĩ up to ngaigua ndĩna support. Nĩ aranjĩra nĩkĩ njagĩrĩire kũrĩa, nĩ aranjĩra side effect ĩyo yoka. Ta mũthenya ũmwe I think I really over vomited, I became so much dehydrated nginya gũtirĩ ndiarĩ na tũmaĩ ona tũnini. Nĩ ndirikanaga akĩhũrĩra thimũ because she's out of the country, akĩhũra thimũ akanjĩra, "Go to the nearest hospital, ũthiĩ wĩkĩrwo drip." Na nĩũĩ nĩ ndateng'erire thibitarĩ na ngĩkĩrwo drip ĩkĩrĩtwo anti vomiting na ngĩtiga gũtahĩka. You see now that support gĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrĩ na andũ matoĩ ũndũ rĩ, kana mataramenya rĩ, kana ona rĩngĩ matarĩ nginya that support, things are different. Na tukiuga tĩri nĩ mũrathime. Tĩri 30 nĩ sessions. mũrathime. Session ĩrĩhagia atĩa ũtarĩ na kandi yani atĩrĩ? By the way, how much is it right now? Tondũ if we count By your then, sessions, 30. nĩndĩraririkana chemo one session was 25,000. Ĩ hĩndĩ ĩyo. Na wabataranagia cigana? 8. 8. Na nĩkĩo ndakwĩra radiotherapy rĩ, mbeca nĩ ciathirire, tũkĩ have to go back to our pockets. Icio nĩ 200,000. Haya, radiotherapy nĩ mbeca cigana? Yarĩ 24, how much, ama 26. It is 26,000. Yeah, it's a very expensive Na tũgĩcitara treatment. rĩ, wathire cia mbere, cia thutha nĩcio wathi 30, cia mbere wathire? No cia thutha nĩ ciakabirwo, no iga nĩ after 5 years. Yeah, So but let's assume nĩ 30 plus. Yes. Cia mbere nĩ 25. 25 cia mbere. So we are talking about ũgereire sessions 55 cia radiotherapy. Rĩu hau nĩho ani ndĩrenda tũke kamũira twĩke mathabu atĩrĩrĩ, side effects nĩ wamakora nacio kĩ me broken uma, like how do you ũhotaga atĩa kũmanacha, ũgatuĩka mamu wao, ũgatuĩka nurse wao, ũgatuĩka wa kũmateithia? And kaũndũ kangĩ ũngĩenda ku advice kamũira, tondũ nĩ gũka harĩ tĩri twĩre ũrĩa angĩenda kwĩra andũ nĩgetha maumĩre marorwo, ũmateithagia atĩa? Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ho, tondũ in big hospitals gũkoragwo na different departments, nĩ gũkoragwo na a specific department ya counseling, andũ a gũtwara andũ through sessions icio rĩ, na counseling nĩ ĩkoragwo ho, different. But for us, we do it, nurses, we do. I think we cover almost everywhere, tondũ nĩ okire harĩ niĩ side effect icio cio ndaigua sister yake aramũ manage ĩ kũraihu, akamwĩra wĩke ũyũ, wĩke ũyũ. Nĩ okire, ũkamũ embrace, ũkamuonia there's still hope, ũkamuonia wendo, ũgakarĩria nginya andũ arĩa andũ a family yao, ũkamonia ũrĩa mangĩhota kũkĩa na irio iria mangĩhota kũmũhe, moral support, spiritual support, maũndũ ta macio. Ũkamuonia still you are beautiful ona ũhana ũrĩa ũhana, tondũ ũngĩrega kũmũ accept rĩ, kana angĩũka, for example, nĩoka, okay, they rarely come to us because it is a rural facility, but if you happen to meet them, nĩ aretigĩra nginya kumĩra mbere ya andũ. He kĩerĩ ũngĩmera meke he nĩ aretigĩra? Nĩ aretigĩra kumĩra mbere ya andũ, tondũ wa mbere prosthesis nĩ expensive. Rĩu angĩkorwo ndarĩ nayo rĩ, of which there I've seen them that have overcome. Mwana akona moja na still anaenda na agĩkinyĩrĩra hau ũguo rĩ, nĩ akoretwo ahĩtũkĩrie ihinda rĩraihu nĩguo etĩkĩre kumĩra. Angĩkorwo nĩ kanitha, ekĩre burana nguo ciake noke kanitha akaine, akoragwo ahĩtũkĩrie ihinda rĩraihu. Rĩu magĩũka kũrĩ ithuĩ rĩ, nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmonagia wendo na tũkĩendaga kũ reconstruct that self esteem na kũmuonia nĩ nena importance, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa arũgamire ũguo netĩkĩre ena thĩna, nĩ aronia andũ angĩ atĩrĩrĩ, there is still hope. Even after going through that, there is still hope. And tateri me, I think ndaukaga nginya cukuru, nimekuja training, ndathoma maũndũ maingĩ mũno. Nĩ wathomorwo kaũndũ. Maũndũ mai ona ti kaũndũ. Nĩ atĩa ũngĩenda Maũndũ. kũmera? Nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra andũ aitũ me mũciĩ? Andũ me mũciĩ nĩ mabataire gũsapotana, tondũ angĩkorwo mũthuri wake onire nyondo nĩ yauma na nyondo nĩ nyingĩ na kũu nyingĩ thaka mũno, but akĩ decide kũrũgama na mũtumia wake ahana ũguo. Ũndũ ũngĩ, support ĩyo nginya every day, kũ make sure no menya mũndũ no ariganĩrwo nginya kwĩmenyerera tondũ wa meciria. Moral support ĩrĩa maheana aheirwo nĩyo ĩtũmĩte akorwo ahana ũguo. Rĩu ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, cancer nĩ mũrimũ na ti kũrogwo, tondũ amwe nĩ maugaga nĩ mũrimũ wa gwĩkĩrĩrwo. It is not a real disease, but through Terry we can see athimwo nĩetĩkagĩra ĩĩ ena thĩna na akaoya ũndũ ũrĩa wĩ positive. Rĩu andũ nĩ matige kuoyaga ta cancer ta kũrogwo, ũgathiaga kũrogorerwo. As you go to kũgorogorerwo ĩgakinya stage ya mũico, the next time you are dead, ũgatiga twana twaku tũtarĩ na mũndũ wa kũmenya. And I want to encourage the community atĩrĩrĩ, we have to live and to take care of our families, and our community needs us. Either we have problems that we are going through, tũbataire kũ embrace ũndũ ũcio, na mũno mũno kũ make sure andũ aitũ nĩ marathimwo nyondo na matikone ta itherũ, tondũ andũ amwe nĩ monaga ta itherũ. Na routine check up, rĩu ta mũndũ ta predisposing factors rĩ, cikoragwo ta mũndũ ta tĩri ũguo aratwĩra nĩ atreatĩtwo before na after sometimes those are 5 years. Rĩu andũ aitũ nĩ merwo makathimagwo regularly, if possible yearly, na kwĩ age ĩkinyaga you should be done mammogram. Mammogram ũgekagĩrwo after one year, after one year actually kuma 40 years, I think up to 55 hau ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩrĩa no ĩkorwo ĩgĩkũra na ihenya. Rĩu no ũikare ũthimwo uge I'm safe, ũcoka 5 years rĩ, ye nĩ yakũrire. So I will embrace mũndũ akoragwo ena time ya self breast exam. That one should be handũ aya me age ya reproductive age, age ĩrĩa ĩrona periods rĩ, after period yathira, hĩndĩ ĩyo nyondo cikoragwo cihũthĩte ũritũ ũrĩa wa hormones iria maĩ marĩa makoragwo retention rĩ, both side ĩno ya thĩ na ya igũrũ rĩ, makoragwo mahũthĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũhote gũthima nyondo yaku wega, but in case you ũkathima before, ona no wĩcirie wĩna cancer, tondũ igakoragwo ũkĩigagua ruo nĩ ũndũ wa kĩ wa kũimba nyondo, na nĩ retention, which is normal and it's physiological. Rĩu after every period, arabu rĩu kwĩ mũtumia ta ũyũ rĩ, nena over 50 kana period ciake nĩ ciorire, onake abataire gũkorwo o mweri, o hĩndĩ ĩrĩa agaceti, angĩkorwo nĩ tarĩki 5, tarĩki 5 ciathira rĩ, ageka ũrĩa tugire, akarora nyondo yake kana the skin is still okay, the size is still okay, agapalpate kuigua kana hena ũndũ mwerũ ũrokire. So the best time ya kũrora nĩ after periods? After periods. For those who are in reproductive age, but harĩ arĩa over postmenopause, they should still do it monthly, because it can come at any age. Tĩri, nĩ lessons irĩkũ thabarĩ ya breast cancer ĩgũthomithĩtie mũtũrĩre-inĩ, both medical, spiritual and social? Reke nyambĩrie na spiritual. Ũndũ wa mbere And how old are you, Terry? Okay. I'm 50 now. That's okay. 50. Yeah. Okay. And ũndũ wa mbere nĩ nda No kairĩtu. Ona ngwĩciragia nĩ 35 ũguo. Yeah, you'd say yeah. Anyway, nĩ nda ũndũ wa mbere nĩ ndamenyire kwĩhoera. Let me say so. Niĩ nĩ ndamenyire kwĩhoera, na niĩ nĩ njĩraga arwaru a cancer, ona ndamũcerera ngamwĩra, do not assume, tondũ arwaru aingĩ a cancer nĩ mahotaga kwaria. Pray for yourself, tondũ ndũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũrakũhoera, na ndũĩ ũcio ũrahoya arahoya mahoya marĩkũ. Mahiana atĩa? Koguo ũndũ wa mbere, wĩhoere, ĩra Ngai ũrĩa ũrenda, aria na Ngai waku, tondũ igũrũ nĩ ihingũre. Ĩĩ, ũcio na matige gũthiĩ kwa witchcraft, na matige gũthiĩ kũhoerwo kwĩrwo maũndũ matarĩ bata. Ĩĩ, koguo rĩ, mũndũ wothe nĩ amenye relationship yake na Ngai na amĩ strengthen na ĩre Ngai, "I trust in you fully." Ehe, ũndũ wa kerĩ, niĩ ingĩra o mũndũ ahotagĩre gũcerera ndagĩtarĩ, ahote go for normal screening, tondũ ndĩrakwĩra Wambui, ona andũ arĩa mena Medicare, those arĩa mangĩ access screening matithiaga. Our health system has a problem there, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩreka screening na our universal cover, na ndĩreka sensitization, na nĩkĩo ũrona. Let me give you a very good example, Wambui. Hĩndĩ ĩrĩa HIV yokire, hĩndĩ ya our late president, nĩ ndirikanaga every community, every shopping center yarĩ na testing station. Nĩ ũhoro wa ma. Ũmũthĩ HIV ĩha? Na twathiaga door to door. Yes, HIV ĩha? Nĩkĩ kĩgiragia twĩke ũguo na cancer? Making every doorstep aware atĩ gwĩ cancer and these are the symptoms, na nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kũrorwo, tondũ rĩu ona HIV ti kĩndũ kĩnene, by the way, tondũ nĩ yekirwo sensitization na andũ makĩ Gũkĩonekana adapt nginya to that, solutions, yes. na ĩkĩoneka ti kĩndũ kĩnene. By the way, people live. Nĩ ũhoro wa Ĩyo ma. na Nĩkĩ magĩtĩkĩra. kĩragiria twĩke ũguo na cancer? Nĩkĩ gũtarĩ na system ta icio? Tondũ andũ aingĩ matira access Kiria screening, matira access sensitization. How many people are doing sensitization in Kenya? Na nginya kũingĩ ona wathiĩ kũ request gwĩka sensitization nĩ ũragirio. Yeah? I remember one county where I come from. I tried to go there gũthaithana nginya gwa county government allow me to do sensitization nginya ũmũthĩ. Ũgakirĩrwo. Yes. Nĩ Nona ngiragĩrwo rĩu mũno. Macio nĩ maũndũ mamwe maratũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ irio wa mbũi, twĩna thĩna na mĩrĩre tondũ tũrarĩa irio ihana chemicals. Indo ciothe iria tũrarĩa nĩ hũre ndawa. Nobody is taking care of that. Nobody cares about nĩ tũra consume ndũĩ and what is the outcome. Koguo nĩ ingĩ encourage tondũ kũrĩ handũ tũtangĩhota gwĩka gũkinya rĩ, ta kũu rĩu gwa kĩmĩko icio ciũkaga tũtiũĩ nũ ũrehage na tũtiũĩ gũtirĩ mũndũ nginya ũratwĩra nĩ iratũraga rĩ. Angĩkorwo wĩna ga space nginya kaigana ũũ, have a kitchen garden, atĩ onokorwo nĩ thikũ 2 kana 3 in a week nĩ warĩa irio itarĩ na Irio fresh. chemicals. Have a kitchen garden, ona ũrĩa wĩna balcony, please do, nĩgetha tũhepe Ũmĩ-utilize. maũndũ maya ma chemicals maya tũrarĩa tũgekĩra mwĩrĩ. Ĩĩ. We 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 I think ũndũ ũngĩ ngwenda- Social ũndũ ũngĩ kwenda kuongerera rĩ, maũndũ maya tugaga risk factors. Risk factors rĩ, andũ tene maraciumaga angĩkorwo family yanyu ĩ breast cancer rĩ, nĩ rĩo wĩna chance ya gũkorwo wĩna chance ya gũkorwo wĩna breast cancer. Koguo rĩ, angĩkorwo kwanyu gũtirĩ na history rĩ, ũka assume you are safe. It is no longer safe. If anything rĩ, statistics cironania thaa ici cancer iria nyingĩ rĩ, itirĩ na history. Hazina history ya arafu the life we live, tondũ marauga nginya obesity rĩ, it can be a predisposing factor. Na nĩ wakĩona mĩrĩre ya itũ Mĩrĩre ya thikũ twĩnayo. ici, warora nĩ ũrona answer, tondũ rĩmwe marauga the breast density angĩkorwo ĩ nditũ rĩ, nĩ na raithi mũno kũnyita cancer. Ũndũ ũngĩ makauga nĩ tugire maũndũ ma mũndũ initially wanekwo radiation, no ĩkorwo na ti breast cancer, no ĩkorwo ĩ cancer in another part of the body, but it makes you we are at risk. Na plus gũkorwo wĩna inactive mwĩrĩ waku, ndũrĩ exercise wĩkaga, no kũrĩa na kũhũna na kũruta wĩra kahora, ta arĩa mathiaga na ngari na kũikara obici. You should be having physical exercises. Na ũndũ ũngĩ, mĩrĩre. Andũ nĩ matigire kũrĩa nyeni, andũ nĩ matigire kũrĩa matunda, ake mahũne peke yake washibe wanajiendea. So feeding should be up to date. Fruits, vegetables, they are very good. Na toguo arauga rĩ, we should emphasize andũ makorwo na kitchen garden, tondũ ndaigua matũngũrũ, itũngũrũ ciromio na ndawa. Na nyanya nĩ ndawa theri. Nĩ ndawa theri. Wĩ bethe ũngĩciria ũngĩkira wĩciria ũhoro wa ũrĩmi, supply ya irio tũrĩa goro mũthenya, na ũcoke ũrore atĩ demand ya irio icio igakũra rĩ nĩgetha citũigane supply, hau niho You query- ciũria you wambagia query the gwĩyũria. process. Ĩ tondũ kwaria ma rĩu nĩ tũraingĩhire, we almost 60 million. Rĩrĩa tũrarĩ 53 na 57, now we are 58.4. So supply ya irio cia o mũthenya na nyũmba yothe nĩ ĩkũrĩo rĩ, Kenya nyanya yothe. icio nĩ arĩmi igana mangĩkorwo mararĩithia na marĩithia organically. So hau niho ciũria cingĩambĩrĩria ũguo nĩguo ũhotaga kũmenya. Ona ta rĩu ũgĩthiĩ taũni gũtirĩ mũkawa ũtarĩ ngũkũ. Ngũkũ ĩrĩithagio in how many months ya kienyeji? Ya kienyeji nĩ mĩeri mĩingĩ ĩgĩkinya. Exactly. Ona broilers you have to do them 4 months. Sasos still F1 ciothe no mũhaka cikinyie 4 months, but ũngĩrora ici ingĩ cia gũthiĩ ngũka rĩ, mĩeri 4 rĩ, mũndũ aci wiki sawa. 3, 3 weeks Nĩrarĩo nyama. ĩtuĩkire ngũkũ ona 3 weeks ĩrũgamaga o i ĩkagũa market. Tondũ wa kũrĩa irio cia mũtutu, ndĩrĩ ona nyeni handũ, ona ndĩũĩ kũrĩa nyeni nĩ kuga atĩa, na icio nĩcio tũrareherwo. Na icio nĩcio tũrarĩa rĩu gũgakorwo na challenge. Kĩndũ kĩngĩ wambui kĩa bata mũno nĩ mental health. Mental health, reke njĩre andũ atĩrĩrĩ, tigai gũteng'erania na ũtũũro, na ũndũ ũrĩa ũtangĩhota rĩ, Tigana naguo. Ti waku. Eh? Tiga kwĩyũragithia stress, tiga kwĩyũragithia marakara. Be happy every minute, be happy. Celebrate every minute that you have in this world. Do the best to yourself. Enjoy life. Yes. Tiga kwĩyũraga na stress. Smile. Yes. Eh. Rĩu waragĩria atumia? Andũ othe, ona corporate. Nginya ũkĩnjĩra nĩ wandĩkire ibuku. Ngoragwo na foundation. Nĩ ndĩrĩ foundation nĩ ũndũ wa Ĩtagwo atĩa rĩtwa tu? Sprout and Reeve. Sprout and Reeve, nĩ ndekire, you all know the meaning of sprout. Sprout yũkaga kĩndũ gĩakuĩte, tuge mũtĩ nĩ watemwo, nĩwona Mũtĩ ũcio rĩ nĩ ũikaraga ũgacoka ũguo ũgacut. Niĩ rĩu ndarora history yakwa rĩ, ndoraga ngona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndadiagnosirwo na cancer, I looked like somebody who is dead. Nona ta mũtĩ watemwo. Nona of course nĩ ũkũigua ũtũũro waku kũrĩ handũ wekire atĩa warengekire, no ndiaikarire o hau. Later I started shooting and bouncing back. Yeah? That is why I called my foundation Sprout and Live Hope Foundation. Ũmũthĩ ũyũ tũcemanagia nao makanjĩra tiga nĩwe nĩ ingĩakuire. Matiarĩ na mũndũ wa kũma encourage, na nĩwe mũrwaru erwo cancer ingĩ tugire aiguaga o gĩkuũ. Trauma of cancer, hopelessness, denial, stigma, low self esteem, indo icio ciothe ikoragwo mũrwaru-inĩ wa cancer. Na atangĩona mũndũ wa kũmũteithia kũ process, nigetha ahote gũkama up one ĩkweria ũndũ ũyũ anga no ume ũrĩ positive. Yeah? Rĩu andũ acio kaingĩ ona nĩwona mũndũ agĩkua na ti cancer ya mũraga. We, ladies, ũmũthĩ nĩ ladies talk. Na nĩ ũramenya nĩ twĩyaragia ithuĩ. Thank you, Annie. Thank you, Terry. Pleasure. All the best. Niĩ no ngũtigire mwathani tondũ rĩu rĩ even the expenses akũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Wathiĩ kũrĩa macinani twĩrire ũthiaga ũgathiĩ ũkamakora ũkamarĩria ũkamera nĩ tũmendete na nĩ tũkenaga nĩ tondũ wanyu wĩra ũrĩa mũrutaga nginya thĩinĩ wa ground. Ũthiĩ ũgeithie andũ a Meru, nĩ ngwĩhoka nĩ meroragĩra Inooro TV. Asanti. Mwĩroreri, Breast Cancer Awareness Month, reke tũrore atĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, every story is unique. Ta ya Terry, very unique, and every journey, rũgendo ro ruothe rũtekũmakania kana rwaku ti ta rwa Terry kana ti ta rũrĩa ũngĩ, every journey matters. Ũthiĩ ũrorwo, nĩ tuonirio gwĩthima ũguo ũthathaya, githĩ ndũtuonirie ũguo? Na kũhihinya round. Ũguo round Na gũkama. yothe, na waigua kalamp ũgateng'era Ũgathiĩ thibitarĩ. Rĩu mũthikĩrĩria nĩ wetĩkania na ithuĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga. Nĩ ngwĩraga ndũngĩgũrĩka ũyũ twatara mbeca iria Terry ahũthĩrĩte. Terry ndwagĩte kũhũthĩra around 2 million. 2 million na treatment, na ndũtarĩte cia maguta, ndũtarĩte cia kũrĩa, ndũtarĩte cia ndawa. Ndũtarĩte cia test ici Ona ngwenda ingĩthiaga. ngũrĩte. Ona kaguo na iratũ ndanagũra. Ona njuĩrĩ ndanathondekwo after rĩrĩa yaumire. Ona nĩ njiganĩrwo gũkũ rĩrĩa njuĩrĩ yacokire, ma rĩu nĩ to mathaa nĩ mathirire. Bye bye, mwĩroreri. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains raising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Golden Dreams Land and Properties Limited. 5 years celebrations. Baine, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakuo Makutano, Ushindi Gardens, 50 by 100, Beine, shwa, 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 830,000 cash. Mũgũnda ũyũ nĩ 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kũrĩ we ũrarĩa kahora kahora, deposit nĩ 200,000. Tũcerere Ruiru Town, BD House, third floor. Thimũ nĩ 0718 00 44 55. Golden Dreams, title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ Kinya ciana kwĩ itarĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrie Inoro hwaĩ-inĩ. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri nenda-inĩ kũhiũhia ciande. Mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa, mimi sijui, mimi najua ataamka na atakuja. Hatujui venye tutafanya watoto sababu watoto wameachwa kwa mata. Sasa tunaomba tu justice, justice, justice ifanyike. Ũthuthuria kuonania arĩa makuire mathiĩte kuona mwĩrĩ wa Raila Kasarani nĩ rithathi mahũrirwo. Na arĩmi a kahũa Murang'a kũrũrũngana magĩtetia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ. Good. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri atĩ wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ na nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkenio nĩ tabarĩra citũ kuma gũkũ kwa Inoro TV. We ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we nja ya Jamhuri, karibu sana mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩmwaria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria mohoro maya ma hwaĩ-inĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio ateanĩrie watho ũrĩa erĩga gwĩkĩra kĩrore wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ ũrĩa ũrataũrwo ta igeria rĩa thirikari rĩa gũtunya Akenya wĩyathi wa kwĩyaria. President arerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena ngoro theru agĩtũgĩria ndũgũ yake na Raila Odinga agĩrĩirwo nĩ ateanĩrie watho ũyũ arĩ njĩra ya gũtĩĩa kwĩhotha kwa Raila hĩndĩ ĩrĩa ahũranagĩra wĩyathi wa Akenya kwĩitũrũra. Wawĩrĩ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩyo. The third bill, Your Excellency, which I'm placing before you under the instruction of the Speaker. Rũcinĩ rũrĩa gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩanĩrĩirwo, President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore mawatho karũndo marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, no mawatho merĩ nĩmo matuthũrĩte ndereti hiũ wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ na wĩgwatĩri wa kambuni na honge cia thirikari. The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act in essence seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cybercrime. Watho wa ũhũthĩri wa nenda nĩguo Akenya makoretwo magĩthing'ĩrĩria President William Ruto ateanĩrie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wendekithĩtie. Wa mbere, watho ũyũ wararamĩtie mahĩtia ma kwandĩka ndũmĩrĩri cia maheni cia kũhĩngĩca mũingĩ kana ndari cia maheni, na rĩu ũrĩkuruhanagia nginya ndũmĩrĩri cia kwagagia mũingĩ kana gũtuthũra wagagu. Watho-inĩ ũyũ to nginya mwĩkũĩrwo akorwo nĩwe wandĩkĩte ndũmĩrĩri ona gũtambia kĩndũ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, no mahĩtia marĩa mangĩtũma mũndũ ohwo mĩaka 5 arĩhio baĩni ya ciringi mirioni 5 kana cierĩ. Watho-inĩ ũyũ mwerũ nĩ mahĩtia gũtũma kana gũtambia ndũmĩrĩri na mbica cia ũrathoni. Mũndũ wanyitĩkana na mahĩtia maya arĩgathĩkagĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 5, baĩni ya ciringi mirioni 10 kana cierĩ. Kũhahũra mũndũ, kũmwagĩra kĩene kana kũmwagagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mahĩtia maragucĩrĩria kĩoho kĩa mĩaka 10, baĩni ya ciringi mirioni 20 kana cierĩ. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩũkĩte rĩrĩ Akenya megwatĩire ngoga ya kwaũrana nguo na kwagĩrana kĩene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩria na njĩra ya irumi kana mbica cia AI. Watho ũyũ wendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũthingatithia wa watho ũyũ ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũkinyanĩria na kũhingithia nenda na akaunti iria ciragarara mawatho maya ona gũtarĩ na watho wa igoti. President William Ruto erĩtwo atĩ watho ũyũ ũracokia na thutha ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio harĩ gũkinyanĩria wĩyathi wa kwĩyaria. Arerwo atĩ angĩkorwo ena ngoro theru, akiuga atĩ Raila Odinga nĩ mũrata wake, njĩra ya mũmwe ya gũtĩa kwĩhotha kwa Raila akĩhũranĩra ihoto cia kwĩitũrũra nĩ gũteanĩria watho ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu a watho maroiga atĩ ciugo nyingĩ watho-inĩ ũyũ citithathaũrĩtwo, noguo no cihũthĩrwo gũkunderia ihoto cia Akenya. When will the Kenyan state decide to work for its people? How dare the executive and the National Assembly boldly betray the nation and our sovereign will? The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. No thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũnina wĩkinaĩ, waganu na ũtambia wa irumi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Igũrũ rĩa ũguo, kambuni cia motungata maya ciagĩrĩire gũkorwo na wabici gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Akenya mahũthĩrio njĩra ya gũcikinyĩra makĩria rĩrĩa ihoto ciao ciagararwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũini na mũteti Ruben Kigame hamwe na komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũtetia watho ũrĩa President Ruto arekĩrire kĩrore mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru, mathaa manini thutha wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga gũkua. Mamwe ma itũmi iria maraheana mateta-inĩ mao nĩ hamwe na watho ũyũ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga watho ũyũ nĩ wabatiĩ gũtwarwo nginya mbunge ya Senate mbere ya wĩkĩrĩtwo kĩrore. Marenda watho ũyũ ũteanĩrio, makiuga nĩ ũragarara ihoto cia mũkenya iria ahetwo nĩ gatiba ta watho wa kwĩyaria. Oho, cira ũyũ ũrenda watho ũyũ wĩikio nja kuona no ũragarara ihoto cia ũmemerekia iria ciheanĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Icunjĩ iria watho ũyũ ũragarara kũringana na ihoya rĩrĩa rĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ hamwe na gĩcunjĩ namba 31, 33, 34, 35 na 36. Oho no morĩtie igoti gũtua cira ũyũ wa naihenya, na oho kuga watho ũyũ ndũraheana mwerekera mwega na waya kũhũthĩka gũkiria akenya nenda-inĩ, ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Ningĩ nĩ marenda igoti kũrũgamia ũthugundi wa watho o wothe mũthemba ũyũ matukũ ma thutha-inĩ. Gwatinda kĩeha nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City hĩndĩ ya ũthũrimi wa mĩĩrĩ 4 harĩ 5 ya Kenya arĩa matire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo. Kũringana na mũthũrimi wa mĩĩrĩ, andũ erĩ makuire kumana na kũrathwo kĩongo, ũmwe akĩrathwo gĩthũri rithathi ĩrĩa yaumĩrĩire ngoro, ũyũ ũngĩ nake agĩkua nĩ ũndũ wa kwaga rĩera thutha wa gũkinyangwo ndũgamano-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Mbui atinda mocarĩ-inĩ ĩyo, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩkuo andũ a bamĩrĩ na arata macemanĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũthũrimi wa mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa mateire mĩoyo yao iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga kiumia kĩhetũku. Kũringana na mũthũrimi wa mĩĩrĩ Bednan Midio, augĩte atĩ Joseph Jidaburka akuire kuma na rithathi ya kĩongo ĩrĩa yaingĩrĩire ritho ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Evans Kiche akuire kuma na rithathi ya kĩongo ĩrĩa yakwamĩire thĩiniĩ. Vincent Otieno Ogutu agĩkua kumana na rithathi ya gĩthũri ĩrĩa yakwamĩire ngoro-inĩ yake. Nake Josephine Akengo agĩkua nĩ kwaga rĩera thutha wake gũkinyangwo hĩndĩ ya ndũgamano ĩno kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. I found gunshot wounds, penetrating gunshot wounds to the head, with, of course, severe damage to the brain. Famĩlĩ cia endwa aya ciihũirwo nĩ maithori na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ itarĩirie ithenya inene rĩrĩa rĩatigwo nĩ kũhurũka kwa endwa ao arĩa nĩo mararĩ mwĩhoko na mwĩgitio mũnene wao mũtũrĩre-inĩ. Mama ataamka juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii, lazima kuje graduation yangu juu aizingangana hivi kunisomesha alafu wakose kukua. So mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa mimi sijui, mimi najua ataamka na atakuja. Naomba tu justice, justice, justice ifanyike. Naomba tu justice, tafadhali, tafadhali. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Igũrũ waguo nĩ morotete maabitha a borithi arĩa marathire ciana ciao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani makĩenda ũthuthuria mbaranginyo wambĩkwo nĩguo mone kĩhoto gĩa ciana ciao. Why did this person shoot Vincent on the chest and on the left chest, directly targeting the heart? I'm stranded. Sijui nianzie wapi ile. Mom ndo alikuwa breadwinner, kila kitu alikuwa na provide. Sasa tuko on our own. Akĩhura famĩlĩ ici maithori, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko amarĩhĩire marĩhi ma mocarĩ ma ũthũrimi wa mwĩrĩ oro hamwe na mangari ya gũtwara mwĩrĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, gũkũ akiuga nĩ ekwĩhanda na mbatoni ya mawakiri arĩa makũrũgamĩrĩra famĩlĩ ici nginyagia cione kĩhoto. With these families, we shall provide coffins for them, we shall clear all the mortuary fees, we shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. We shall stand with them to the end. Mathiĩte gũcakaya na kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire thutha wao kwĩrĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Rĩu bamĩrĩ ici igĩbanga mĩbango ya kũhurũkia endwa ao, irenda kĩhoto gĩa ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mũcirithania wa igoti rĩa ũruti wa wĩra Helen Wasilwa nĩ agirĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũrũgamia kana gũcenjia mandagĩtarĩ a Kiambu nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Ona kũrĩ ũguo, ambunge nĩ makaĩire gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi gũtuithania ndũgamano ĩno gũkũ makĩũria thirikari nene ĩrekagĩrĩrie kĩgĩna ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha kũgiria kũrũgamia ũheani wa motungata ma ũrigitani. Wethera Nduati wa Mwangi ũkanatia hande ũtũhe ndeto ici makĩria. Kũrũmĩrĩra njikĩkanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ga thirikari na mandagĩtarĩ rungu rwa kĩama gĩa KMPDU, igoti rĩa ũruti wĩra nĩ rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kũrũgamia kana gũcenjia mandagĩtarĩ ya kaunti ya Kiambu na arĩa makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna na kuna rĩu. Nĩ itua rĩkinyĩirwo nĩ mũcirithania Helen Wasilwa akiuga ihoya rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo na gũthaganio rĩrĩ rĩa hinahi na arĩa makuruhanĩtio na ndeto ĩno mabatiĩ kũiguithanĩria na kũgĩa na gĩikaro tarĩki 28 mweri ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria ngũrani matongoretio nĩ Njũgũna Kawanjikũ mũmbunge wa Kĩamba maugĩte he bata gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi onanie wendi wa kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na oho gũkinyia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Gũplead na thirikari ya county tondũ andũ aingĩ nĩ mararia ũhoro wa tũcui na ngũrwe, we really appreciate, no andũ nĩ mara insist governor etĩkĩre gũikara thĩ na arigitani na nĩgetha thibitarĩ ta cia gũkũ Gatũndũ North, tondũ andũ nĩ maraiga confirmly nĩ maraiga matirĩ na ndawa na matirĩ na mandagĩtarĩ, and we are pleading etĩkĩre gũikũrũkia ingo yake thĩ maranĩrie nĩgetha andũ aitũ mahote gũthondekwo. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ wa mwena wa Gakoe nĩ wonekanĩte kũregana na inegene rĩa atongoria aya makiuga o nĩ makoretwo mathibitarĩ-inĩ na nĩ maiganĩire na motungata marĩa maramũkĩra. Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mega, ta njuge nĩ mega tondũ niĩ ta thikũ inya thiru nĩ ngoretwo ndĩigegania ndwarĩte mũirĩtu wakwa na niĩ ndinona gwĩ kũũru, ndinona gwĩ kũũru, nĩ mega biũ. Ndawa rĩ, ndawa ĩkuo no nĩ ũndũ wa gĩcambio andũ nĩ marenda gũthũkia wa Matangi. Ona mwatũko ũyũ ũkĩhanaga ta ũgũthiĩ na mbere na kwararama, thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte atĩ ndĩharĩirie gũtemania ndereti ĩgiĩ kũrĩha mandagĩtarĩ mĩeri ĩyo matarutĩte wĩra, kuona nĩguo mandagĩtarĩ marenda nĩguo macokerere wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ndũgamano nĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka aciari na arũgamĩrĩri a thukuru wa St Francis Montessori mwena wa Moro na Ikuru thutha wa arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ kũroka kũhinga thukuru aciari makiuga matiramenyithĩtio. Aciari arĩa moima na marakara macokire kũhithũkĩra arũgamĩrĩri acio arĩa nĩ wa mwarĩ a Little Sisters of St Francis makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa thukuru ũyũ kũhingwo ũmũthĩ na indo ciothe cia thukuru ciabokerwo ngari-inĩ iria cigũkĩte na wa mwarĩ acio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro etagwo Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Nĩ aciari a thukuru wa mũthingi wa St Francis Montessori ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Moro magĩtetia kũhingwo kwa hinahi gwa thukuru ũyũ mĩaraho ya wakerĩ na indo ciothe cia thukuru ũyũ gũbokerwo ngari-inĩ matamenyithĩtio. No ũmũthĩ ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa St wa sisters ya metagwo Little Sisters of St Francis megũka cukuru magakora ciana citũ magacirutĩra itĩ ciothe nja, ona mwĩrorere ũrĩa cihana gũkũ, ciana cigaikarĩra thĩ, ciana nginya cia play group gũkũ aciũkĩrĩria itĩ ciĩrwo cikare floor-inĩ cianĩkagwo gũkũ ta mbembe, tũkorage ciana gũkũ ta aciari no kũrĩra irarĩra, oya nginya irio iria ciuma thito ekĩra nginya ngari-inĩ, rĩu tũroka gũkũ tũrĩ aciari tũgakora ciana no kũrĩra irarĩra. Aciari aya maugĩte mamũkĩrire ndũmĩrĩri ya kũhingwo gwa thukuru ũyũ thimũ-inĩ ciao ĩndĩ mageria mao ma gwĩtia mũcemanio na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ makĩringa ihiga arĩa maugĩte thukuru ũyũ ũhingĩtwo mũgarũ wa watho kuona matiramenyithĩtio mũthenya. Sister Grace cikũhingaga cukuru rũciũ rũciũ nĩguo kwĩna ciragĩrĩirwo kũ graduate. Koguo na cukuru ti hinge, cukuru kwagĩrĩirwo kũhingwo rũciũ. Rĩu ona tũkarigwo atĩrĩrĩ, thĩna uma atangĩetereire nginya rũciũ cukuru yũke hingwo. Ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũragĩthiĩ na roka, aregire gweterera nĩkĩ rũciũ agoka oe indo ciake. Maugĩte mageria ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ makoretwo makĩringa ihiga, rĩu makĩrigwo kũrĩa megũthamĩria ciana ciao matarĩ na marũa ma transfer hamwe na gũcokerio bithi ĩrĩa mararĩhĩte ya mwaka ũkĩte. Mũcemanio tũtietirwo, no twatũmirwo message WhatsApp, tondu ithuĩ ta aciari nĩtwamwĩtire tũkiuga ndangĩũka, no mathaa ma gũka kũruta indo no one, no magũka gũcemania na aciari ta aya rĩ matingĩona. Mageria ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ arĩa nĩ masista a gĩkundi kĩa Little Sisters of St Francis nĩmaringĩte ihiga rĩrĩ maikĩtio ngono na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro nĩguo makorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ itiganĩte gĩcigo mbunge kĩa Mathioya na Kangema gũkũ nĩ kaũntĩ ya Murang'a nĩ marũrũnganire kũmenereria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ na karĩa marauga gakoretwo gakĩendio mũkohoro. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩmi acio makuruhanĩtie ũici ũyũ na andũ matiganĩte, amwe ao marĩ arũgamĩrĩri na aramati a kahũa mwena ũcio wa Kangema na Mathioya. Kanini na kanene, andũ ethĩ na akũrũ arĩa nĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ cia Kangema na Mathioya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na kumũrũrũka barabara-inĩ nene ya Kangema gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa makĩria nginya mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa maugĩte karaiywo mũno kiumia me kanitha. Niĩ ndũrĩte njiyĩtwo kahũa mĩaka ĩrĩ na rĩu niĩ Sunday ndĩrathire ira mũgũnda ndĩrenda kũgwa kahũrũrĩtwo gothe, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Kang'ata ithuĩ tũtigũgĩkuĩra nyũmba. Na ithuĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ nĩkuo kũũre kĩrembu na nĩkuo kahũa gaitũ karaiywo, ithuĩ ona tũiyagwo kahũa hingo ĩrĩa twĩ kanitha. Aici acio matũmĩtwo makae gũtuĩka atĩ kahũa gothe gaitũ karĩthiaga kũu. Wona kaiywo karacoka kwendio ge ka mũkohoro, ũndũ ũrĩa marenda ũhũranwo naguo kaimana. Tondũ kwĩna kahũa karendio mũno ka mũkohoro, getagwo mũkohoro, ũrakora kamacini gacurĩtio handũ, andũ makĩgũrĩrwo kahũa, kũgũrĩrwo cash. Tũmacini tũu tũrathima kahũa na andũ acio marathima, acio tũramahe mathaa 24 Kangema na Mathioya tũtikae kũmakora. Arĩmi aya makuruhanĩtie ũici ũyũ na andũ marauga nĩ maramamenya wega, amwe ao marĩ andũ manarũgamĩrĩra ũramati wa kahũa mwena ũcio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, arĩmi mena mathirĩ mabengi-inĩ, kahũa kao nĩ kaiywo, mathirĩ ma kũrĩha na kĩ? Society ciĩna mathirĩ, kahũa nĩ kaiywo, mathirĩ mau ma kũrĩhwo na kĩ? Na disease tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, okorwo coffee hawking nĩ ĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa Mathioya ũtwĩre ũmũthĩ, na ũngĩkorwo ndĩtĩkĩrĩtio kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtikenda kuona tũratiri barabara. Maugĩte thĩna ũyũ waga kũhũranwo naguo, ũrĩmi wa kahũa ũgũthiĩ na mbere kũhoboba na makĩria. Maheanĩte ihinda rĩa mathaa 72 arĩa maragũra kahũa gaka matacũkĩrio makinya, makiuga kwaga ũguo marĩtabanagia mũrũrũngano nja ya wabici cia gavana nginya maiguo. Na disease tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, okorwo coffee hawking nĩ ĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa Mathioya ũtwĩre ũmũthĩ, na ũngĩkorwo ndĩtĩkĩrĩtio kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtikenda kuona tũratiri barabara. Niĩ hwaĩ-inĩ ndĩrerwo atĩ twĩcire hau baitũ barabara-inĩ atĩ kahũa rĩ nĩ soko huru, mũndũ endie harĩa ekwenda. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũguo rĩ, tũheo gĩathĩ gĩa gũtwaraga kahũa, tũheo maketi na mona kĩondo gĩake na kahũa gĩake makagũra hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. He kũu nĩ gwathũka Mathioya na Kangema, kahũa karahũrũrwo andũ me kanitha. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti ĩyo yaku, nĩyo ĩgũtwa ihũmũka rĩa mbere na rĩkorwo ndona gĩkombe gĩa kahũa nyambe ngunde. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. Viusasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu. Tumejipanga na burudani kabambe pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tunaanza safari tarehe 22 kule Odhaya na kuelekea Keriaini, Irema, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakira, Kanyenyaini, Kiruri, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gashosho, Karega, Marumi na Kagondoine. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokurino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kuburudika, kujipanga na kushinda. Jipange na Viusasa mashindani na Inoro FM. Moshi watu kinotana. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it, I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Harambee! Shamba! Harambee! Taito! Andũ aitũ! Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtereka kagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokerie kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mwĩkĩte ũndũ mũũru? Ĩĩ, nĩtwĩkĩte ũndũ mũũru. Ithuĩ nĩ kũra tũrĩte na twanyitwo nĩ thĩna. Reke tũhũthĩre mĩeke ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩgetha mwana ũcio ũrora tũhote kũmũcokia kĩ tũcokie tũmũcokie mũkaro. Wega nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na Inoro TV. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ arĩ na kĩroto gĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ waingĩra itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiu na mbere makĩria gwĩkinyĩria mwaka wa 2055. Rĩu nĩ ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Ona kũrĩ ũguo, ũyũ nĩ ũndũ ataaramu a economy na ũtonga wa bũrũri mekĩrĩire nganja makiuga thirikari ĩbatiĩ kwamba gũcoka mbaranginyo gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩa 2030 kĩrĩa kĩũĩkaine ta Vision 2030. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aranĩirie na mũtaaramu wa economy ST Wainaina na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, mabũrũri mothe makoragwo mekĩrĩtwo ikundi-inĩ igĩrĩ, marĩa mathiu na mbere na marĩa mareyũkĩrĩria. Ũtonga wa bũrũri na ũgayanĩtio na ũingĩ wa andũ, nĩgetha wone ũtonga wa o mũndũ e wiki rĩ nĩ mbeca cigana rĩ, ĩyo nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩthimi kĩmwe kĩa mbere gĩa gũtofautisha bũrũri harĩa ũrĩ. Ta rĩu ũngĩ compare bũrũri ta Germany, which is a first world country, per capita income yao nĩ kĩndũ $52,000. Ũngĩringithania na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũratuĩka nĩ bũrũri ũrĩa ũreyũkĩrĩria kana na developing country, per capita income itũ nĩ $2,200. Ithimi iria ihũthagĩrwo nĩguo bũrũri ũmenyekane itari-inĩ rĩrĩa ũrĩ nĩ ũtonga wa bũrũri kana GDP na mũkũrĩre wa ikonomi ya bũrũri. Barabara nacio ikorwo ci barabara njega, tũkorwo twĩna reri efficient, icukĩro cia meri citũ nĩ efficient, logistics nĩ njega, ũhoro wa digital nĩ njega, kwĩna reliable water, clean potable water. Oho mũtaaramu ST Wainaina akiuga bũrũri ũbatiĩ kwamba kũrũmĩrĩra marĩa wathĩrĩirio kĩoneki-inĩ kĩa 2030 nĩkĩo Vision 2030 mbere ya ũgeretie kũrũga ngerwa ndaya gũkinya itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiu na mbere. Tondũ rĩrĩa Mwai Kibaki oire wathani ũyũ nĩ amenyire atĩ tũtarĩ na plan ya ũrĩa tũkwenda kuma point A to point B, twendaga kuma bũrũri ũrakũra to middle income, yani ndũrĩ first world no ndũkĩrĩ na gũkũ mũtirũ, kwagĩire na Kenya Vision 2030. Ĩyo nĩyo yaheanire road map. Wainaina akiuga korwo marĩa marĩirwo kĩoneki-inĩ gĩkĩ kĩa 2030 nĩ mahingie, hihi bũrũri nĩ ũngĩrahota kwĩgera kabirũ na kuona marĩa ũbatiĩ kũhingia nĩguo gwĩtĩka ta bũrũri mũthiu na mbere. President angĩteithia bũrũri ũyũ na tũgĩe na confidence ũhoro wa kĩoneki gĩa 2055, angĩkorwo by the time egũrĩkia tamu yake atĩ gĩthomo nĩ kĩraruta wĩra, ti toguo university iragoma, higher education nĩ njega atĩ hatirĩ na reason ya mũciari kwenda gũtwara mwana nja. Ũcio ũngĩ wa kerĩ, tũkorwo twĩ food secure, tondũ gũtirĩ bũrũri ũkoraga ũngĩkorwo bũrũri ũcio nĩ ngombo ya kũ-import irio. Ũndũ ũngĩ ũtũmĩte kĩoneki gĩkĩ gĩkĩrĩrwo nganja nĩ kuona Kenya ĩgũraga indo nyingĩ nja wa bũrũri gũkĩra iria yo ĩrendia. Tondũ mabũrũri macio ma first world, they are exporters and they are producers. Rĩu koguo Kenya no mũhaka tume from consumption and import led country tũtuĩke producers a kũ-export, tondũ gũtirĩ bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa importation. No mũhaka tũkũrie industries citũ. Nyingĩ bũrũri wĩtĩkaga nĩ mũthiu na mbere wakinyanĩria motungata ma mũingĩ ta gĩthomo na ũrigiti o marĩa matakoretwo magĩtwarithio na mbere wega bũrũri-inĩ. Niĩ ngamenya health system itũ nĩ yagĩra rĩrĩa atongoria aitũ magatiga gũthiĩ gwetha medical services abroad. Ta rĩu Wangarĩ, atongoria aitũ rĩrĩa mathiĩte nja thibitarĩ, thibitarĩ iria mathiaga, they are not private hospitals, they are public hospitals. Kũringana na ndari cia bengi ya thĩ, Akenya megũtĩmĩra gĩcunjĩ kĩa 30% nĩ magũmĩirwo nĩ ũkĩa, na nĩguo Kenya ĩkinyĩre mabũrũri marĩa mathiu na mbere no mũhaka mũigana ũyũ ũcoke thĩ biũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma wodi ya Rare gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanĩtie igongona rĩa mahoya barabara-inĩ ya kuma Bwani gũthiĩ Naici na Bagaria kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Athuri aya marauga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru andũ matanyihĩire 7 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno, kũrĩa wa ica ikuhĩ ararĩ mwanake mũnini ma ũrĩa wathikirwo ciumia 2 thiru. Robert wa Maina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũyũ na arĩ na ndeto ici makĩria. Nĩ athuri a kĩama kĩama marĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Pwani na Bagaria itũũra-inĩ rĩa Naici. Athuri a kĩama kĩama Athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũkũmithia mĩtino ya barabara kũrĩa marutĩte ngoima ĩgathĩnjwo na gũcoka gũcinĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩrĩa rĩ igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga magĩkũmithia mĩtino ĩno. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno, twauga tũke Tũhe tũthĩnjĩre mwene Nyaga igongona rĩa njino, twĩhakanĩrĩre nĩgetha thakame ĩyo ĩitĩkĩte rĩ ndĩgacoke gũitĩka rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo tũgũkĩte haha ta athuri a kĩama tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũrutĩra igongona rĩa njino nĩgetha mĩtino ĩno atũiguĩre tha ĩthire. Igongona rĩrĩ rĩa ũndũire rĩtabanĩtio rĩrĩ mĩtino barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie makĩria mwerekera-inĩ wa mambũra ma thigũkũ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa center ĩno ya Naici, na for the last 2 months nĩ tuonete mathĩna maingĩ ma ikuũ cia anake aitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twarutire igongona rĩa barabara ĩno ya gũthiĩ Mbili, maũndũ macio nĩ mathirire. Rĩu barabara ĩno itũ ya kuma mĩtĩ mĩingĩ gũthiĩ Pwani nĩ ĩrete ciana nyingĩ mũno, na ũndũ ingĩũria niĩ no njugire atĩ aciari aitũ matige kũnengera ciana nduthi, tondũ ciana irarĩkia cukuru handũ ha gũtwarwo training makagũrwo nduthi. Nĩ igongona rĩcokete kwerekera ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria mbeũ njĩthĩ, kuona nĩo makoretwo makĩonjio nĩ bikibiki na arĩa angĩ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara. Rĩrĩ naguo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango ũrekwĩrwo naguo nĩ ũcangĩire kuongerereka kwa mĩtino. Na wanake aitũ Ngai witũ amateithie, nĩ tondũ na thĩna mũnene wa ta mũthuri ũmwe waria nĩ ũnyui wa njohi, na njohi iria maranyua ti njohi ciĩtĩkĩrĩkĩte, nĩ njohi itarĩ njega, magacoka magatukania na indo ingĩ. Mũndũ ona athiĩ barabara ndaramenya kana nĩ ngari aratwara. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki, madereba arĩa maratwara bikibiki, arĩa maratwara ngari magĩe na ũigĩrĩrĩki na mathiage kahora. Kando na thirikari, athuri nĩ marĩroraga mĩthiĩre na mĩkĩre ya barabara. Angorwo hena mũthuri ũrathiĩ ũru, ongorwo hena mũtumia ũrathiĩ ũru ũtarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũrĩmakoraga mĩciĩ. Igongona rĩrĩ rĩa njino rĩtabanĩtio nĩ ndundu ĩno ya athuri gũkũmithia ũndũ ũmwe na gũkĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno marĩ na itanya mĩtino ĩno nĩ ĩgũkinya mũthia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Naici Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Abuhi, ithe ndoĩ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230 ũkaigĩrĩra deposit ya 50 nayo balance 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Inyuĩ mũtikaigue mũkĩmaka, no ndĩreciria bamĩrĩ ya Shika nĩ ĩratuma thutha. Atĩkĩ? Rĩu bamĩrĩ ĩno itũ nĩ ya magegania mũno. Inyuothe mũrahũrĩra Savi na namba ngũrani na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia tondũ Savi nĩ ahoretie thimũ. Mbura ĩno nĩ ĩraura na njĩra nene mũno. Nyita ũngĩkambia gũtukanĩrwo. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Good. Nyarari cia bũrũri timu-inĩ ya Harambee Starlets mathiĩte na mbere kwĩnora arĩ mbere wa ngucanio yao na airĩtu a bũrũri wa The Gambia. Mũthako ũrĩa ũgakorwo kuo gatano gaka kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Airĩtu aya rungu rwa coach Beldino Demba marahanyũkania na tigiti wa mbĩtĩka cia WAFCON mwaka ũkĩte. Nyarari cia The Gambia magĩtanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Tuna imani hiyo session yenye tumepewa na coach, na matumaini yetu ni kushinda hiyo game ya on Friday, na tuko na morale iko juu, players wanajituma na we really need this 3 points at home. Tumebaki na kesho na Thursday, so tuna finalize too, but we are ready for the Gambia. Wakuje tumewangoja, and najua this is hii ni opportunity ya wengi wetu hapa kucheza AFCON, so najua game ya Friday najua itakuwa easy, but kulingana na tizi tumetrain, I think itakuwa easy kwetu. Athaki a timu mathiĩte na mbere gwĩthagathaga mbere ya macindano ma thĩ yothe kiumia gĩũkĩte marĩa magakorwo bũrũri-inĩ wa Turkey. Athaki aya marĩ arũme 7 na airĩtu 4 marĩ rungu rwa coach David Waure na itanya nĩ kumagara mũthĩ wa Jumamothi marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩka we. Marahũthĩra mweke ũyũ kũũmĩrĩria ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria aruna ao arĩa marĩ na mawathe matiganĩte thĩinĩ wa mĩthako ĩno. Our bar is quite high, and we don't want to, lower the expectations of our funders, which is actually the government. And again, we don't want to kill the morale of our officials. So we are targeting more and more, and if not more, then more gold. Naweza ambia wana Kenya ya kwamba timu iko imara. Siku yote tu mchezaji akiamini Mungu na amini coach na afuate yale coach anamwambia, hawezi kosa kutoboa, kwa sababu coach anataka tu atoboe. The training that we have had now and the preparations that we have made, I can say that the team is very ready and they are very positive on the results. From the cooperation and the unity that I have seen from the team, we are expecting that we shall have a good performance. Hau niho tugukinyia muthia mohoro maya ma Inooro hwaini. Thutha wa ithaa rĩmwe ũguo na ndagĩka 22 nĩ ngũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3 twĩna Liz Wangari. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo na mũgeni Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege wa kĩama kĩa Jubilee. Tita gũkũ kũmagwo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double Duca. Haya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Garden Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia installment deposit nĩ 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Hũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kathera, Kithirone, Ithongo, Katheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kathwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperusha na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki town, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed newe yetereire. Thimũ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Rĩu ũyũ ndagwetagwo. Rĩu nĩkĩ ũrenda? Ta rora maũndũ marĩa ũndehereirie. Korwo ndũnaingĩrĩra maũndũ ma andũ acio erĩ, ona ndingĩingĩrĩire na ndingĩkwamĩte haha. No wegwatĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utaskiza tune. Hihinya star 860 star 280 hash. No ririkana Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. It's Mugithi. Mugithi Mugithi Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapiri thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Saviki Savari ukireherwo nĩ Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Nĩranunga. Ithuĩ tũngĩhota atĩa gũkorwo na demand facial ya goro ũguo? Ũrauga diamond facial? Ĩĩ, ndĩrauga ũguo. Hake ĩyo ĩthondekeirwo mũciĩ. We, reke niĩ ngwĩre, warĩkia kwĩhaka ũthiũ waku, ũmenye ũgũkenga ta diamond. Rĩu kũnyitithanio gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Na ũretĩa atĩ we ndũkwĩhaka. Wĩhake. Ratna. Bendika nĩahũra thimũ. Anjĩra atĩ nĩ atũnyita ũgeni gwake. Nĩ tũgũthiĩ, anjĩra. Tũgũthiĩ gũcagũra mĩgathe na mbete hamwe gwake mũciĩ. Wĩ nama? Ndĩrona no nginya na ithuĩ tũtware kĩndũ kĩnini kũu. Tũtware tũmandathi na thwiti. Niĩ na nĩnyambĩrĩirie kũharĩria tũcrips tũrĩa tũthaka. Haya, we ndũgĩthĩe coconut onacio. Ithuĩ tũgĩthiĩ kũu nĩ tũgũtwara thwiti. Ũka, reke niĩ ngahũrĩre Savi. He? Kaĩ acoka na ihenya atĩa? Nĩwona? Ndakwĩra ndikaraga haraihu. Ĩĩ no ningĩ nditihĩtio mũno no hanini tu. Nĩndetĩkĩra ithuĩ tuma na mahĩtia. Ndikũreka ũthiĩ itakũhete first aid. Mami, ũyũ nĩwe watũma nyone mũgathĩ wakwa. Nĩndona mũgathĩ ũrĩa ũkũrĩte, etagwo Ship. Mũgathĩ ũyũ nĩ wa mwanya harĩ ithuothe, no ti harĩ Savi wika. Mũgathĩ ũyũ ũgwatainie na memory cia baba wao. Ũraikara hau nĩkĩ? Ingĩra thĩinĩ. Aca, nĩ njiganĩire, thengiũ. Nĩkĩ? Guoko gwaku nĩ gũtihie? Mami, rĩu nduthi yake yagũthana na tukutuku yakwa. Na nĩkĩo? Nĩ wega nĩ wamũrehe gũkũ. Mũhake ndawa. Na niĩ thiĩ ndĩmũthondekere iria rĩa turmeric. Ĩ nĩguo. Mbere-inĩ wĩrĩ uma na ciĩgwatio nyingĩ mũno na thaa ici nĩ kwĩhaka ũrehaka ũthiũ. Etagwo Ananya, mwarĩ wa maitũ mũnini. Ũhoro Ananya? Nĩ kwega. Nake ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ mũkũrũ. We, ũgũtinda hau ũkĩaria? Thiĩ gathandũkũ ka ndawa. Nĩguo tata, niĩ nĩ ndĩroka. Niĩ ngwĩka atĩa? Ngwĩka atĩa na rĩu nĩ ngũnyitwo? Savi nake egwatĩire boyfriend yakwa. Ena gĩkeno kĩingĩ mũno. Niĩ ngwĩka atĩa? Njĩke atĩa? Woi Ngai. Savi. Sonam, karĩ kĩ? We ta njĩra ũndũ. Wacenjirie rĩ ũgĩtuĩka kĩrimũ. Thaa ici ndũrĩ Savi. Nĩ kuga? Ndĩrageria kuga atĩ njĩra no ũrehaga mũndũ ũrĩa ũtamoĩ nginya gũkũ mũciĩ. Ndirarega, wonaga maũndũ merũ o mũthenya, no weka ũteroragĩra. Mohoro mahanĩkaga o mũthenya. Andũ maingĩraga nyũmba na makanjia kwaranĩria na andũ. We kũmũrehe gũkũ gwitũ mũciĩ, warehe thĩna ũngĩ mũnene mũno. Nĩkĩ Sonam? Niĩ njemanagia na athii hĩndĩ ciothe. Na rĩu ũmenye ndirĩ mũkĩgu tondũ no hote gũthoma meciria ma mũndũ. Shiv. Shiv nĩ mũndũ mwega, mũthomu na mũndũ ũngĩhota kũnyita. Ũĩ atĩa? Mũndũ ũyũ aumĩte taũni-inĩ ya Eugene nĩgetha acemanie na girlfriend yake. Koguo ndona nĩ wega ndĩmũteithĩrĩrie hanini tondũ itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ nĩ njũĩ kũndũ kũingĩ mũno. Ahota kuona mwendwa wake. Woi. Mũirĩtu ũrĩa ũrarehe haranio gatagatĩ ka bamĩrĩ ĩno itũ ti ũngĩ no nĩ mwarĩ wa maitũ. Shiva angĩgeria kũgweta rĩtwa rĩakwa mbere ya andũ kĩmahĩtia, hatarĩ nganja ĩgũthũkia maũndũ makwa mothe. Niĩ ndiramenya ũrĩa niĩ ngwĩka. Ouch! We ta thikĩrĩria nĩgetha ũhote kũũmĩrĩria ruo nginya rĩrĩa ngũrĩkia. Njĩra ũhoro wa girlfriend yaku. Aikaraga kũ, ahana atĩa, na etagwo atĩa? E maitho mathaka na nĩ mũthaka mũno to mwendwa, no ningĩ rĩu niĩ nĩ ndĩtĩaga nake. Niĩ ngĩcemania nake njigua ndĩna gĩkeno kĩrĩa itangĩhota kwĩrigĩrĩria. Mũirĩtu ũcio nĩ mwendwa wa ngoro yakwa. Rĩtwa rĩake etagwo so a so. O hanini tu thimũ yakwa yo nĩ ĩrahũrwo. Hello. Shivu baby, kaĩ wĩkũ? Nĩ ndĩranoga gũtinda ngĩhũra ngengere ya gwaku. Atĩ ngengere ya gwakwa? Ndoka nĩguo ngũhe surprise. Kaĩ we wĩkũ? Mũrango-inĩ gwakwa. We wĩikaraga kũ? Niĩ ndĩ mũrango-inĩ. Hatarĩ nganja ndũgamĩte mũrango-inĩ waku nja. Ona kũrĩ o ũguo, niĩ rĩu ndoka gwĩka interview. Rĩu ndeciria njũke gwaku. Niĩ ndirĩ gwakwa mũciĩ. Thaa ici ndĩ Eugene. We wagire kũnjĩra nĩkĩ? Yuma surprise. Niĩ rĩu ingĩhota atĩa kũmĩthũkia? Rĩu we ndagũthaitha ume kũu Eugene na ũke gwaku. Ndĩroka. Mwendwa, ngũcerera o hanini tu, no nĩ ndĩroka o rĩu. Chief baby, ngwĩciragia atĩ njethe gĩtũmi kĩa kwaga gũcoka mũciĩ nĩgetha njikare gwaku mũciĩ ũtukũ. Atĩ ũguo atĩa? We cokera rĩngĩ gwakwa. Wĩhĩke ume kũu ũrĩ thaa ici ũke mũciĩ. Haya baby, ndĩrauma gũkũ thaa ici. Haya bye. Sorry kwaria ma, rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ngwethaga gũkũ agwetereire gwaku mũciĩ ithe tiguo? Gĩthiĩ ũtanacererwo. Thengia no Ndĩtũthondekaga wega mũno. Niĩ nyita ũmũnengere acame. Niĩ rĩu ndatũruga wega nĩgetha andũ arĩa megũkorwo iru akwa. Wow, thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ ndarĩa crisps irugĩirwo mũciĩ. Niĩ ndehĩta rĩu girlfriend yakwa angĩngunyanĩra ingĩũka gũikara na inyuĩ. Ndirĩ na ũma na ũhoro ũcio, no ona ũrĩa ũtihĩtio guoko nĩ egũkũbundithia mĩtugo. Woi Ngai, bafu ĩna kũ? Ũthiĩ mwena ũrĩa. Thengio, nĩ ndĩroka. Nĩ mwanake mwega. Ndĩna ũma atĩ mwendwa wake nĩ etĩaga nake. Mkazi wa kaunti ya Embu uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na View Sasa inakuletea raha bila kipimo hapo ulipo. Tunaanza Jumatano tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba, Mbeere Kaskazini, Ishiara, Kanyuambora, Soko, Magasha, Kageri, Shiakago, Riandu, Mwangaza, Shianyi na Mushonoke. Alhamisi tarehe 23 Mbeere Kusini tunaanza Muraru, Egachoka, Meka, Kiritiri, Machanga, Makema, Mutuobare na Ngire. Nayo Ijumaa tarehe 24 tutapasua Runyenches tukianza Kianjo Koma, Miandari, Irangi, Mugui, Mbuinjeru, Kanja, Rukuliri, Kiangungi, Kathageri, Kigumo, Karurumo, Ugweri, Gishishe, Gikuri, Kawanjara na Ina. Jumamosi tarehe 25 tunatua Manyata, Kathangari, Kibugu, Kathangarire, Mbubori, Kiriari, Kairuri, Manyata, Mutunduri, Kibwe, Kithimo na tumalizie mjini Embu. Kutana na wanahabari tajika wa Wemwaro FM wakiwamo Kaputeni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Nayo burudani utapromoshewa na Waruiko Mwene na Sharon mtoto wa mama. Chokocho, njo, jipa na Viu Sasa. Ushinde na Viu Sasa. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fika right on time. Wigo, your trusted. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini, Amani Gardens Phase 3, cash 180 installment 2,000. Nakwa makutano ushindi 50 by 100. Baine, shwa, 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 830,000 cash. Mugodoyo ni 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kulewe rahia kahora kahora. Deposit ni 200,000. Tusherere, Ruiru Town, BD House, that floor. Vibone 0718 00 44 55. Golden Dreams, title deed is our DNA. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saviti Savari Aroka mwena ũyũ ndĩ no nginya njĩke ũndũ. We wĩ mũthaka ũtakũhaka face pack. Tarora mwendwa wakwa nĩ mũthaka mũno. Thoma message. Hihi rĩu mwendwa wakwa nĩ arĩire irio? Ĩĩ. Mũnene. Mũnene. Kaĩ ũmũthĩ ũtarathiĩ? Reke ngagwĩtĩre ndereba. Nĩkĩ? Mũnene, Madam Vedika atwĩrire atĩ bamĩrĩ ya airu aku nĩ maroka kwanyu mũciĩ. Grant, kaĩ Ĩguo. ũnguaga na njĩra ĩhana atĩa? Mũndũ o wothe ũrĩa ũrenda kwĩrirĩria mbeca cia kambuni yakwa no ũrenda gũthiĩ na mwendwa wakwa nduka-inĩ ya kũgũra mĩgathĩ. Nĩ njũĩ atĩ mũtumia waku nĩ akũigua ũru. Wĩ nama ndakorwo ndaria nake na niĩ rĩu kwaga gũthiĩ nake hatirĩ thĩna kana hena guo? Aca. Ĩni Mr. Ragav, niĩ rĩu ndĩrona andũ a gũtindanĩrĩra na mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ. Indĩria wĩra-inĩ. Hũrĩra Mrs. Raina ũcoke ũndarĩrie ũhoro wa mĩbango ĩrĩa mũbangĩte. Haya. Bitu, nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũtarenda nĩkĩo ũrakinya mũciĩ ũcereirwo, Hatirĩ ũndũ itoĩ. Nĩguo mami. Savi Goyal. Karĩ kĩ kĩũru? Nĩ aritũ kũmũnyita, eh? Ona thimũ yakwa ndaranyita, atindaga akiuga arĩ busy. Ah, o nginya ũmũthĩ no rĩu nyaciarake. Rĩu matingĩtĩra, no nginya moke na matanamba gũkinya reke niĩ hũrĩre Jumna Bai nĩgetha hote kũmũria mĩgathĩ ekũrehe thaa cigana. Reke hanini. Woi, ũyũ mwanake nake. Mwendwa Dimpi, ndahoya njagathiĩ kũgwĩra wahenania. Ũmũthĩ we nĩ wahĩngĩca mũno. Njĩra mĩbango ĩrĩa ũbangĩte nĩ ĩrĩkũ? Dimpi we kuma ira, ũrarĩ na mũbango wa gũthũkĩria Nitiam. Kĩhiko kĩao na Sonam no wera Vedika amenyitie ũgeni nĩgetha moke gũkũ gwitũ. Macagũre mĩgathĩ hamwe. Njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? We rĩu njĩra, nĩ mũgathĩ ũrĩkũ mwega haha ũngĩhe andũ a kĩrathi gĩa thĩ ta aya? Wa tukutuku. Mwĩyonanio wao. Ũmũthĩ niĩ harĩ ũndũ mwega niĩ ndĩmabangĩire. Nĩ njũĩ nĩ megũconoka. Nĩguo ndũgũ ĩno yao ĩharagane yothe o ta ũrĩa mũgathĩ wa ngũrũndi ũngĩtuĩka. Eh? Maitho makwa nĩwe marorete. Ah, Ratna, nĩ maguta marĩkũ ũrahũthĩra kũhaka ũthiũ wa Sonam? Ta mũrore, athakarĩte mũno. Mr. Nitiam nĩwe ũtũmĩte athakare ũũ. Sonam no nginya ngũrie kĩũria. Njĩra gĩtũmi ũtanera Nitiam mũke. Kwaria ma, auma na mũcemanio wa bata egũthiaga. Kwoguo, Vedika, nĩkĩo Sonam ekũhingia kĩroto gĩa gũkorwo na Nitiam. Baba, we, Nutan, nĩkĩ kĩ mbagi-inĩ? Nĩkĩ gĩatũma ũmĩrehe gũkũ? Ithuĩ tũkwendaga kũmũrehera kĩndũ na tuona nĩ wega tũmũrehere donut na thwiti. Hena snack ingĩ. Nĩguo. Bridges nĩwe wathondeka crisps ici. Nĩguo. Rekei ndĩmwĩre crisps ici ciĩna cama. Wow, acithondekete wega mũno. Ĩ, cikũrĩ cama mũno ciatukanio. Vedika ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama haha kana ũkũnyita andũ aya ũgeni maingĩre nyũmba? AUD, rĩu tũkũingĩra ithuothe. Saviki savari aire. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. I prefer buying veggies from Food Fiti Mama Mboga because once the place is clean. They have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fiti. Before I used to boil it, I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Wũimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ o ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wũimbo mũhoro, wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kamomo gakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haya, nyina akambari nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ithe koria Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru, na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Reke tuhuthire mieke ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa family nĩgetha mwana ũcio ũrora tũhote kũmũcokia kĩ tũcokie tũmũcokie mũkaro. Kwaga mwĩhoko wa gĩthomo, arĩa mathomete mekĩte atĩa? Ndĩrathoma gĩakĩ? Nĩkĩo twaugaga gĩthomo ti thurua. Ona guthikiriria mwana ucio urarega githomo ri onaguo no undu nigetha umenye toko githomo giki ararega ndarahotana nakio ni undu wa maundu matiganite. Nutan, tu crisps tũtũ twĩna cama mũno. Wĩre Brijesh nĩ mũrugi mwega mũno. Twĩna cama. Tata ti majeki, rĩu ũmenye ĩno nĩ thiri. Wĩkĩre cukari mũingĩ mũtu-inĩ na ũcoke Savi. Nĩkĩ kĩu ũrarĩrĩria? Wekira. Aca Sanamu nĩ ũguo. Savi, we njĩra thiri ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ona nĩ rĩu nĩ ndĩrenda gũthondeka tũ crisps ta tũtũ. Haya we njĩra. Nĩ ũkuonio gũthondeka thutha-inĩ. Nĩ twambe twĩke ũndũ ũrĩa watũrehe haha, tũcagũre mĩgathĩ. Nĩ ũkũnjĩra thutha-inĩ. Jamna bai, aya magũtuĩka nyaciara a mũriũ wakwa. Nyonie mĩgathĩ ĩyo. Vedika, mĩgathĩ ĩno nĩ mĩingĩ mũno. Nutan, ũyũ rĩu no ũndũ mũnini. Vedika rĩu no agũre nginya mweri. Kũrĩ mũirĩtu ũrĩa rĩu ũgũtuĩka wa nyũmba ĩno. Sonam, hinga maitho maku na ũcagũre kĩrĩa gĩothe ũkwenda. No weru ndũkamakio nĩ thogora. Ĩ nayo ĩno. Ĩwe, reke nyone. Nĩ thaka mũno na rĩu ĩhana o tawe. Ti ĩno, we, oya ĩno. Ĩni, oya ĩno. Ũgũkenga makĩria ya mweri na njata. Wona wekĩra ĩno ndagũcagũrĩra. Ĩni. Savi, we rĩu ta twĩre nĩ mũgathĩ ũrĩkũ mũthaka ũkwagĩrĩra Sonam? Tata, ĩno nĩ thaka mũno. Ta mĩrehe, mĩrehe nyone. Ĩ nyita ũrore. Ĩ. Ĩno nĩ ya kĩrathi gĩa thĩ tawe. Mũirĩtu wakwa, Salamu angĩgeria ĩkĩre mĩgathĩ ya kawaida. Nĩ njũĩ, nĩ kũmagũithagũithĩria kĩrathi na maconoke mũno. Rora ũyũ. Ĩ rĩu noguo mũgathĩ ũrĩa Darmi angĩrirĩria. Ĩ ndũhana wega? Nyita ũrore. Wow! We nĩ wawenda? Nĩ njũĩ ithuerĩ nĩ tũkũiguana mũno. Tondũ twacagũra mũgathĩ ũmwe nawe. Nutan, nĩ twarĩkania na Sonam. Kaĩ we rĩu ũtangĩcagũra? Mbete thaka ya Nitiam. Nutan, cagũra ĩno. Ĩno. Haya. Tata Vedika, ũmenye rĩu Mr. Darmia nĩ tũramũcagũrĩire mbete. Hakuhĩ na Hanuman, nduka-inĩ ya mĩgathĩ. Nĩ thaka. Atĩ Hanuman? Ũrĩa wĩ hakuhĩ na nyũmba yanyu? Ĩ. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrabatara nĩ kũmenya saizi ya mbete ya Mr. Darmia nĩgetha tũmĩthondekithie. Ĩ tiguo? Nĩguo. Ĩ. We Nutan, we ũrĩ ũĩ makĩria kũngĩra. Hatirĩ ũndũ na ũmwe ndĩramenyaga. Ndĩna gĩkeno atĩ niĩ nĩ twarĩkania na Sonam. Jamnabai, nĩ ngũkũrĩha mbeca ciothe. Na ũcoke ũnjethere mĩgathĩ ĩngĩ mĩega ya ũhiki, ĩrĩa ya kĩrĩu na ĩna mĩcoro mĩthaka. Ĩ, ya ĩrĩa ũgũtuĩka mũirĩtu wakwa. Savi, maũndũ mothe nĩ marĩka. Thiĩ na mbere ũnjĩre. Ndirĩ yo ya recipe. Nĩguo tata. Madam Vedika. Ye? Rĩu mũgathĩ ũmwe wa Diamond. Niĩ ndirawona mĩgathĩ-inĩ ĩno. Jamnabai, niĩ ndagũthaitha rora mũgathĩ ũcio wega bagi-inĩ, no ũkorwo wĩ hau. Geria kũrora wega nĩ ũkũwona. Nĩ ndaũrora wega. Ndingiuga ũndũ mũnene ta ũcio itambĩte kũũrora wega. We nĩ ũnjũĩ wega atĩ ndĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku ngoretwo ngĩũka gũkũ gwaku na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ kĩora gũkũ. Jamnabai, ũngĩhotete gũtwĩgĩrĩra ũndũ ta ũcio nĩkĩ? Ngũrie nĩkĩ kĩũru nawe? Amba wĩcirie mbere ya kwaria. Nĩkĩ kĩũru? Kaĩ ũgũrũkĩte? Vedika, ta igua. Ithuĩ tũtinaigua ũru. Jamunabai araria kũringana na ũrĩa onete. Na wega no arore bagi nĩgetha iganĩre. Niĩ ndigwĩtĩkĩra arore tondũ niĩ nĩngũrĩha mũgathĩ ũcio ũrĩte. Ona mũgathĩ ũrĩa wa goro ũmenye guo ti wa bata gũkĩra gĩtĩo gĩaku. Bagi citikũrorwo. Ĩ Jamunabai, ũmenye ti athuri othe arĩa mekĩraga nguo cia raithi tũngiuga o nĩ mĩkora matikoragwo ũguo. Onao nĩ marĩ gĩtĩo kũrĩ andũ. Ta rora, angĩkorwo rĩu ithuĩ nĩ tuona mũgathĩ waku na gũtuĩke atĩ Vedika nĩwe ũkũrĩha mũgathĩ ũcio, mangĩhota atĩa kũriganĩrwo atĩ we rĩu nĩ ũmagĩire gĩtĩo? Njĩra kana nĩ ũndũ mwega. We njĩra. Dimpi araria ma. Niĩ ndirona hena thĩna. Nĩ arore bagi citũ aiganĩre tũtikũigua ũru. Mũgathĩ ũrĩa ũrĩte rĩu mawetha na wonekane bagi-inĩ itũ. Ithuĩ nĩ tũkũiganĩra. Nutan, mũirĩtu wakwa arahika bamĩrĩ-inĩ ĩno. Mũbatiĩ kũmenya mũthingi wake. Mũnene, hatirĩ na thĩna, no ũrore bagi citũ. Mami, Sonam. Dimpi, wĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Ũngĩbanga ũndũ, no ũtuthũre gĩcanjama. Wĩ mũũgĩ. Ĩrĩa nĩ bagi yaku. Onayo nĩ ĩrorwo. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ? Ũyũ nake ahana mũndũ ũngĩthumbũra. Nĩ wega ũguo. Ũhoro waku nĩ Tiam. Hena mũgathĩ ũrĩte gũkũ na yuma hamwe. Ũngĩhota atĩa gũka obici-inĩ yakwa ũmũthĩ? We nĩkĩĩ woka kũiya? Ndininĩte mwĩhoko wa mũndũ o wothe, ona kana kũiga rũni. Saviki सवारी आए रे, Saviki सवारी आए रे, Saviki सवारी आए रे। Saviki Safari ũkĩreherwo nĩ Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. We utoire wiriie kurima guku kwamba wega ni tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300,000 guku mwingi ukarima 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 na tondu Nairobi migunda ya kurima ni yathirire uka guku urime watermelon mababaĩ na uige tuburi 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title deed Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muthenya wa kana tariki 23 wa 10 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma Dhahabuland Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ngea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga mũrutwo akinye handũ agatiganĩria mathomo make na akaiganĩra akauga atĩ biũ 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 nĩ ndatiga gĩthomo ndigũthiĩ na mbere na gũtiramakania nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka igana. Nĩ kũrĩ marathiĩ ũguo mũndũ agatigĩra primary, arĩa angĩ magatigĩra high school, arĩa angĩ magatigĩra university. Ũgakĩũria gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ kwambĩrĩria rũgendo acoke age kũrĩkia rũgendo rũu rĩ, ĩ tondũ ithuothe tũingĩraga gĩthomo-inĩ nĩgetha ũkagĩa na maratathi, ũkahitimu na hau ũguo mbere ũgĩe na maratathi, maratathi mangĩgũtwara kũngĩ gwa gũthoma kana makũingĩrie mawĩra-inĩ. Koguo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma arutwo matige mathomo na matigĩre mathomo gatagatĩ? Ĩyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Helen Njoki nĩ mũtarani, tũrĩ na Joseph Mwangi Kamau nake nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega? Aha, rekei twambĩrĩrie ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanathiĩ na mbere nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ arĩa matũnyitĩte ũgeni. Mũngĩrora ũguo twĩ kũndũ handũ he kariũa nĩ kega mũno, tũramũkĩra vitamin D na njĩra njega mũno, kaba riũa kũrĩ heho. No nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ Father Morris Mawera agĩteithĩrĩrio nĩ Father Peter Karanja na Father Gideon Obuori hamwe na catechist John Keguro nĩ ũndũ wa kũtũnyita ũgeni gũkũ St Peter's Catholic Church Kaburugi. Na nĩ tũiguĩte tũkenete mũno tondũ gũkũ twamũkĩrĩtwo tũkaheo maĩ, tũkaheo gĩa kũrĩa, tũkaheo gwa gũikara, koguo nĩ twacokia ngatho mũno. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro wa gũtigĩra gĩthomo gatagatĩ ti mũgeni nawe mũtarani ũgwĩtwo Joseph Mwangi, ta twĩre gwathire atĩa mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha andũ mamenye atĩ andũ arĩa matigaga ithomo rĩ ti arĩa wĩciragĩria no matige, nĩ kũrĩ andũ matigaga gĩthomo ũtangĩcirĩria. Thank you mwĩroreri witũ, thank you Jerry. Kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndangĩmenya nĩ kayũru kana kerita. Niĩ ngwĩciria gũtiga thukuru gwakwa kwa mbere, ndatigire thukuru rĩa mbere ngwĩciria ndarĩ class 7, na kĩndũ kĩa mbere ndekĩte nĩ waganu. Twĩna anake angĩ twĩ kĩrathi tũgĩtwo nĩ mwarimũ, tũgĩtua tũrĩ ogĩ mũno. Mwarimũ ũcio nĩ okire akĩrũgama parade na agĩtarĩria niĩ ndĩ ũ, agĩcoka agĩtwĩra o harĩa ndĩ menye ũguo ndĩrekire nĩ ũru. Koguo nĩ ndorire parade, koguo yahanire ta ndatiga, kwarĩ kĩndũ ta kiumia kĩmwe ũguo. Ngĩcoka thukuru, ngĩhũrwo iboko iria ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo, ngĩcoka thukuru. Hĩndĩ ya kerĩ Njeri gũtiga thukuru kwarĩ nĩ day 80 mweri-inĩ wa kanana, tũgĩthiĩ third term ya day class 8. Nĩ ndatigire thukuru, na ndatigire thukuru nĩgetha kĩ thiĩ, nĩ ndarĩ na guoya mũno tondũ nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, ndarĩkia 8 na andũ arĩa twĩna warika twarĩkia 8 nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrua kana kũgimara ĩ ta anake ĩ, na niĩ nĩ ndamenyaga ndirĩ mũndũ ũkũhe mbeca cia kũrua ĩ. Ngĩtiga thukuru ndĩ class 8 second term, ngĩthiĩ kwandĩkwo wĩra wa mũgũnda nĩgetha ngahota gwĩruithia. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. O hau ĩ, nĩ ndacokire thukuru na ngĩcoka mwarimũ ũrĩa watũthomithagia na twanoka haha nake Inooro-inĩ akĩndũmanĩra thiĩ ngeke kĩgeranio kĩa 8. Koguo kĩgeranio kĩa 8 Njeri na mwĩroreri na arĩa twĩ nao ĩ, ndekĩire mwarimũ wetagwo Mr. Maina wa Gacaũ na ngĩkĩra my sister kĩgeranio kĩa 8. Ndarĩkia kĩgeranio kĩu kĩa 8 nĩ ndacokire, ndiacokire thukuru rĩngĩ nginya ndĩna mĩaka 21. Koguo for 6 good years niĩ ndiakorirwo ndĩ thukuru. Nĩ ndacokire ngĩcoka thukuru ndĩna mĩaka 21. Ona gĩtũmi gĩakwa gwacoka no Catherine wa Mũyũyũ wa Inooro ekaga kĩbindi gĩetagwo Eyes of the People handũ hangĩ, nĩngĩona arehete mũtumia wa mĩaka 42, arehe mũtumia ũcio akĩtũma nyende gũcoka thukuru. Koguo icio ciarĩ itũmi ngũrani iria ciatũmire ndige thukuru maita matatũ. Thengio mũno. Mũngĩmũrora hau mũtingĩcirĩria atĩ nĩ mũndũ ũtigĩte thukuru, githĩ tiguo? Rĩu nĩ mwarimũ wa university na nĩ mũtarani. No atigĩte cukuru maita maigana? Aya, rekei tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Itũra rĩrĩ nĩ ndĩraigua atĩ ciana nĩ iratiga cukuru mũno. Nĩguo ka tiguo? Rĩu ngwenda mũndũ ũkũnjĩra nĩkĩ kĩratũma ciana icio citige cukuru na maratigĩra ha na mĩtũrĩre ĩracenjia atĩa. Koguo mũndũ ũkwenda kwaranĩria nani? Njĩtagwo Mary Njeri kuma kũrĩa Kĩranga, na kũringana na ndereti ĩyo tũrarĩrĩria ya ũhoro wa ciana gũtiga thukuru, ũhoro ũcio wĩkuo gũkũ matũra-inĩ maitũ, na njuge gĩtũmi gĩa ciana imwe gũtiga thukuru no ta gĩtũmi kĩu mũtarani witũ atwĩra. Rĩmwe aciari nĩ tũregaga responsibility citũ ta aciari, tũkarega gũsupport ciana kĩrĩa marabatara tũkaga kũmahe, nake mwana agatuĩka disappointed, agacũngĩrĩra kwaga kwenda thukuru tondũ ndarĩ na support ya mũciari wake. Thengio mũno. Njĩtagwo Spora Nyoka ma Maina, na gũkũ nĩkuo gwitũ Kaburugĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma ciana ciingĩrie ũhoro-inĩ wa kũrega cukuru nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mwana nĩ athiĩ anyitana na icera rĩũru, akanyua drugs, ndoĩ drugs anyua ekũhuana atĩa. Makĩria ona wamwarĩria mwana ũcio ũkona mwana ũcio ndaraigua tondũ icera rĩrĩa narĩo. Rĩu korwo no matige maũndũ macio mareka ma icera inene na matige kũhũthĩra indo icio marahũthĩra me cukuru, no matuĩke ciana njega. Thengio. Thengio mũno. Mwarimũ, nĩ ndĩrenda twaranĩrie nawe kũringana na woni waku rĩ, nginyagia haha tũrĩ rĩ, ciana citigaga thukuru nĩkĩ? Mwĩroreri witũ wa Inooro na Njeri na arĩa maratũthikĩrĩria thĩ yothe, mũndũ atigaga cukuru nĩ ũndũ wa itũmi ta 4 kana 5, na ngũciuga na ihenya mũno. Gĩtũmi kĩa mbere, kwaga mwĩhoko wa gĩthomo. Arĩa mathomete mekĩte atĩa? Ndĩrathoma gĩakĩ? Nĩkĩo twaugaga gĩthomo ti thurua, hau nĩho tũkauga ti thurari. Ya kerĩ, ngũtiga nĩgetha herithie aciari akwa. Kũrĩ andũ matigaga one ũrĩa aciari megwĩka. Ya gatatũ, gũtirĩ school fees. Ya kana, kũrĩ andũ mekĩte maũndũ manene na matithomete. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũthiĩte cukuru nĩ harĩ kĩndũ ona athiĩ biacara Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩ special thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ ũrona ũmũthĩ ũyũ ũkorwo nĩ wathiĩ Ngai nĩ akũrathima, nĩ wagũra ngari, nĩ weka maũndũ manene, no ndũngĩtwara kũndũ tondũ ona ndũngĩkĩhota gũthoma. Nĩ ndakinya Kenya, nĩ ndakinya Naikuru, nĩ ndakinya Tanzania, mathabu ndũngĩĩkĩra. He kĩndũ special gĩa gũthoma. Ũhoro wa ciana kũnyua drugs, kũnyua drugs, aciari rekei tũhuhe coro tene. Mũciari amenyaga mwana wake nĩ aranyua drugs, no ndangĩtĩkĩra kũigua na ndangĩtĩkĩra kwĩrwo na ndangĩtĩkĩra kũmwĩra. Kaba wĩre mũndũ, wĩrage mwana, na niĩ ndĩrona mũndũ mũndũ ndĩrona ta ũranyua kĩndũ, mũndũ ndĩraigua nĩkĩ ndiratũma nyone. Nĩ akaririkana mũthenya ũmwe atĩ mami nonaga na nĩ anjĩraga no ndiathikĩrĩirie. Mũtigakire, ariai na ciana. Thengio muno. Rekei twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na kumenya kiria kiratuma ciana citigire thukuru gatagati, tugwika atia, miturire yao icenjagia na njira iriku, na tugwika atia nigetha uhoro ucio utige guthie na mbere. Thutha kahinda gatari kuraihu. Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu. Tumejipanga na burudani kabambe pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tunaanza safari tarehe 22 kule Odaya na kuelekea Kiriaini, Irema, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakera, Kanyenyaine, Kiruri, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gashosho, Karega, Marumi na Kagondoine. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokurino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kuburudika, kujipanga na kushinda. Jipange na Viusasa mashindani na Inoro FM. Moshi ya watu kinotana. Mamilioni, mamilioni. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Zuri Land Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town, na kwĩna thitima, maĩ, neighbors, barabara nĩ all weather na nĩ gated community njirigĩre. Ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000, ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Nayo nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis, kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuri Land Investments Limited, Rio Land Clean Titles. Marĩa tũkũharĩrie Inoro thaa 3. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri nenda-inĩ kũhiũhia ciande. Mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa, mimi sijui, mimi najua ataamka atakuja. Hatujui venye tutafanya watoto sababu watoto wameachwa kwa mata. Sasa tunaomba tu justice, justice, justice ifanyike. Ũthuthuria kuonania arĩa makuire mathiĩte kuona mwĩrĩ wa Raila Kasarani nĩ rithathi mahũrirwo. Na arĩmi a kahũa Murang'a kũrũrũngana magĩtetia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra buroti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Ona angĩkorwo nĩ watigĩire gĩthomo handũ na no wende gũthiĩ na mbere, gĩthomo gĩtikinyaga mũico, koguo ona wakorwo nĩ watigire no ũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku. Na nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa adult education, no mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana gũtiga thukuru, na tũreyũria nĩkĩ gĩtũmaga matige thukuru na tũngĩka atĩa nĩgetha ciana citige gũtiga thukuru, kana mũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo rĩ, tũkũmũteithĩrĩria atĩa. Thĩinĩ wa social media, social media handles citũ nĩ Inoro TV, Citizen TV, Jerry Kamau, reke twaranĩrie official, na no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, especially we ũrenda kũria ũhoro wa gĩthomo kĩa andũ agima, angĩkorwo nĩ watigire gĩthomo na nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere nakĩo. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Njũke harĩ Joseph Mwangi. Mĩtũrĩre ĩcenjagia atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkania na gĩthomo kana waikĩria gĩthomo? Hena ũgwati wĩho, tondũ no tũkorwo tũrauga ti wega gũtiga gĩthomo ĩ, no hakorwo harĩ ona wega waguo. Thank you Jerry. Ngwĩciria mwarimũ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, he ka kaugo kau gahũthagĩrwo nĩ andũ atĩ gĩthomo ti kĩo thuruarĩ. Ona aciari aingĩ nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, wathoma ti niĩ weka atĩa ũrathomera. No ũmũthĩ ũyũ ndĩna ma atĩrĩrĩ, gakuo gaka kega ũrona mwarimũ ekĩrĩte haha ĩ, nĩ gĩthomo mwarimũ akarutĩte gĩthomo-inĩ, ndakarutĩte makorobia-inĩ thaa ici. Gĩthomo kamũbuto kega mũndũ ekĩrĩte ĩ, nĩ gĩthomo kĩu wĩkĩrĩte. Koguo ĩ, Njeri, rĩrĩa mũndũ wamba warega gĩthomo ĩ, kana wauga ndũkwenda gũthoma ĩ, he kĩndũ wĩndinayaga na he kĩndũ wĩtunyũkagia. Na nĩ twĩrĩtwo nĩ mũthuri ũmwe haha atĩrĩrĩ, nginya kĩroto gĩaku kĩrĩa warĩ nakĩo ĩ, gĩkaremwa nĩ gũkinyanĩra, nĩ tondũ nĩ weka atĩa, mũbango waku, mwĩkĩre waku wa maũndũ ĩ, nĩ ũcenjagia. Either ka nĩ harĩa ũrĩ, mwĩkĩre waku wa maũndũ wa mũndũ ũthomete na mũndũ ũtathomete nĩ ngũrani. Ũngĩkora nginya mũndũ ũrĩa ũrarĩma ĩ, ngwatanĩro yake na andũ, ũrĩa aikaranagia na andũ nĩ ũcenjagia. Muonere wake wa maũndũ nginya nĩ ũcenjagia. Koguo rĩrĩa Njeri mũndũ atiganĩria gĩthomo kĩu, tondũ gĩthomo gĩtiteithagia tu o kĩndũ kĩngĩ, gĩgũteithagia kwandandũra meciria maku, kũgĩa na muonere mwerũ, ona mũikaranĩrie waku na andũ ũkagĩa na wĩna waramano. Koguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa weka nĩ gwĩtunyũkithia wĩtunyũkithagia kĩhoto nginya gĩaku, tondũ nginya kĩhoto kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũheo ĩ, for example ta rĩu kĩhoto kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo ta mũrutwo ĩ, nĩ ũgagĩkĩona kĩhoto wega ũrĩa mũciari waku angĩgakũhe, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega, tondũ he kĩndũ mũciari waku atangĩkũhe unless wĩ thukuru. Koguo kĩu nokĩo ũngĩhota, kĩrĩa ũngĩhota kũgaya. Thaa ici tũtirĩ na mĩgũnda, koguo mĩgũnda aciari matirĩ nayo, no mũndũ e thukuru ona mũciari nĩ ehinyanagĩrĩria na nginya akahota gwĩta andũ makamũteithĩrĩria, tondũ hena kiugo mwana ũyũ wakwa nĩ arathoma. Thank you muno Joseph Mwangi. Njoke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, njũrie gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kaburugĩ rĩ, nĩ gender ĩrĩkũ kana nĩ males kana nĩ females arĩa maratiga cukuru mũno, na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Rĩtwa nĩ Joseph Ndegwa kuma Mũrũka. Wa mbere anake nĩo maroneka tarĩo majority gũkorwo magĩtiga thukuru. Na ngĩenda kuga he njĩra ĩmwe ithuĩ ta aciari tũgakorwo tũtiragĩa na kĩndũ gĩtagwo follow up, tondũ tuonekire ta mwana ta ithe ta mwana ta mũciari wa mũndũrũme tatiganĩria cukuru ĩgĩtigĩrwo mũtumia. Tondũ niĩ nĩ ngũririkana my father kahinda karĩ ho arĩa brothers arĩa marĩ kuo nĩ mathiaga makaingatwo nĩ ũndũ wa kwaga school fees. No my father kĩroko gwĩkinya thaa 1 akoragwo e mũrango-inĩ wa headmaster, agathiĩ akamera mwarimũ, niĩ ngwenda kũngwĩrwo ũũ, ciana ici ũngĩmenya nĩ ikaingatwo rũciũ, matũmanĩre ngoka tũkaria. Na mũthee ona ndakorwo na mbeca, athiĩ akera mwarimũ ndũkamaingate, nĩ ngoka kũrehe mbeca, na makaiguana na mwarimũ. No mũthĩ today niĩ ndĩ na mwana wona ũkaingĩra cukuru ndikenda kũmenya kana ena ũrĩa arathiĩ na mbere. Mwana ũcio wona akinya kũrĩa akamenya I have the full freedom, agathiĩ akanyitana kĩndũ gĩtagwo peer groups, akaingĩra nao andũ acio makamũtara, akagĩa na extra mile. Okorwo nĩ cukuru ĩyo akagĩa na extra money ya kwenda kũhũthĩra maica make na njĩra njũru. Koguo ngwendaga kuga ona ithuĩ ta aciari twĩna responsibility ya kuona nĩ tũra na mostly ithuĩ athuri tuone nĩ tũrathiĩ tũkagĩa na follow up ya kũmenya kũrĩa ciana citũ ũrĩa ireka na ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩkĩ kĩratũma anake matige cukuru mũno itũra rĩrĩ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Peter Kuria na ndamũgeithia. Anake nĩ marakinyĩrĩrwo nĩ kũrega cukuru tondũ rĩngĩ ta rĩu kũrokire CBC nĩ yathiĩ rĩngĩ wagimaria mwana e primary, na wamũgimaria primary nĩ ta wamũhe marũa ma kuga nĩ mũgima, na rĩu ĩkuga nĩ mũgima gũcoka kũmũhe mĩhaka nĩ mũgũkararania, na haingĩra ngarari rĩ githĩ mũtiakĩũranwo, aikinya rĩngĩ nĩ atuĩka wa gũthiĩ gũcaragia kana nĩ agimara nĩ arĩingĩra na kũu kwĩrorera mĩbira, ningĩ mĩbira ĩyo ĩronerwo kĩrabu, athiĩ kuo na kũu kĩrabu agathoma maũndũ mangĩ, ũgĩcoka kũrora nĩ anyuire njohi, ũgĩcoka kũrora tondũ nĩ mworanwo akauga nĩ mũgima, akaraga gũthiĩ na mbere na mathomo. Thank you mũno madam. Grace kuma Mũrũka. Na maũndũ macio maracangĩra anake kũ drop up kuma thukuru rĩ, njohi nĩ ingĩhĩte mũno na ĩkagĩa raithi mũno. Rĩu mathiĩ na kũu kuona video rĩ, mwanake ona ena ciringi 50 rĩ nĩ aranyua, na anyua akarĩo, so mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ akaremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Nona rĩu 50 nĩ aranyua o mũthenya o mũthenya, akaenda nĩ atigire thukuru. Na araruta kũ 45? 45 rĩ rĩngĩ no mũciari no amũtũme arege gũcokia cĩnji, kana ũrĩa tũkwaragia ũhoro wa makorobia nĩ athire ũguo, nĩ atuire makorobia ma mamu wao nĩ endirie. Thank you mũno. Rĩtwa nĩ Fresia aka Mũrũka 1. Maũndũ marĩa maratũma ciana citũ cianake ona airĩtu matige cukuru sana sana nĩ ithuĩ aciari through social media. Wa mbere niĩ ndĩ mũciari, mwana wa class 6 ena thimũ. Niĩ ndĩ mũciari nyumaga nyũmba kĩroko njokaga thaa 4. Ndiũĩ mwana aingĩra nyũmba thaa cigana kana rĩrĩa aingĩrire nyũmba gwĩka homework. Akũhe nima cukuru na ndaima cukuru. Koguo social media thimũ ici mũrona cia moko nĩ ithũkĩtie maũndũ maingĩ na igacũgĩrĩra maũndũ matarĩ mega. Macoka mathiĩ cukuru makanyita tia pressure, makanyitana na arĩa angĩ akorwo sana sana arĩa me boarding, ũraigua mwana athiĩ cukuru okaga kwĩra na tamu ĩno ĩngĩ ũnjenjie cukuru ndĩrenda gũthiĩ ndĩ. Wamũria gĩtũmi ndarakũhe, no wakinya kinyĩra nĩ ũrĩa marathiĩ makanyitana na arĩa me boarding, arĩa maimĩte town magoka makamerera maũndũ mekagwo, ũgekora nginya mwana warega kũmũcenjia cukuru nĩ arega. Thank you. Thank you mũno. Hauma na mũthuri uma hau. Harĩtwa nĩ Njoroge wa Gakinya kuma St Peters Kaburugi. Wa mbere kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ciana gũkorwo igĩtiga thukuru nĩ ithuĩ aciari, tondũ wa mbere tũtirahota gũthikĩrĩria ciana ũrĩa irauga, tũrenda kũhũthĩra gĩthũri, no rĩrĩa wathikĩrĩria mwana wega rĩ nĩ ũkũmenya kĩrĩa arabatara, kĩrĩa arenda, nĩguo ũkahota kũmenya ũrĩa ũgũ solve problem ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ aciari matithiaga thukuru, na aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ thukuru nĩguo ũgathiĩ kũmenya follow up ya mwana waku, ũgakora mwarimũ wa kĩrathi, ũgathiĩ kũmenya nginya mĩtugo ĩrĩa areka kũu thukuru, nĩguo ũgakorwo na clue ya mwana waku ũrĩa are behave thĩinĩ wa thukuru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ arata arĩa maracera nao. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana iracera na ng'ania, na ũkaenda kũmenya mwana ũcio maracera nake nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, to hau nĩho mathiaga ũguo magacoka magateana. Asanti. Thengiũ mũno. Nĩ ndĩrona hena moko maroywo igũrũ, no nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nyambe ndithie hanini tondũ nĩgetha twambe tũkunde maĩ, nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 22 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Stephen Maina, CEO Zahara Real Estate Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. No ũkorwo nĩ wariganĩirwo, no niĩ ndingĩriganĩrwo, na gũtirĩ hĩndĩ gakinya ndiganĩrwo. Ndoka wambĩtie kũhũhania naniĩ, we waruga na njĩra njega, na kaĩ we ũtangĩoya irio ũnũmie. Mũnene, ngũbuata watho waku wothe ũrĩa ũkũhe, no ti wa kũhoya ũyũ mũhera. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩguo ndanamuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ gũtiga gĩthomo matarĩkĩtie, na nĩ tũigua atĩ anake a itũra rĩrĩ gũkũ tũrĩ nĩ maratiga nĩgetha mũndũ athiĩ, tondũ wa kwaga hihi mwĩhoko, ũraga gũthiĩ ũrathoma ũthiĩ kũ. No icio ciothe twĩrirwo nĩ itũmi na iremithia. Rekei tũhinge ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie nawe Joseph Mwangi. Thengiũ mũno Njeri. Ngwĩciria o mũndũ no kũnyita anyite itemi rĩake. Ingiuga nĩgetha ũndũ ũyũ ũhanĩke, gwĩ kĩndũ tũroraga at family level, at church level and at society level. Na wa mbere Njeri, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho atumia a CWA kũrĩa Ruiru Parish. Rĩrĩa marakũngũyagĩra thigũkũ ya mũthure wao St Monica, nĩ marahotire onao kũnjĩra atĩ nĩ matwĩroragĩra, na tũngĩnyita itemi ithuothe ta atumia na athuri, njuge ũigĩrĩrĩku witũ, kana wĩ thĩinĩ wa family, kana nĩ thĩinĩ wa kanitha, kana nĩ thĩinĩ wa society, o mũndũ anyite itemi rĩake, nĩgetha ona mwana ũcio. Mbere-inĩ twatũraga tugaga mwana ti wa mũndũ ũmwe, no rĩu mwana rĩrĩa atuĩkire wa mũciari ũmwe, na rĩrĩa ũkũigua Njeri atĩ mũciari nĩ agwĩtigĩra atĩ nginya kũrũnga mwana waku angĩmũkora na hau barabara, no nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩ, rũĩ rũgũcokera mũkaro ha o harĩa family-inĩ, harĩa society-inĩ, harĩa kanitha-inĩ, mũndũ o mũndũ anyita itemi rĩake. Tondũ waigua nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ona niĩ ngĩcoka thukuru ĩ, nĩ tondũ andũ arĩa mandigicĩirie, ndiarĩ wa mami na baba tu, ndiarĩ na mami wa mami na baba tu, kũrĩ andũ macangĩire including arĩa inyuĩ mwĩ haha thĩinĩ wa Inoro. Na nĩ ndauga hatarĩ gũconoka, Catherine nĩwe wekire kĩbindi gĩkĩndirikania atĩ ona ũguo tũraria ũhoro wa social media, ũngĩhũthĩra social media ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũngĩthiĩ ta rĩu kwa social media ya Njeri wa Kamau, nĩ ekũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgũtwara mwana ũcio waku kũ. Koguo reke tũhũthĩre mĩeke ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa family na position iria twĩnacio thĩinĩ wa society, nĩgetha mwana ũcio ũrora tũhote kũmũcokia kĩ tũcokie tũmũcokie mũkaro. Na rĩu ĩ, ũcio nĩwe rũciũ rwitũ, ũcio nĩwe Mwangi ũrona ũmũthĩ, ũcio nĩwe Njeri ũrona ũmũthĩ, ũcio nĩwe Helen ũrona ũmũthĩ. Thank you mũno. Helen, tũhingĩre ndereti itũ. Thank you mũno. Ndauga ithuothe tũrauga aciari, athuri nĩ maregire gũthiĩ. Aciari, ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe: rekei tũtige kũrera mwana e wakwa. Niĩ mwana ũcio kũmũrera e waku rĩ, nĩ egũkũhenia mũno, tondũ e nyũmba akoragwo e mwega mũno. Rekei tũrere ciana ta society. Nawe ũbundithie mwana waku ũtegwĩtigĩra atĩrĩrĩ, niĩ harĩa ũrĩonwo nĩ mũtumia fulani oke anjĩre, niĩ nĩ ndĩkũria. Ona gũtuĩka thaa ici nĩ oru, geria gũthiĩ kwĩra mamu wao, akarũgamia mũtumia ũcio nĩkĩ? Nĩ tondũ ũyũ mwana ndarĩ na gwĩtigĩra. No tũngĩnyitana ithuothe, ende kũrigwo kũrĩa gũgĩthiĩ. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ingiuga, ĩra mwana ũcio atĩrĩrĩ, ũcio ũrarega cukuru nĩ tondũ gũtirĩ wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũkoneka, nĩ a makandĩkwo? Nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩ wĩna certificate. Okorwo ndũgakorwo na certificate rĩ, ũgagĩthiĩ kũ? Ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgĩthoma gũtiarĩ Inoro, no ũmũthĩ ũyũ twĩ Inoro. Nĩkĩ? Tondũ twĩna certificate, ĩtiguo? Ndĩna ya mwarimũ, ndĩna ya counseling na ingĩ nyingĩ. Nĩkĩo ndĩku, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ agetwo handũ atarĩ na kĩ na certificate. Ĩyo nĩ very very important. Ũndũ wa gatatũ ngũrie, thiĩ ũrie mwanake waku atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagucirio nĩ arĩa kwĩ njohi rĩ, we ũgucĩtie aigana meke maũndũ marĩa mega? We wagĩtuĩkire wa kũgucio, wagucio kwa njohi, ũkagucio kwa thigara, ũkagucio kwa bangi. Kaĩ we gũtarĩ mũndũ ũmwe ũngĩgucia oke kanitha-inĩ kana ambĩrĩrie gwĩka maũndũ mega? Tũnyitane ta aciari, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na wĩre mwana waku ti waku ambĩrĩrie gwĩtigĩra gũthiaga na kũu nja agĩkaga maũndũ matekĩte atĩa matagĩrĩire. Cukuru ci hakuhĩ kũhingwo, ũguo atĩ ndiũĩ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Aya magatiga na ciana tũrakĩgĩa twĩrĩ, aya magatiga na cukuru ci hakuhĩ kũhingwo, tũkũrora kũ? Rekei ciana ithome. Andũ arĩa moĩ mabata wa gĩthomo rĩ, tiga nĩ ithuĩ rĩ, gũkũ Central rĩ, gwĩ kũndũ ciana irĩ o cukuru. Rekei twĩre ciana citũ gĩthomo nĩ kĩa bata mũno na nĩ ibungũro ya maũndũ mothe. Thank you. Thank you mũno, Helen Njoki na Joseph Mwangi na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. My cousin agĩthoma, harĩ my cousin wathomire aregeire form 2 na makĩrehana makĩhĩtania mũno, na kĩũndũ kĩu gĩgĩtũikarĩra mũno twĩ ta family. No rĩrĩa hagĩire na mũndũ ũkũmũthikĩrĩria rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ ndirahota gũthoma gĩthomo kĩu mũrathomithia, kaĩ mũtangĩthomithia kĩrĩa niĩ ndĩrenda? Na rĩu ngwenda kuga, tondũ nĩ athikĩrĩirio hingo ĩyo na agĩthomithio kĩrĩa endaga rĩ, ũmũthĩ ũyũ arutaga wĩra Turkey. Etwarire kũu na certificate yake ya engineering. Koguo ona gũthikĩrĩria mwana ũcio ũrarega gĩthomo rĩ, onaguo no ũndũ, nĩgetha ũmenye toko gĩthomo gĩkĩ ararega ndarahotana nakĩo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no kĩrĩa arenda gũthoma, kĩrĩa we areyendera rĩ, no kĩmũgune. Nginya kĩhingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Welcome to Imara Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki ndagĩka 20 kuma Nanyuki town mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed newe yetereire. Thimũ 0717 444 333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ? Ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kathera, Kithirone, Ithongo, Katheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kathwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Ceceni ya Inoro TV. Mwĩroreri witũ o rĩngĩ nĩ twacemania nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3 harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ timu yothe ĩrĩa haragĩrĩria mohoro kuma gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ maharĩrie mohoro maingĩ mũno na haha wona ndarũgama nĩho tũrĩrĩkĩrĩria mohoro maya ithaa rĩmwe rĩgĩthira ũguo thaa 4 tũgũkorwo na mũheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege, mũmbunge wa Kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, na ũka nĩgetha tũrore bũrũri wĩikaire atĩa maũndũ-inĩ makĩgiĩ ũteti. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake mwaria na njĩra ya moko etagwo Liz Wangari. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana, nĩ twambĩrĩria rũgendo rwa ithaa rĩmwe rwa mohoro ma Inooro thaa 3. Ya tukuharĩrie Inooro thaa 3. Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambao tunaona yanaendelea. Watho wa ũramati wa ndũmĩrĩri nenda-inĩ kũhiũhia ciande. Mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa, mimi sijui, mimi najua ataamka atakuja. Hatujui venye tutafanya watoto sababu watoto wameachwa kwa mata. Sasa tunaomba tu justice, justice, justice ifanyike. Ũthuthuria kuonania arĩa makuire mathiĩte kuona mwĩrĩ wa Raila Kasarani nĩ rithathi mahũrirwo. Na arĩmi a kahũa Murang'a kũrũrũngana magĩtetia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ. Karibu sana. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio ateanĩrie watho ũrĩa erĩga gwĩkĩra kĩrore wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ ũrĩa ũrataũrwo ta igeria rĩa thirikari rĩa gũtunya Akenya wĩyathi wa kwĩyaria. President arerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena ngoro theru agĩtũgĩria ndũgũ yake na mũtigairĩ Raila Odinga, agĩrĩirwo nĩ gũteanĩria watho ũyũ arĩ njĩra ya gũtĩa kwĩhotha kwa Raila harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa Akenya wa kwĩitũrũra. Wawerũ wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro thaa 3 na ndeto ici makĩria. The third bill, Your Excellency, which I'm placing before you under the instruction of the Speaker. Rũcinĩ rũrĩa gĩkuũ kĩa Raila Odinga kĩanĩrĩirwo, President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore mawatho karũndo marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, no mawatho merĩ nĩmo matuthũrĩte ndereti hiũ wa ũramati wa ndũmĩrĩri cia nenda-inĩ na wĩgwatĩri wa kambuni na honge cia thirikari. The amendments to the Computer Misuse and Cybercrimes Act in essence seek to control and crush political dissent and protests in the guise of expanding protections from cybercrime. Watho wa ũhũthĩri wa nenda nĩguo Akenya makoretwo magĩthing'ĩrĩria President William Ruto ateanĩrie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wendekithĩtie. Wa mbere, watho ũyũ wararamĩtie mahĩtia ma kwandĩka ndũmĩrĩri cia maheni cia kũhĩngĩca mũingĩ kana ndari cia maheni, na rĩu ũrĩkuruhanagia nginya ndũmĩrĩri cia kwagagia mũingĩ kana gũtuthũra wagagu. Watho-inĩ ũyũ to nginya mwĩkũĩrwo akorwo nĩwe wandĩkĩte ndũmĩrĩri ona gũtambia kĩndũ kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ, no mahĩtia marĩa mangĩtũma mũndũ ohwo mĩaka 5 arĩhio baĩni ya ciringi mirioni 5 kana cierĩ. Watho-inĩ ũyũ mwerũ nĩ mahĩtia gũtũma kana gũtambia ndũmĩrĩri na mbica cia ũrathoni. Mũndũ wanyitĩkana na mahĩtia maya arĩgathĩkagĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 5, baĩni ya ciringi mirioni 10 kana cierĩ. Kũhahũra mũndũ, kũmwagĩra kĩene kana kũmwagagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mahĩtia maragucĩrĩria kĩoho kĩa mĩaka 10, baĩni ya ciringi mirioni 20 kana cierĩ. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩũkĩte rĩrĩ Akenya megwatĩire ngoga ya kwaũrana nguo na kwagĩrana kĩene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩria na njĩra ya irumi kana mbica cia AI. Watho ũyũ wendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ũthingatithia wa watho ũyũ ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũkinyanĩria na kũhingithia nenda na akaunti iria ciragarara mawatho maya ona gũtarĩ na watho wa igoti. President William Ruto erĩtwo atĩ watho ũyũ ũracokia na thutha ũhotani ũrĩa wandĩkithĩtio harĩ gũkinyanĩria wĩyathi wa kwĩyaria. Arerwo atĩ angĩkorwo ena ngoro theru, akiuga atĩ Raila Odinga nĩ mũrata wake, njĩra ya mũmwe ya gũtĩĩa kwĩhotha kwa Raila akĩhũranĩra ihoto cia kwĩitũrũra nĩ gũteanĩria watho ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, ataaramu a watho maroiga atĩ ciugo nyingĩ watho-inĩ ũyũ citithathaũrĩtwo, noguo no cihũthĩrwo gũkunderia ihoto cia Akenya. When will the Kenyan state decide to work for its people? How dare the executive and the National Assembly boldly betray the nation and our sovereign will? The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes, thereby advancing the gains made by the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act. No thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũnina wĩkinaĩ, waganu na ũtambia wa irumi nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Igũrũ rĩa ũguo, kambuni cia motungata maya ciagĩrĩire gũkorwo na wabici gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo Akenya mahũthĩrio njĩra ya gũcikinyĩra, makĩria rĩrĩa ihoto ciao ciagararwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũini na mũteti Ruben Kigame hamwe na komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũtetia watho ũrĩa President William Ruto arekĩrire kĩrore mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru, mathaa manini thutha wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga kũhurũka. Imwe cia itũmi iria maraheana mateta-inĩ mao nĩ hamwe na watho ũyũ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga watho ũyũ nĩ wabatiĩ gũtwarwo nginya mbunge-inĩ ya Senate mbere ya wĩkĩrĩtwo kĩrore. Marenda rĩu watho ũyũ ũteanĩrio, makiuga nĩ ũragarara ihoto cia mũkenya iria ahetwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri ta watho wa kwĩyaria. Oho, cira ũyũ ũrenda watho ũyũ ũikio nja kuona no ũragarara ihoto cia ũmemerekia iria iheanĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Icunjĩ iria watho ũyũ ũragarara kũringana na ihoya rĩrĩa rĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ hamwe na gĩcunjĩ namba 31, 33, 34, 35 na 36. Oho no morĩtie igoti gũtua cira ũyũ wa naihenya na makoiga watho ũyũ ndũraheana mwerekera mwega na waya kũhũthĩka gũkiria Akenya nenda-inĩ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Ningĩ nĩ marenda igoti rĩrũgamie ũthugundi wa watho o wothe ũngĩhana ũyũ matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Gwatinda kĩeha nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City hĩndĩ ya ũthũrimi wa mĩĩrĩ 4 harĩ 5 ya Akenya arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga kĩharo-inĩ kĩa Kasarani na Nyayo. Kũringana na mũthũrimi wa mĩĩrĩ, andũ erĩ makuire kumana na kũrathwo kĩongo, ũmwe akĩrathwo gĩthũri rithathi ĩkiumĩra ngoro-inĩ, gũkũ wa mũico akuire nĩ tondũ wa kwaga rĩera thutha wa gũkinyangwo ndũgamano-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Mbui atinda gũkũ na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkire nayo. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩkuo andũ a bamĩrĩ na arata macemanĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũthũrimi wa mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa mateire mĩoyo yao iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga kiumia kĩhetũku. Kũringana na mũthũrimi wa mĩĩrĩ Bednan Midio, augĩte atĩ Joseph Jidaburka akuire kuma na rithathi ya kĩongo ĩrĩa aingĩrĩire ritho ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Evans Kiche akuire kuma na rithathi ya kĩongo ĩrĩa yakwamĩire thĩinĩ. Vincent Otieno Ogutu agĩkua kumana na rithathi ya gĩthũri ĩrĩa yakwamĩire ngoro-inĩ yake. Nake Josephine Akengo agĩkua nĩ kwaga rĩera thutha wake gũkinyangwo hĩndĩ ya ndũgamano ĩno kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. I found gunshot wounds, penetrating gunshot wounds to the head, with, of course, severe damage to the brain. Bamĩrĩ cia endwa aya ciihũirwo nĩ maithori na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ itarĩirie ithenya inene rĩrĩa rĩatigwo nĩ kũhurũka kwa endwa ao arĩa nĩo mararĩ mwĩhoko na mwĩgitio mũnene wao mũtũrĩre-inĩ. Mama ataamka juu alikuwa ameniambia nisome kwa bidii, lazima kuje graduation yangu juu aizing'ang'ana hivi kunisomesha alafu akose kukua. So mimi najua atakuja. Wenye wanasema wamekufa mimi sijui, mimi najua ataamka na atakuja. Naomba tu justice, justice, justice ifanyike. Naomba tu justice, tafadhali, tafadhali. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Igũrũ waguo nĩ morotete maabitha a borithi arĩa marathire ciana ciao kĩharo-inĩ gĩa Kasarani makĩenda ũthuthuria mbaranginyo wambĩkwo nĩguo mone kĩhoto gĩa ciana ciao. Why did this person shoot Vincent on the chest and on the left chest, directly targeting the heart? I'm stranded. Sijui nianzie wapi ile. Mom ndo alikuwa breadwinner, kila kitu alikuwa na provide. Sasa tuko on our own. Akĩhura bamĩrĩ ici maithori ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko amarĩhĩire marĩhi ma mocarĩ ma ũthũrimi wa mwĩrĩ oro hamwe na ma ngari ya gũtwara mwĩrĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, gũkũ akiuga nĩ ekwĩhanda na mbatũni ya mawakiri arĩa makũrũgamĩrĩra bamĩrĩ ici nginyagia cione kĩhoto. With these families, we shall provide coffins for them, we shall clear all the mortuary fees, we shall give them free transport to each part of the country where they are going to bury their loved ones. We shall stand with them to the end. Mathiĩte gũcakaya na kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire thutha wao kwĩrĩkana kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi. Rĩu bamĩrĩ ici igĩbanga mĩbango ya kũhurũkia endwa ao, irenda kĩhoto gĩa ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ itiganĩte thĩinĩ wa icigo mbunge cia Mathioya na Kangema gũkũ nĩ Murang'a nĩ marũrũnganire mũrũrũngano mũnene ma makĩmenereria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ na karĩa marauga atĩ gakoretwo gakĩendio mũkohoro. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, makuruhanĩtie ũici ũyũ na andũ matiganĩte, amwe ao marĩ andũ manarũgamĩrĩra ũramati wa kahũa Mathioya na Kangema. Kanini na kanene andũ ethĩ na akũrũ arĩa nĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ cia Kangema na Mathioya maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na kumũrũrũka barabara-inĩ nene ya Kangema gũthiĩ kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa kĩmarakarĩtie nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa makĩria nginya mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa maugĩte karaiywo mũno kiumia me kanitha. Niĩ ndũrĩte njiyĩtwo kahũa mĩaka ĩrĩ na rĩu niĩ Sunday ndĩrathire ira mũgũnda ndĩrenda kũgwa kahũrũrĩtwo gothe, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, Kang'ata, ithuĩ tũtigũgĩkuĩra nyũmba na ithuĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ nĩkuo kũũre kĩrembu na nĩkuo kahũa gaitũ karaiywo, ithuĩ ona tũiyagwo kahũa hingo ĩrĩa twĩ kanitha. Aici acio matũmĩtwo makae gũtuĩka atĩ kahũa gothe gaitũ karĩthiaga kũu. Wona kaiywo karacoka kwendio ge ka mũkohoro, ũndũ ũrĩa marenda ũhũranwo naguo kaimana. Tũmacini tũu tũrathima kahũa na andũ acio marathima acio tũramahe mathaa 24 Kangema na Mathioya tũtikae kũmakora. Arĩmi aya makuruhanĩtie ũici ũyũ na andũ marauga nĩ maramamenya wega, amwe ao marĩ andũ manarũgamĩrĩra ũramati wa kahũa mwena ũcio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, arĩmi mena mathirĩ mabengi-inĩ, kahũa kao nĩ kaiywo, mathirĩ ma kũrĩha na kĩ? Society ciĩna mathirĩ, kahũa nĩ kaiywo, mathirĩ mau makũrĩhwo na kĩ? Maugĩte thĩna ũyũ waga kũhũranwo naguo, ũrĩmi wa kahũa ũgũthiĩ na mbere kũhoboba na makĩria. Maheanĩte ihinda rĩa mathaa 72 arĩa maragũra kahũa gaka matacũkĩrio makinya, makiuga kwaga ũguo marĩtabanagia mũrũrũngano nja ya wabici cia gavana nginya maiguo. Na disease tũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, okorwo coffee hawking nĩ ĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa Mathioya ũtwĩre ũmũthĩ, na ũngĩkorwo ndĩtĩkĩrĩtio kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtikenda kuona tũratiri barabara. Niĩ hwaĩ-inĩ ndĩrerirwo atĩ twĩcire hau baitũ barabara-inĩ atĩ kahũa rĩ nĩ soko huru, mũndũ no endie harĩa ekwenda. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũguo rĩ, tũheo gĩathĩ gĩa gũtwaraga kahũa, tũheo maketi na mona kĩondo gĩake na kahũa gĩake makagũra hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Arutwo yunivasĩtĩ cia mũingĩ megũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na ciama cia arutani a yunivasĩtĩ ici ĩtarĩ ĩronerwo kĩhonia. Ciama ici ithiĩte na mbere kwĩnyĩrĩria atĩ matigũcoka kĩrathi nginya thirikari ĩkinyanĩrie mendekithia mao. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruiya nĩwe ũrĩ na ndeto ici makĩria. Rĩrĩ mũgomo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ ũraingĩra thikũ ya 34 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Mĩhang'o ya gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ici ĩthiĩte na mbere na gũtharara. Rĩrĩ thirikari na ciama cia arutani cia UASU na KUSU mathiĩte na mbere na gũthimana icoka. Ciama ici cikoretwo cikĩenda thirikari kũmarĩha mũigana wa ciringi birioni 7.9 cia ngirimiti ya ũiguithanio ya mwaka wa 2017 2021. Ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩregana na mũigana wa mbeca ici. We know the figure, we have the evidence, and we are backed by a court judgment. Let them run around, but they will still arrive at 7.9 billion. Ndũgamano-inĩ ĩno igoti nĩ rĩathĩte thirikari na ciama ici gũikara thĩ na kũiguithanĩria igũrũ rĩa mũigana wa mbeca iria ciama ici iretia mbere ya macokereirie igoti-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ. The parties went back to court before Justice Radido, and the judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th, so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. Mũgomo ũyũ wa kĩbũrũri ũgĩthiaga na mbere, arutani na aruti a wĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya TUK nĩ mambĩrĩirie mũgomo ũngĩ thukuru-inĩ ũyũ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno. Mamwe ma mateta mao marĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ta ũrĩa maiguithanĩirie. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Thengio mũno Francis Ngaruiya, riboti ĩyo yaku ĩgĩtũkinyĩria thaa 3:15. Mũroreri ti ta gũkũ kumagwo. Tũgĩcokereria athuri a Gĩkũyũ gũtabania igongona rĩa mwanya barabara-inĩ mwena wa Naikuru. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mkazi wa kaunti ya Embu uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na View Sasa inakuletea raha bila kipimo hapo ulipo. Tunaanza Jumatano tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba Mbeere Kaskazini, Ishiara, Kanyuambora, Soko, Magasha, Kageri, Shiakago, Riandu, Mwangaza, Shianyi na Mushonoke. Alhamisi tarehe 23 Mbeere Kusini tunaanza Muraru, Egachoka, Meka, Kiritiri, Machanga, Makema, Mutuavare na Ngire. Nayo Ijumaa tarehe 24 tutapasua Runyenjes tukianza Kianjo Koma, Miandari, Irangi, Mugui, Mbuinjeru, Kanja, Rukuliri, Kiangungi, Kathageri, Kigumo, Karurumo, Ugweri, Gishishe, Gikuri, Kawanjara na Ina. Jumamosi tarehe 25 tunatua Manyata, Kathangali, Kibugu, Kathangalire, Mbubori, Kiriari, Kairori, Manyata, Mutunduri, Kibwe, Kithimo na tumalizie mjini Embu. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kaputeni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Nayo burudani utapromoshewa na Waruiko Mwene na Sharon mtoto wa mama. Kuna zawadi kocho kocho. Njoo jipange na View Sasa. Ushinde na View Sasa. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nĩ wega nĩ twacokereria ndundu ya athuri a kĩama kĩama kuma wodi ya Rare gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanĩtie igongona rĩa mahoya barabara-inĩ ya kuma Bwani gũthiĩ Naici na Bagaria kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno. Athuri aya marauga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru andũ matanyihĩire 7 nĩ makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno kũrĩa wa ica ikuhĩ ararĩ mwanake mũnini ũrĩa wathikirwo ciumia 2 thiru. Robert Wamaina nĩ egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Nĩ athuri a kĩama kĩama marĩ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Pwani na Bagaria itũũra-inĩ rĩa Naici. Athuri a kĩama kĩama Athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũkũmithia mĩtino ya barabara kũrĩa marutĩte ngoima ĩgathĩnjwo na gũcoka gũcinĩrwo mũkĩra-inĩ wa barabara rĩrĩa rĩ igongona rĩa njino kũrĩ mwene Nyaga magĩkũmithia mĩtino ĩno. Barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno, twauga tũke tũthĩnjĩre mwene Nyaga igongona rĩa njino twĩhakanĩrĩre nĩgetha thakame ĩyo ĩitĩkĩte rĩ ndĩgacoke gũitĩka rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo tũgũkĩte haha ta athuri a kĩama tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũrutĩra igongona rĩa njino nĩgetha mĩtino ĩno atũiguĩre tha ĩthire. Igongona rĩrĩ rĩa ũndũire rĩtabanĩtio rĩrĩ mĩtino barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩhĩrĩirie makĩria mwerekera-inĩ wa mambũra ma thigũkũ. Niĩ ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa center ĩno ya Naici, na for the last 2 months nĩ tuonete mathĩna maingĩ ma ikuũ cia anake aitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twarutire igongona rĩa barabara ĩno ya gũthitwo mbili, maũndũ macio nĩ mathirire. Rĩu barabara ĩno itũ ya kuma mĩtĩ mĩingĩ gũthiĩ Pwani nĩ nete ciana nyingĩ mũno, na ũndũ ũrĩa ingĩũria niĩ no njugire atĩ aciari aitũ matige kũnengera ciana nduthi, tondũ ciana irarĩkia cukuru handũ ha gũtwarwo training makagũrwo nduthi. Nĩ igongona rĩcokete kwerekera ahũthĩri a barabara ĩno na makĩria mbeũ njĩthĩ, kuona nĩo makoretwo makĩonjio nĩ bikibiki na arĩa angĩ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara. Rĩrĩ naguo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango ũrekwĩrwo naguo nĩ ũcangĩire kuongerereka kwa mĩtino. Na wanake aitũ Ngai witũ amateithie, nĩ tondũ na thĩna mũnene wa ta mũthuri ũmwe waria nĩ ũnyui wa njohi, na njohi iria maranyua ti njohi ciĩtĩkĩrĩkĩte, nĩ njohi itarĩ njega, magacoka magatukania na indo ingĩ. Mũndũ ona athiĩ barabara ndaramenya kana nĩ ngari aratwara. Andũ magĩe na ũigĩrĩrĩki, madereba arĩa maratwara bikibiki, arĩa maratwara ngari magĩe na ũigĩrĩrĩki na mathiage kahora. Kando na thirikari, athuri nĩ marĩroraga mĩthiĩre na mĩkĩre ya barabara. Angorwo hena mũthuri ũrathiĩ ũru, angorwo hena mũtumia ũrathiĩ ũru ũtarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũrĩmakoraga mĩciĩ. Igongona rĩrĩ rĩa njino rĩtabanĩtio nĩ ndundu ĩno ya athuri gũkũmithia ũndũ ũmwe na gũkĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno marĩ na itanya mĩtino ĩno nĩ ĩgũkinya mũthia. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma na Icirare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma Naikuru reke tũhiũke nginya kaunti ya Kirinyaga na gĩkĩro kĩa ũnyui wa njohi ngananie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia itũũra-inĩ rĩa Kangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ icokete thĩ kumana na gũkuruhanio kwa mbeũ njĩthĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũkũria, ũndũ ũrĩa ũkĩte o rĩrĩ macibu arĩa marũgamirio wĩra kumana na mathĩna maya ma njohi macoketio wĩra. Ĩndĩ County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Araso arauga macibu aya matinanyitwo na mahĩtia o mothe thutha wa ũthuthuria kũrĩkwo. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Itũũra rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ rĩmwe rĩa itũũra rĩrĩa rĩagũmĩirwo nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũnyui wa njohi ngananie hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũthũkia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Na nĩguo kũmakũra ũkombo-inĩ wa MCA wao Njirũ wa Mbua akamarehe hamwe na kwambĩrĩria mathako marĩa maramahe ihinda rĩa kwaranĩria, mathako marĩa augĩte atĩ no magũkorwo magĩthiĩ na mbere. Kahinda-inĩ ka mĩeri 3 thĩinĩ wa wondi ĩno ya Kangai, o Sunday nĩ tũkoretwo twĩna mũbira, koguo nĩ ngoretwo ngĩnyita anake ngamarete kĩbaro ngamaruta maũndũ-inĩ marĩa moru anake makoragwo namo na macemanagia namo ta magũthiĩ kũnyua njobi, kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na kũthiĩ thĩinĩ wa mawaganu mangĩ ngũrani ngũrani. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngau akĩgathĩrĩria mĩhang'o ĩno ya kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki, augĩte atĩ namba nene yao nĩmahotete gũtiganĩria maũndũ moru. Ngau nĩaranĩire wĩrutĩri wa mbunge ya Kirinyaga harĩ gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na nĩguo magakoragwo marĩ na maũndũ ma gwĩka. Tũkoretwo thĩinĩ wa Kirinyaga County tũkĩ-support iheo na pia tũkĩhũrana na ũhoro wa njohi cia ibango kana ndawa cia kũrebia. Na ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ona tũngĩenda thirikari yoe ya kũnina ũhoro wa ũrevi, nĩ tondũ tiga andũ arĩa marathaka ona arĩa mokaga kwĩrorera nĩ tũmakipaga mbici Magakorwo matingĩthiĩ ũhoro-inĩ wa ũrevi. Mbeũ njĩthĩ aya magĩkenera mĩhang'o ĩno nĩ morĩtie atongoria kuoya mũhano ũyũ na nĩguo mamateithĩrĩrie na nĩguo mũtũrĩre wao ũkorwo ũkĩgacĩra. Tũgatuĩka ma gũthaka, tũgatuĩka ma gwĩkũria, tũgatuĩka ma gũthiĩ kũnene. Maya mokĩte thutha wa thirikari gũkorwo ĩcoketie wĩra maabitha atatũ a gĩkĩro kĩa macibũ na anini ao na arĩa marũgamĩtio kumana na ũnyui wa njohi matũũra-inĩ ngũrani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩcokereria, President wa Kenya na mũrunawe wa Senegal gwĩkanĩra ngirimiti cia ũkũria. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wa mambura ma mashujaa kũrĩkĩrĩra mũthenya wa ira na marĩa maratongoragio nĩ President William Ruto, kũrĩa aranyitĩte mũrunawe wa Senegal President Bassirou Diomaye mambura-inĩ macio ũgeni. President Ruto nĩ onanĩtie wendi wa kũmatia ndũgũ yao na bũrũri wa Senegal, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte o ikinya rĩa kũnyita ũgeni President Bassirou nginya thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi ũmũthĩ, kũrĩa marĩrĩria maũndũ megemaine na kuongerera ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Dan Chege ena ndeto icio makĩria. Thutha wa mathaa matanyihĩire 24 thutha wa mambura ma mashujaa kũinĩkĩrĩra, President William Ruto nĩongereire rĩtana rĩa kũnyita ũgeni o rĩngĩ President wa Senegal Bassirou Diomaye Faye thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto nĩonanĩtie wendo mũnene harĩ ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Senegal harĩ kũrutithania wĩra ona ningĩ kũmatia ndũgũ yao ya kĩbũrũri. President Ruto na mũrunawe wa Senegal President Bassirou Diomaye nĩmarĩkĩtie kwandĩkanĩra na gwĩkĩra ngirimiti yao ya ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. We did agree with His Excellency the President to reaffirm our collective commitment to multilateralism and agree to work together to ensure that we have a multilateral agenda to ensure that the UN has fair representation and is effective in addressing global challenges by streamlining operations, modernizing structures, and making it fit for purpose. Mamwe ma maũndũ marĩa mabũrũri maya merĩ maiguanĩire kũrutithania wĩra nĩ ta maũndũ megemainie na gũkũria wonjoria na biacara o hamwe na kuongerera ũrũmwe na ũnyitanĩri. This visit, Your Excellency, reflects our shared commitment to strengthening the friendship between Kenya and Senegal. It also offers us the opportunity to deepen our friendship, enhance mutual understanding, and build a forward-looking path of cooperation. Oroho President Ruto nĩanĩrĩire atĩ nĩ gũgũkorwo na mũtaratara wa kweherio kwa marĩhi ma visa gatagatĩ ga Kenya na Senegal. We recognize the foundations that already exist between our two nations and are pleased to announce the conclusion of a new visa waiver arrangement that will allow citizens of both countries visa-free travel for up to 90 days. Ihinda-inĩ o rĩu President Ruto nĩ ekũnyitĩte ũgeni Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique Maria Levy na magĩa na gĩikaro oro ta kĩu kũrĩa marĩrĩirie maũndũ ma kũrũmia ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Clap for them. Tũgĩcokereria na athaki 15,000 gũtheria kĩharo kĩa Ngong'o. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Bengi ya Equity nĩ ĩrekereirie riboti yayo ĩgiĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi sekta-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwaka-inĩ wa 2024. Na ta ũrĩa Wanjiru Meta El Hakim aratarĩria, riboti-inĩ ĩyo yonanĩtie sekta ya ũkũria wa biacara nini nĩyo ĩbacĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene rĩrĩ bengi ya Equity ĩrabanga kuongerera ngombo iria ĩheaga biacara nini. Bengi ya Equity nĩ ĩrekereirie riboti yayo ĩgiĩ ũtungata wayo kũrĩ sekta itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwaka-inĩ wa 2024. Harĩ sekta ya ũkũria wa biacara nini, bengi ya Equity ĩthomithĩtie makĩria ma andũ 100,000 na kũmatemera njĩra cia kwambĩrĩria biacara nini itiganĩte, gũkũ ikiuga ĩrĩ na mũbango wa kuongerera ngombo iria ĩheanaga kũrĩ onjoria nini na gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana ibuku-inĩ rĩa ngombo ciothe iria iheanagwo nĩ bengi ĩno gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, riboti ĩno yonanĩtie kũgacĩra kwa tabarĩra ya Equity Afya kũrĩa thibitarĩ rungu rwa tabarĩra ĩno ciongererekete na gũkinyĩria honge 127 gũkũ bũrũri-inĩ na ingĩ 5 bũrũri-inĩ wa DRC kũrĩa makĩria ma andũ mirioni 3 magunĩkĩte na motungata matiganĩte ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Equity Afya. Oho riboti-inĩ ĩyo yonanĩtie atĩ bengi ya Equity nĩ ĩharĩirio gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki rũhonge rwa gĩthomo kũrĩ ciana iria itehotete kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Wings to Fly hamwe na tabarĩra ya Elimu Scholarship kũrĩa makĩria ma arutwo 30,000 maragunĩkire mwaka-inĩ wa 2024 na gũcangĩra harĩ namba ya arutwo arĩa marekire KCSE mwaka ũcio ĩrĩa yarũgamire gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. Naguo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, bengi ya Equity nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia rũhonge rũu na njĩra nene na njĩra ya kũheana mathomo ma kĩrĩu ma ũrĩmi kũrĩ makĩria ma arĩmi 200,000 mwaka-inĩ wa 2024 gũkũ ĩgĩteithĩrĩria makĩria ma arĩmi 100,000 gwetha thoko cia mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Gũkinyĩria rĩu, bengi ya Equity ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 502 cia gũteithĩrĩria harĩ kũgathĩka tabarĩra cia ũrĩmi ũrahũthĩra maĩ gũkũ ĩkĩnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ mirioni 35 mĩena ĩtiganĩte. Bengi ya Equity nĩ ĩmwe ya bengi iria ikũranĩire na njĩra nene na ũtonga wa dola itanyihĩire birioni 13.92, ahũthĩri makĩria ma mirioni 20 na honge 406 iria irĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inoro TV. Thengio mũno Wanjiru Mehta wa Al Hakim. Na rĩu reke werũ wa Mwangi atũtware ndũnyũ tuone ũrĩa mathogora maikaire. Umuthi tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Kipleft Moro kaunti-ini ya Nakuru kuria ndengũ special kiro ĩmwe cirendio ciringi 160, ndengũ ya Naironi kiro ĩkendio ciringi 220, ndengũ ya Makueni kiro ĩrendio ciringi 240, kamande kiro karendio ciringi 300, njũgũ mũthemba wa mbaazi kiro cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa irimũ kiro cirendio ciringi 120, mboco mũthemba wa gĩturu kiro ĩkendio ciringi 130 he kiro, mboco mũthemba wa yellow beans nayo ĩrendio ciringi 240 he kiro, nayo mboco ya nyayo kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 200. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria ũnjũria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Athaki a mũbira wa magũrũ kuma irabu makĩria ma 15 mwena wa Ngong'u Kajiado County nĩ manyitanĩire gũtheria kĩharo kĩnene kĩa mũbira kĩa Ngong'u makiuga kĩrĩa marathakagĩra kĩiyũire rũkũngũ ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o yao ya meharĩria. Wacuka wa Kĩarie ena ndeto icio makĩria. Athaki aya a mũbira wa magũrũ manyitanĩire kanini na kanene mĩhang'o-inĩ ya gũtheria kĩharo kĩrĩa gĩtuĩkaga nĩ gĩa gwakwo stadium na njĩra ya kweheria nyeki na arĩ mone gwa gũthakĩra kĩmera gĩkĩ. Matarĩirie mekĩte ũũ kumana na gũthũkanga gwa kĩharo kĩrĩa mathakagĩra kĩa Ngong'o, ũũ atĩ nginyagia rigi imwe nĩ iratĩrio kumana na thĩna ũyũ. Kĩharo kĩmwe gũthakĩra ikoretwo ĩ challenge nene mũno tondũ nginya mathaa kũgayana ikoretwo ĩ challenge nene mũno. Rĩu hagakorwo twakinya Sunday na Saturday nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, andũ makahĩtania to kĩharo nĩ kĩmwe na mathaa gũtirĩ, na o mũndũ hatirĩ mũndũ ũrenda gũthaka mathaa mangĩ, mũndũ arenda thaa 8 thaa 10. Tulikuwa na games za ligi but haziwezi chezwa because ground it's not playable. So the main reason tuko hapa ni wachezaji tumekam pamoja na leaders wetu, tukaona the best way ni ku make this pitch at least playable. Na it's so hazardous kwa sababu unapata hata wakati mtu anacheza, mi kama player I was there, I was playing jana friendly match pale, na unapata inafanya hadi kifua ya watu ku breathe that hiyo vumbi imekuwa so challenging. Na kuona kĩharo gĩkĩ gĩtũrĩte kĩigĩirwo mbeca keheri-inĩ nĩ thirikari ya Kajiado, ĩndĩ waki kana ũthondeki wakĩo ndũkinyanagĩra, maugĩte nĩ mehotorete kũng'ethanĩra na arĩa mabatiĩ kũrũmbũyania nakĩo kĩwatho. Hiyo shida ya kwanza ya my contractor ndio tunataka tumalize, ndio hata in case kama next governor atakuja hata kwa manifesto yake ku campaign, akikuja tuambie atatutengenezea hii uwanja, asikuje na empty promises. Swali ya kwanza tutamuliza ni kama ile vita ya macontractors imeisha, because hakuna kazi inaweza endelea hapa kama hiyo vita ijaisha. Thĩna wa iharo ciĩgwete ũkoretwo arĩ kĩronda gatagatĩ-inĩ ka irabu matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ, thirikari cia matũũra ikĩũrio kũgacĩrithia iharo ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Timu ya bũrũri ya athaki marĩ na wathe wa kuona na ya kuoya ũritũ kana powerlifting ĩthiĩte na mbere gwĩthagathaga mbere ya mashindano ma thĩ yothe kiumia gĩũkĩte bũrũri-inĩ wa Turkey. Athaki aya marĩ arũme 7 na airĩtu 4 marĩ rungu rwa coach David Waore, na itanya nĩ kumagara mũthĩ wa Jumamothi marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo magĩka wega ũkĩringithania na ũrĩa mekire hĩndĩ ya mathako bũrũri-inĩ wa Kazakhstan. Athaki aya makĩhũthĩra mweke ũyũ kũmĩrĩria ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria aruna ao arĩa marĩ na mawathe matiganĩte mĩthako-inĩ. Good, thank you muno. Hau niho tũgũkinyia ũhoro wa mathako. Mohoro maya no megũthiĩ na mbere, tũgũkorwo na mũgeni Mheshimiwa Sabina Wanjirũ Wachege tũkĩrung'a cia ũteti ũrĩa ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria thutha wa gũtigwo nĩ ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Ndũgathiĩ haraihu. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Haya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kamomo gakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigura ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke ĩka ucio ni umira ĩ. Wow, na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamũtũma-rĩ, okire na atigire broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Bene, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Bene, shwa, shwa, shwa. 830,000 cash. Mugodoyo 300 meters kuma Kenol Marwa Highway. Kulewe rahia kahora kahora. Deposit day 200,000. Tusherere, Rural Town, BD House, that floor. Zibone 0718 00 44 55. Golden Dreams, title deed is our DNA. Rĩu kaĩ mwĩkĩte ũndũ mũũru? Ĩĩ, nĩtwĩkĩte ũndũ mũũru. Ithuĩ nĩ kũra tũrĩte na twanyitwo nĩ thĩna. Reke tũhũthĩre mĩeke ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩgetha mwana ũcio ũrora tũhote kũmũcokia kĩ tũcokie tũmũcokie mũkaro. Good, thank muno gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV nĩ ndoka harĩa tũgũtirihĩra mohoro ma Inoro thaa ithatũ na thĩinĩ wa studio twĩna mũgeni Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege wa kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kwao nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. Mheshimiwa mwega hwaĩ-inĩ. Ndĩ mwega mũno Kamau. Ĩĩ, gũkoretwo atĩa? Ũrĩtwo ndĩna thayũ mũingĩ. Nĩguo. Ona gũtuĩka bũrũri nĩtũragĩcakayaga na maũndũ mothe tugaga mekĩkaga nĩ tondũ wa wega wa Ngai na koguo no tũgĩthiĩte na mbere na kwĩyũmĩrĩria tondũ nĩũramenya mũthuri ũcio twanathiĩ gathabarĩ nake. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo na ndĩronire ũhoro ũcio nawe nĩũrakũhutirie mũno nginya nĩ ũrarĩ kũrĩa Bondo. Nĩ ndĩrathire Bondo tondũ mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio ahurũkagwo na ndiarĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ndageririe mũno ũrĩa ingĩahotire gũcoka na ihenya tondũ nĩ twĩrĩga gũcemania na mũthuri ũcio na ti ciumia nyingĩ mũno. Rĩrĩa twarĩ ũhiki wa mwana wa Belio. He tũmaũndũ twakĩarĩtie nĩ twarĩ tuonane koguo na ndakĩonekaga tarĩ mũndũ mũrwaru. Koguo na ndĩ nja wa bũrũri rĩrĩa ndeto ya ndacokire kũmĩnyita na ngĩ-confirm nĩ ya ma nĩ ũndũ warĩ wa kĩmako. Na Kamau kwĩragwo na thũ yaku ndũkanamĩendere gĩkuũ. Nĩguo. Koguo ningĩ ũndũ ũcio ũragĩtuĩka nĩ ũndũ wa naihenya tondũ ona ndĩ kũu ndeciragia hihi nĩ egũgĩikaikara koguo gũcaria na gũcoka ndoka ndakinyire igongona rĩa Nyayo Stadium rĩgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ndetereire rĩrĩa kwarĩkire ona andũ makĩona mwĩrĩ ndathire kũu kĩndũ thaa 10 na ngĩona wendo mũnene mũno wa Kenya. Ngĩona raini nene andũ magĩthiĩ kuona mũthuri ũcio na ndonire wendo mũnene kuma akĩnyitwo ũgeni kũrĩa Jomo Kenyatta ona hakuhĩ watho unwo ũrĩa andũ anake na airĩtu meumĩrĩirie nginya gũthiĩ na magũrũ kuma kũrĩa Jomo Kenyatta gũthiĩ nginya Kasarani. Ona kwagĩa na gĩthagathago andũ no matia give it up. Ndĩracoka ndĩrakinya mwena wa Bondo nĩ nderoreire television mwena wa Saturday agĩkinya na wendo ũrĩa ũnanyitirwo naguo ũgeni kũrĩa kwao Gĩthumo agĩcoka akĩnyitwo ũgeni kũrĩa mũciĩ Bondo na mathiko-inĩ ndĩronire ũndũ wa wendo atĩ mũndũ wendetwo nginya gĩkuũ gĩake ndiũĩ hihi nĩ atongoria igana ona to Kenya thĩinĩ wa thĩ marĩ ma experience wendo ta ũcio atĩ andũ matikũinagĩra tu tondũ ithuĩ atatũ tũmenyerete andũ nĩmakwendaga mũno rĩrĩa wĩho no wehera ona arata aku arĩa hakuhĩ maragia ndeto iria itarĩ cio kana iria itarĩ njega no mwĩnawe nĩ megũgũkenia na gũkũhe ndeto njega. Nĩguo. No mũthuri ũyũ tũronire wendo ũrĩa andũ manakorwo nake naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũteti-inĩ na mũndũ ũgeretie ona presidency mĩaka ĩtano mĩaka 25 maita matano akĩagaga kuona na agakorwo atĩ andũ marĩ ona wendo nĩ ũndũ ũrandutire mũno kĩũndũ kĩnene na ndagĩthiĩ na kũrĩa ndĩracoka ndĩrona no makĩrĩ na tradition ciao no marĩ ũhoro wa ũndũire wao na ũrĩa hihi mekaga mathiko na gũtuĩka matinakinyĩrwo nĩ gũkinyĩra hau no marageririo na program ĩ very tight gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio na ningĩ tũrakĩona kũnyitithania atongoria othe a opposition arĩa me thĩinĩ wa thirikari ũrarĩ ũndũ mwega kuona atĩ Ihinda-inĩ rĩu andũ nĩ maranyitanĩire hatarĩ kuga ũyũ nĩ wa mwena Wa ũyũ, mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ, ona mĩario ĩrĩa ĩrarĩ kũu nĩ marageririe gũthima, no ingiuga tondũ ũyũ nĩ mũteti na na agĩthikwo no nginya kũngĩragĩire na ũteti, no nĩ marageririe kũmoderate hanini. Ona gũtuĩka hihi andũ mangĩrakĩendire kwaria, mathaa matinakĩonekana. He andũ mangĩrendire kũheo hihi kanya ga kwaria na kũ-eulogize, tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa ũteti na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩka tribute ya mũndũ, ĩkwaria ũhoro wa mũndũ ũcio mũno, ti ũhoro wa ũteti, na no kũrageririe gwĩkwo balancing. Nĩguo nĩguo. Na njuge mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Amolo Odinga arohurũka thayũ, na njuge niĩ rwarĩ atĩ it was a privilege, gĩkeno atĩ nĩ ndamũĩ na ti kũmũmenya kũringana na ũrĩa twakũrire twĩ ciana twĩrĩtwo ũhoro hihi wake, kũgĩa na interaction nake personally, gũkorwo ndamũsupportire 2022, gũkorwo ndamũgũrĩire iratũ kũrĩa Mũrang'a, tũkĩgeria kwambata kĩrĩma nĩ gĩagĩterethire, na thutha-inĩ ũcio ona gũkorwo atĩ ndatuĩkire president, no tũrakoretwo tũtũranĩte nake gathabarĩ, na gũkorwo atĩ mũthuri ũcio aronanirie ũndũ mũritũ mũno, Kamau, na ndĩrageria gwĩka analysis. Nĩ mũndũ nĩ ekaragwo ũguo agĩka analysis, ũkona mũthuri ũcio maũndũ marĩa aragia maumĩte ngoro-inĩ yake, na rĩmwe andũ nĩ monaga matua marĩa atuaga. Nĩ maugaga kuma hĩndĩ ya Moi nĩ manyitanire, hĩndĩ ya Kibaki nĩ manyitanire, hĩndĩ ya Uhuru na rĩu nĩ maranyitanire hĩndĩ ya ya President ya Ruto. Ndĩreuria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ manyitanaga nĩ tondũ wake we mwenyewe kana nĩ tondũ wa andũ ao? Na nĩ wega andũ mamenye, ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ mũgũnda kũhanda, Kamau, ũngĩoya handũ hena mũgũnda mũnoru na gũkorwo kwĩ kũndũ rũnyanjara-inĩ, kũndũ kwĩna mĩigua, ndũngĩthiĩ kũrĩma kũndũ ũrona gũtigũkũria Aca. kĩndũ. Ndũngĩthiĩ kũrĩa kwĩna mĩigua na rũnyanjara-inĩ. Mũndũ nĩ aroraga mũgũnda mũnoru ũrĩa mwega, no kona rĩmwe nĩ onaga nĩ ndakĩgeria, ndacindwo, ndaikaria andũ akwa atĩ ndũre ndĩmĩrĩte tuikare opposition tũhũre thirikari mĩaka 5 rĩ, ndamateithia nakĩ? Nĩguo nĩguo. No kona hihi matua mamwe aratuaga matirarĩ matua make we mwenyewe kana hihi na famĩlĩ yake, tondũ ũngĩrora history yake na ya baba wao, ti andũ meyagĩtie. Ona ũngĩrora ũndũ wa ũtonga wake, ti mũndũ ũrĩa agĩtie atĩ no nginya angĩrathire gũturĩria thirikari o yothe maru nĩguo asurvive. Ena kambuni ciake, nĩ mũhũri biacara, makĩrĩ na ũtonga nginya wa famĩlĩ, koguo nĩ mũndũ ũrehotete, no nĩ arahotaga gũcoka thĩ mũno, akahota gũthiĩ kwĩnyihia kũrĩ president ũrĩa woya wathani nĩguo andũ ake mateithĩke. Good, thank you, thank you, Mheshimiwa Sabina. Hena ũndũ wauga mwega mũno atĩ mũgĩkũyũ nderahagĩra gĩkuũ. Mũgĩkũyũ ndakenagĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũ. Ona thũ yaku. Nĩguo, na thũ yaku. Nĩ ndĩrakuonire Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Governor Kang'ata na Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta, ona Mheshimiwa Martha Karua na atongoria angĩ a Gĩkũyũ mũrarĩ kũrĩa mwena wa Bondo. Hihi inyuĩ gũthiĩ mathiko-inĩ macio mũratũmaga ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ andũ anyu na kũrĩ andũ a rũrĩrĩ rũrĩa Mheshimiwa Raila aroimĩte? Wa mbere, hakwa mwenye nĩ kuonania atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ona njoke na nyende mũno gũka kũmuona Nyayo Stadium na kwenda gũthiĩ nginya kuona Mama Ida na gũcoka gũthiĩ nginya Bondo nĩ ndũgũ ĩyo atĩ twarĩ nake na ndũgũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũmire rĩtwa rĩakwa ingiuga hihi rĩambarare hanini thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ũngĩririkana thĩinĩ wa gũthurwo gwake kwa andũ arĩa marĩ 10 matuĩke deputy president wake, yarĩ privilege, na twarĩ o atumia atatũ out of 10, na twarĩ niĩ na mũndũ gwĩtwo Martha Karua na Charity Ngilu. Koguo nĩ mũndũ waheithĩtie gĩtĩo, na koguo gĩtĩo kĩu ndingĩrendire gũkorwo atĩ ndingĩrendire gũkorwo hau hĩndĩ ĩrĩa aumagaraga. Wa kerĩ, nĩ kwĩra andũ aitũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩikaria kana gwĩtindia, na ngwĩciria President Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa Nyayo Stadium, hĩndĩ ĩrĩa athire mũciĩ, nĩ ronire Akenya mena gĩkeno kĩnene, genuine, ngiuga gĩkeno genuine, na nĩ kuonania atĩ ndũgũ yake ndĩarĩ o hĩndĩ ĩrĩa ateithĩrĩirio hĩndĩ ya handshake. Ũndũ ũyũ nĩ wathire na mbere ona ma lose gĩthurano gĩa 2022, ona Raila atua matua marĩa atuire gũthiĩ na mbere, no maratũrĩtie ndũgũ ĩyo yao, na to yao ya gĩsiasa, nginya ya family, tondũ nĩwonire nginya mũthenya wa ira nĩ atĩ we nĩ atigirwo na nĩ aracokire gũcoka nginya mbĩrĩra-inĩ harĩa o kugĩra mũrata wake kwa heri, na aroneka arĩ mũndũ ũrarĩ na ruo. Koguo gũcakaya gwake gũtirarĩ gũcakaya gwa kwĩyonania, no nĩ gũcakaya kwa mũndũ muoyaine. That is personal relationship. Andũ angĩ tũrarĩ nao, tũrĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jane Kagiri wa kũrĩa Laikipia, tũrarĩ na Mũkami wa Nyĩrĩ, tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Irene, Irene aumĩte kũrĩa Naikuru, tũrarĩ GK onake nĩ ararikuaga kuma kũrĩa Ndia. Nĩ kuonia andũ aitũ atĩ ithuĩ tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtũranagia na andũ arĩa angĩ, na kuonia andũ arĩa angĩ a bũrũri wa Kenya atĩ ithuĩ tũtithũraine, nĩ twendete nĩguo nĩguo ndũrĩrĩ ciothe, tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya. Na nĩ ndĩrathomire ũndũ mũnene mũno, especially ũndũ ũrĩa wĩgiĩ traditions kana ũhoro wa ũndũire wao. Hihi marĩtwa mamwe tweragwo tũkerwo nĩ mũrogi mwĩkaga atĩa, nĩ ũhoro wa ũndũire wao ũrĩa ũrikĩire mũno. Hĩndĩ ĩmwe we wĩ haraihu no wage kũ understand. Na nĩ ndĩragĩire na kahinda ona tũgĩcoka mũthuri wĩtagwo Nyikal, ndĩramũregia ndũigua gũkĩgwetwo Joy, Joy nĩ kĩ? Nĩ arandarĩirie. Arakĩnja Joy nĩ buffalo, buffalo ĩtagwo tene mbogo. Nĩ Na mbogo. aranjĩra rĩu Ajaruo tene magĩthiĩ mbara o matiarũaga ũtukũ, na nĩ matũmagĩra kũrĩa marathiĩ mbara makauga nĩ tũgoka, na mathiaga mũthenya. Koguo nĩ magĩthiĩ na kĩhinya kĩu metagia hinya wa mbogo. Rĩu Joy ĩyo nĩ mbogo metanaga, na nĩ hinya ũcio wa mbogo wa mbogo maretia. Na no marĩ ũhoro wa kũhoreria ngomi ciao. Nĩkĩo ũraiguaga maũndũ marĩa marathiĩ atarĩ rwĩmbo rũrainwo, nĩ megũkumia andũ ũhoro wa ũndũire wao, maũndũ magongona manene manekwo, hihi andũ arĩa mathire tene arĩa mekuona kũgeria gũtarĩria kana kũina wega wa mũndũ ũcio ũmatigĩte. Rĩu maũndũ ta macio ithuĩ kama ũngĩcirwo nayo gĩciaro cia kũrĩa maũndũ ta macio. Na rĩu ũngĩkĩrorwo nĩ ũrogi, no wĩtĩkie hihi nĩ ũrogi. No nĩ hararĩ ihinda rĩa andũ kũmenya nĩ atĩ ũndũire wao. Ũndũire wao. Na gũtirĩ ũndũire superior gũkĩra ũrĩa Gũtirĩ, ũngĩ. gũtirĩ Good, Kamau. good, thank you mheshimiwa. Ta twĩre atĩ tũkĩrekereria karaini-inĩ kau, rĩrĩ mwoka na mheshimiwa Raila Odinga 2022 kũmwĩkĩra campaign, mwagĩrĩ kwambata kĩrĩma Ken wa Mũthithi nĩ andũmĩra mbica ĩyo ũkĩnengera Raila iratũ. Karĩ kĩ muonete he Raila ona gũtuĩka rĩu ndakĩrĩ ho? Nĩ kĩ muonete ena kĩo mũkamũrehe kĩrĩma-inĩ, mũkenda Agĩkũyũ mamũthure no Agĩkũyũ makĩaga kũmũigua? Wa mbere no ndirikane ona twĩ kũndũ Mũrang'a rĩrĩa twarĩ na mũcemanio kũrĩa Thika Greens area, andũ thogora nĩ maitho na kũhutia. Wa mbere nĩ twendeirio guoya ta Raila arũmanaga tarĩ no irimũ rĩa tweragwo ũhoro wa irimũ. Nĩ twendeirio guo ta atarĩ mũndũ. Rĩrĩa nda interactire nake ndonire nĩ mũthuri ũmwe wa mbere mũhoreri, mwĩnyihia na wĩna ũmũndũ. Kamau, no ngũre ndigwĩciria he mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ũngiuga no njokere rĩngĩ, gũtirĩ mũtongoria thĩinĩ wa Kenya ũrakuhĩrĩiria andũ one on one gũkĩra mũthuri ũcio ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ta rĩu no ngũcokie hanini hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũgwĩtwo Mũmbi Ng'arũ ũrĩa maikarĩte nake like more than 20 years, rĩrĩa atigirwo nĩ mũthuri wake, athire na akĩarĩria Agĩkũyũ, na ngwĩciria nĩ mũrĩenda mũcarie clip ĩyo mũmĩcokere rĩngĩ, akiuga nginya hĩndĩ ĩrĩa baba wao ũhoro wa kuga atĩ Ajaruo na Agĩkũyũ matirĩ na matirĩ na ũthũ, na akiuga rĩrĩa baba wao no ũhoro ũcio na no ũrutwo nginya thĩinĩ wa Hansard cia mbunge kana maandĩko marĩa makoragwo thĩinĩ wa mbunge. Oigire no Kenyatta no Uhuru, na nĩwe ona ti Agĩkũyũ, nĩ baba wao waregire na Kenyatta, nginya nĩguo Kenyatta atuĩke nĩ arĩheo gĩtĩ nĩ Kariũki wa Njiri kuma kũrĩa gwitũ Kĩgumo, nĩguo kerwo aingĩre thĩinĩ wa mbunge, acoke hau prime minister, nĩguo agacoka atuĩke the first president. Na ngwĩciria ona difference ĩrĩa yũkire nao gatagatĩ ga the first president ũgwĩtwo Kenyatta na mũthuri ũyũ nĩ tondũ mũthuri ũyũ we ũgwĩtwo baba wao rĩu, we arĩ communist. We angĩendire andũ othe maheo indo hatarĩ gwĩtio kĩndũ, hatarĩ kũgũra. Koguo nĩ endaga ũhoro ũcio wa community andũ ma benefit, okorwo nĩ andũ arĩa marĩ, okorwo nĩ a Mau Mau na andũ arĩa angĩ acio othe, maheo mĩgũnda na mekwo maũndũ marĩa mangĩ. Hihi maũndũ macio nĩmo matũmire mage kũiguana na ũrĩa warĩ president wa mbere, tondũ nake meciria make hihi matigaine hanini. Na nĩ tuonete kwĩragwo action speaks more than words. Agĩthiĩ na mbere na kũrora makinya macio ma baba wao, tondũ ũngĩrora ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mũkamu wa Kĩmathi nĩ athire mathiko macio. Na ngwĩciria nĩ mũthuri ũmwe ũngĩrora ona magongona maingĩ manekwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ, ona andũ aitũ matamwendete, nĩ arokaga. Nĩguo, nĩ arokaga. Nĩ arokaga. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũrarĩ mwendi mĩtheko mũno kana gũthekania. Nĩ ndagĩire na privilege tukiuma kũndũ gwetagwo Washington DC hĩndĩ ĩrĩa mũthuri witũ Kibaki akuire, tũgĩcoka tondũ twokire ndege ĩmwe twĩ nake na ũrĩa warĩ arũgame gavana wa Mombasa etagwo Shabal, na twacokire ndege-inĩ ĩmwe. Koguo ũmenye kuma kũu gũkinya Dubai kwarĩ mathaa makĩria ma mathaa 14. Na nĩ ndagĩire na chance njega mũno yake kũhe rũgano rwake, ũrĩa ananyarirĩka akĩgeria gũteithia Kenya, ũrĩa athire exile, kũndũ athiaga akehumba nginya ta father, agacoka agathiĩ kũndũ athire Ireland thĩinĩ wa Uganda, ũrĩa orĩire agĩthiĩ akamba gũthiĩ kwĩhitha hanini, agĩcoka thĩna ũrĩa agereire. Ũgacoka rĩu atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, thĩna ũcio agereire na bado no arenda Kenya mateithĩke. Ũhoro wa constitution nginya ũrĩa wokire, ũhoro wa 2010, kĩrĩa kĩratũmaga a defend devolution mũno mũno na mũno, akiuga gatiba. Mbeca itwarwo thĩinĩ wa devolution. Ngĩona mũndũ wĩna wendo na Kamau ta mũndũ ngĩũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ na nĩ mũthuri ũyũ mĩaka yake ĩgĩkinyĩte hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na kĩndũ 75 76, tondũ rĩu it is 3 years ago, mm, 77, tondũ 77, akuire ena 80. Ngĩona mũthuri ũyũ harĩa atigĩtie rĩ, ndarenda gũtuĩka president tondũ wa ũndũ wake we mwenyewe. He maũndũ marĩa atũrĩte mĩaka yothe erirĩirie narĩ korwo nĩ ageka, na ũtiganu wake hihi rĩrĩa twekaga nginya tũgĩthondeka thĩinĩ wa manifesto Nĩ arĩ team ya experts for sure. Arĩa mamũtaraga. Ũngĩthiĩ na kũu kwa andũ nĩ kũrĩ ba professor aingĩ maumĩte na kũu kwao, twarie ma. Nĩ arĩ expert na nĩ arĩ na andũ mamũtaraga mũno. Na hihi ndĩronire rĩmwe ta andũ matĩkaga advantage ya mũthuri ũcio, tondũ ngoro yake nĩ njega, nĩ hana ta nĩ Sabina, niĩ no ũnume na ũnjambie mũno, no twacemania rĩ ngũgeithie tu Ũrĩ o Kamau mwega. na ndigane nawe. Rĩmwe andũ makonaga ta ndĩ mũkĩgu. Rĩu nĩ njũĩ nĩ arĩ ngoro ya kuohera na ihenya mũno. Na nĩkĩo ũraiguire mama Ida akiuga atĩrĩrĩ, we akĩhikio nĩ mũthuri ũcio arĩ engineer, no ndamenyaga nĩ engineer wa politics. Na nĩ arathomire gĩthomo kĩnene mũno, atĩ arata a mũthee no matuĩke arata ake, no thũ ciake ndaguire ndagaci inherit. Nĩguo, thengio, thengio. Tũkĩrĩkĩrĩria, mheshimiwa, tondũ wa mathaa. By the way, Watekra Mtetezi arĩ kũrĩa Gatangara, njĩra ngũgeithie. Ndageithĩka Nĩ mũno. arerorera na agakena. Na ngeithie Rĩu andũ rĩ, a Gatanga. Mheshimiwa Wanjirũ wa Chege rĩ, Yes. Raila, ndĩronaga andũ arĩa mathuragwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ arĩa maraugagĩrĩria mũno Raila, nĩ arĩa mamũrumaga na kĩ gĩothe. Kũrĩa kwao nakuo nĩ arĩa maramũgathagĩrĩria mũno. Ũteti rĩu nĩ ũgũcenjia rĩu Raila atarĩ kuo? Ũteti nĩ ũgũcenjia, Kamau, na no ngũre nĩ ũgũcenjia, tondũ wa mbere rĩu ũhoro wa gĩcambanio, ona ũngĩrora ta rĩu nginya 2022, ũhoro mũnene ndwarĩ ũhoro wa agenda, yarĩ ũhoro wa mũratũrehera mũthuri ũyũ mũkũrũ, ndoĩ Ngai ndekĩte atĩa. Na ngwĩciria andũ nĩ maronire athikĩrwo nĩ kanitha wa ACK, na nĩ maronire mũtumia wake nĩ canon wa kanitha wa ACK. Na rĩmwe hihi mũtumia ũcio no aremwo nĩ kwĩ justify mũno kuga ithuĩ tũrĩ akristo tũrĩ kĩ, no andũ ngwĩciria arĩa mamũcambĩtie mũno nĩ magacambia family yake nĩ maragĩire na gĩconoko hanini kuona nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa kanitha. Wa kerĩ, siasa cia njambio nĩ gũthira, tondũ rĩu nĩ Kamau we ũkarũgama ũkera andũ okorwo nĩ ũrenda kũrũgama gavana, ndĩrenda kũrũgama nĩ tondũ wona nona, no ti tondũ nĩwe hocetie kagoti-inĩ ka ng'ania, na ti tondũ we nĩwe wĩna kanua kanene mũno ga gũcambia ng'ania. Na nĩ kuga siasa cia 2027 nĩ igũcenjia. Wa mbere, ciama cia ũteti nĩ gũkũgĩa na ũhoro wa nditimũrano hanini, na nĩ gũkũgĩa na realignment, ũguo noguo ingĩenda kuga. Andũ nĩ gũkũgĩa hihi ciama ingĩ igũka njerũ. Andũ anini nao nĩ megũform rĩu ũhoro wao wa kũgĩa na ciama ciao, na nĩ gũkorwo kũrĩ na movement ĩgũka very strong. Rĩu kahinda-inĩ gaka, mũteti o wothe harĩa arĩ nĩ atige njambanio na nĩ atige ũhoro wa kuga angang'ania, nĩ tarĩu gwitũ nĩ tũrĩ ũhoro mũno wa kwaria ũhoro wa anga tũkũni, anga ndũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrathirire na ũrahĩtũkwo nĩ kahinda. Kahinda-inĩ gaka nĩ atĩrĩ, Sabina, tondũ no nyende kũrũgama kũrĩa gwitũ Kĩgumo rĩ, andũ a Kĩgumo ndĩramĩra atĩ kana Ũgathiĩ ingĩenda gwĩka atĩa. Kũmekĩra atĩa? No Thengiũ. ti tondũ nĩ ndoka gũcambia Kamau, kana nĩ ndoka kuga anga ng'ania nĩ mũrogi kana nĩ kĩ. Maũndũ macio nĩ megũthira rĩu mothe. Andũ rĩu mambie kwendia agenda ciao na monanie potential yao, ti kũringana na kĩama gĩaku kana ũrĩa ũra support, no nĩ we, tondũ wathurwo, na andũ nĩ mende maririkane ũguo, mũndũ athurwo e mũjumbe nĩwe ũthiaga kũruta wĩra, ti presidential candidate wake. Aca. Aca, na ti Nĩwe mũnene we wa kĩama mũjumbe wa gĩaku. Aca. We wathurwo wĩ MCA rĩ, ũrathiĩ kũrutĩra andũ, we wĩ governor, we wĩ MP, we wĩ senator, no ti atĩ nĩ ũrĩa ũracambania mũno na ũrĩa ũretana ciugo nene atĩ ũcio nĩwe ũgatuĩka nĩwe ũgathurwo. Aca, nĩ wĩra. Thengio, mheshimiwa. Mheshimiwa, ndagĩka ĩmwe tu, nguongere ndagĩka ĩmwe. Nĩguo producer wakwa aranjĩra. Ũkuona atĩa ndũgũ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo rĩu Raila atarĩ ho? Hihi nĩ ĩgũcoka kana nĩ hĩndĩ ĩgũthũka makĩria? Na ngaririkana President Uhuru Kenyatta nginya nĩ aracokire kaburi-inĩ ka Raila. Ndũgũ nĩ ĩkwagĩra ĩ kana nĩ ĩgũthũka? Ngwenda Warora. kuga ũkabira nĩ ũrathiĩ ũgĩthira thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Good. Na ũhoro ũyũ twareheirwo mũru mũno, ona he arata akwa tũroranagie nao, tũranagia kĩ na njaruo, tondũ nĩ kũgĩte nginya rĩu onokorwo nĩ ũndũire wao rĩ, ũndũire wona witũ ngorwo ndũratwarana rĩ, gũtakĩrĩ kuga atĩ witũ nĩguo prominent gũkĩra wao. Andũ aya nĩ a Kenya ta arĩa angĩ, na koguo kabira nĩ ũgũthira, na Agĩkũyũ aingĩ arĩa ona maratũire, kwĩ andũ maraugire niĩ ndirĩ ndathura Raila, no gĩkuũ gĩake nĩ kĩrandurire nginya ndĩrete maithori, na njuge hihi Raila nĩ president ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrotũire wetereire ũtakagĩa, the president that we never had. Na ngwĩciria rĩrĩa twarĩkirie ithurano, he post ndekire na ndĩramĩcokeria rĩngĩ, yandĩkĩtwo nĩ mwe wa poet kana nĩ mwarimũ nĩ wana kuma kũu na kũu kwao, oigire twamũheire mũndũ wendete bũrũri warĩ na hinya, no mwatũcokeria mũndũ ũthirĩtwo nĩ mũthiru. hinya, mũndũ mũkũrũ ũthirĩtwo nĩ hinya biũ rĩu, no nĩ tondũ nĩ mwana witũ no twamwamũkĩra, no nĩ mwarigirwo atĩ mwana ũyũ nĩ arĩ na bata na wendo mũnene wa bũrũri wa Kenya. Na no wĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga ĩkorwo arakĩrĩ mũru mũno? O president woka nĩ amwĩtaga, o president ũraririe, o mwari ũraririe ira, gũtirĩ mũndũ ũraririe, kana hĩndĩ ya mathiko make gũtirĩ mũndũ ũraririe ũru wake. Kamau mũthuri ũrarĩ gĩtonga, gũtirĩ mũtumia tũronire akiuga nĩ amũtete, gũtirĩ mwana ũraumĩrire kuga ũarĩ baba witũ nĩ Tiga andeire. Ciana ĩrĩ ithatũ ciake. Icio tiga icio ithatũ ciake, na angĩ maraugire angĩ maraugire me adopted. Andũ maraugaga ũcio nĩ baba witũ wa gĩciaca, nĩ anderete, nĩ ekĩte atĩa. Kai kai muthuri wari muthuri atia tutaramumenyete na hihi tukumumenya riria akuite na njire andu aitu rekei tutigae kuiragira mundu ni tondu wa hihi muhuhu kana maundu maria tuiguaga, tuka take time na tukagia na wetereri tukumenya mundu tondu ni uru ruo ruu rwarehirwo na rumena rwarehirwo gatigati ga ruriri rwa Gikuyu na rwa Njaruo ni rwagirwo ni guthira ru kahinda-ini gaka. Na ndirehoka hangiona athuri aria angi magithie kuu, ni ndirehoka athuri aitu tondu ndiuĩ traditions itũ kana ũndũ witũ ũhana atia. Ona athuri aitu aria marĩ Agĩkũyũ mathiaga hĩndĩ ya campaign gũcera kũrĩa Bondo, ni ndirehoka onao nĩ marĩthondeka thabarĩ nao mathi macere ta athuri angĩ tũronire magĩthiĩ gũcera, o kuonania ũnyitanĩru wa ndũrĩrĩ ici cierĩ na to acio erĩ, ona Kalenjin, ona arĩa maumĩte Mombatha, ona arĩa angĩ. Kenya nĩ ĩmwe, andũ aitũ twendane na tũhoere bũrũri witũ. Tũtirĩ mabũrũri merĩ, Kenya nĩ bũrũri ũmwe, na tũhoere nginya arĩa maratũtongoria tondũ ona tũngĩmamena bũrũri ũyũ wathũka nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na tũgũthũkĩrwo ithuothe. Nĩ wagĩra ithuĩ na ciana citũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ akenu. Asante, thank you mũno, thank you mheshimiwa. Nĩ ndona ndũrĩ wariganĩrwo nĩ ũmemerekia we ũngĩrekererio no tũcirĩha nginya thaa 7 cia ũtukũ. Nĩ ũrĩngĩ ta twarangie ngũheange karũgano gakwa na mũthuri ũcio nĩguo, tondũ nĩ tũrarĩtie maũndũ maingĩ mũno na he maũndũ maingĩ mũno ndadiscoverire make. Nĩ ũrĩũka, nĩ ũrĩũka twarie makĩria. Rĩu twĩ mathaa-inĩ mene, reke tumĩre. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tuma na mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege na Keliz Wangari na ũcio mũrona akĩaria na njĩra ya moko. Njugaga ti ta gũkũ kũmagwo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Viusasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu. Jipange ushinde na Viusasa. Tumejipanga na burudani kabambe pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tunaanza safari tarehe 22 kule Odhaya na kuelekea Kiriaini, Irema, Keirathe, Rwathia, Kagema, Gakira, Kanyenyaini, Kiruri, Githambo, Kahatia, Gatuya, Kagaa, Gashosho, Karega, Marumi na Kagondoini. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karibu Mokurino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kuburudika, kujipanga na kushinda. Jipange na Viusasa mashinani na Inoro FM. Moshi watu ginotana. Shinda mamilioni, mamilioni. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, twende Coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Abuhi, ithe ndoĩ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195,000 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230,000. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Maitho makwa mathere nĩwe ũnjiguithĩtie wega waragĩria ũkanjokeria ndirĩ ndakwarĩria ũkanjirĩra. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 860 star 282 hash. No ririkane, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Welcome to Imara Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki, ndagĩka 20 kuma Nanyuki town, mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rũmũruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100, twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed nĩwe yetereire. Thimũ nĩ 0717444333. Imara Land Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. It's Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi, nĩ tũcemanie. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Sawa. Rĩu niĩ kwaria ma nĩ rita rĩa mbere gwĩkĩra ici. Niĩ ngoragwo na kiro 51. Ndatukania na nguo ici no nginya nĩ nginyĩtie 60 na gĩkĩ nĩ kĩratheca na ndiraigua ta ndĩrahihia. Oro kahora we rĩu nĩ ũkũmenyera. Wekunekania ũthiũ. Ranji shwari. Na githĩ thaa ici ti ihinda rĩa kwambia igongona na kaĩ ageni mekũ? Rajimata, tũtingĩrĩra andũ thahabu tũcoke tũmanengere mahiga. O merĩgĩrĩire mone Kiara. Na rĩrĩa ithuĩ tũkũmarehera mĩindi, ti atĩ rĩu niĩ no nyende gũkorwo ngĩconorithia hamwe na ageni akwa. No Rajimata, ndũkagĩe na wagagu, tondũ niĩ ngũkorwo ngĩka ũrĩa ũnjĩrĩte. Niĩ ngũtabania magongona mothe na nũmĩrĩre ũndũire witũ. No ningĩ ngũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa ndanyita ũgeni gũkũ nĩ andũ a kĩrathi kĩrĩa kĩratwarana na mũirĩtu ũyũ ũhikĩte gũkũ. Ingĩrai inyuothe na mũtabanie igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Tigai guoya, tondũ rĩu ũyũ wĩ haha nĩ ũmwe wanyu. Na ũmũthĩ inyuĩ mũrĩ ageni aitũ. Ĩkai igongona. Mũirĩtu ũyũ akoragwo e nyakuhĩ. No ta rora mĩgathĩ ĩrĩa wehumbĩte. Nĩ kaba mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ akue nĩguo ndĩgwatĩre thahabu ici. Ũkai, inyuothe rĩu mũrĩ anyiti ũgeni. Ndũkanona maitho moru, ũrotũũra na gĩkeno. Haha, nĩndakũrehera kaheo kanini. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kathera, Kithirone, Ithongo, Katheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kathwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mukothima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkubu, Kenjae, Ruire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperusha na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars, then taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani wonanĩtie atĩ andũ arĩa mahonete mũrimũ wa kansa ya nyondo nĩ mabataraga kũnyitĩrĩrwo na kũheo mwĩhoko. Ta bamĩrĩ, arata na arĩa maroraga arwaru, nĩ wega kũmonia wendo, kũmanyitĩrĩra ona kwaga kũmathutũkania. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Rĩu hũthĩra ũgĩ ũrĩa ũkoragwo naguo wa mathabu. We hũthĩra kĩheo kĩu gĩaku na ũkorwo ũkĩnjĩra ageni aya aku a mũthenya wa ũmũthĩ makũhe mbia cigana. Haya. $1,100. Kwaria maũndũ ũcio na ndũnamakia, mbeca cia mũigana ta ũcio nĩcio mũndũ tawe aheagwo hĩndĩ ya igongona. Nĩkĩo naniĩ hingie ũigĩrĩrĩki wakwa tondũ nĩ watho wa Rajimata ta mũkũrũ wa bamĩrĩ ĩno nĩ ngũhingia. Rajimata, nĩ ũkwenda kwambĩrĩria? Kwaria ũhoro wa ma, wĩ mũthaka mũno na nguo ici. We nyita, gĩkĩ nĩ kĩheo gĩakwa. Ũrorathimwo na mũtũranie na gĩkeno. Nandini, we ũka haha. Kĩwige, nĩ ũgabatara na ningĩ ota mũtugo waku ũngĩhota gwĩtwara saruni. Ndũgũ iria niĩ hĩmbagĩria mũno kuma gĩtina kĩa ngoro yakwa, na he ndũgũ ingĩ hĩmbagĩria nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa ũkuga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rajushwari Singh Rajuat, na ngwĩka ũrĩa batiĩ gwĩka, na ningĩ no njĩke ũrĩa ndĩraigua gwĩka. Kumar, nyita. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa ũrata ũyũ ũrawĩta ndũgũ. Nĩgetha niĩ ngorwo ngĩtĩa ndũgũ ĩrĩa ĩ gatagatĩ gaitũ, he kĩndũ ngũkũhe, na kĩndũ kĩu nĩ gĩkwagĩrĩire we. Champa. Haya. Kuona gĩko nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩra gũkũ gwitũ. No nginya tũikarage tũgĩthambagia. Mũndũ ũrĩa woyaga inegene o hamwe na irumi cia mũndũ ũrĩa mũkũrũ kũmũkĩra cita irathimo mũndũ ũcio nĩ akinyanagĩra mũtũrĩre-inĩ na akahota ngoro ya andũ othe. Mũnene, we rĩu he irathimo ciaku. Mkazi wa kaunti ya Embu uko tayari? Wimwaro FM ikishirikiana na Jipange na View Sasa inakuletea raha bila kipimo hapo ulipo. Tunaanza Jumatano tarehe 22 mwezi huu wa Oktoba, Mbeere Kaskazini, Ishiara, Kanyuambora, Soko, Magasha, Kageri, Siakago, Riandu, Mwangaza, Sianyina, Mushonoke. Alhamisi tarehe 23 Mbeere Kusini tunaanza Muraru, Gachoka, Meka, Kiritiri, Machanga, Makema, Mutuavare na Ngire. Nayo Ijumaa tarehe 24 tutapasua Runyenches tukianza Kianjo Koma, Miandari, Irangi, Mugwi, Mbuinjeru, Kanja, Rukuriri, Kiangungi, Kathageri, Kigumo, Karurumo, Ugweri, Gishishe, Gikuri, Kawanjara na Ina. Jumamosi tarehe 25 tunatua Manyata, Kathangari, Kibugu, Kathangarire, Mbuvori, Kiriari, Kairuri, Manyata, Mutunduri, Kibwe, Kithimo na tumalizie mjini Embu. Kutana na wanahabari tajika wa Wimwaro FM wakiwamo Kavuteni Murimi wa Kamwendia, Mr. Big G na Baba Njeru KK. Nayo burudani utapromoshewa na Waruiko Mwene na Sharon mtoto wa mama. Kuna zawadi kochokocho. Njoo jipange na View Sasa. Pange ushinde.